The president has a way of politically solving it. Nairobi County impeachment motion egeretie kureho every other time. Recently, just a month ago, Baba Emuoyo wakinyete hado adwa ODM magetwo mukawa Nairobi, UDM magetwo Thigira wa Igiri. If those things were happening, they were trying to save Sakaja as a governor. No hede ya mutumia wa Meru Yoka. Her die was cast. She had no one to defend her. It was aende. So as a woman, mutumia shiore ne atuma atumia regi makwenda kurugama governor maigua terere. No dogame no ko impeachment ne gufucia kwa maitho. But what I can tell you, finally what I can say, nigoda tuhutie rere. Uhoro wa sexual harassment ya atumia marahurana iturwa cioteti tondu aroro kona ciama ando atongoria na maratongoria ciama ne arume ne itanga ne andu mena bia mena influence ati gwatuika ati mundu ni ekorora kona nigetha he mwiritu muthaka tajeri wa kahiga kana ta mweshimwa Shalin tigiti ati no nginya wihothe wirute igongona ria njino uhothe wiendie kana wihothere mundu ucio nigetha ahane tare favor akuhe dararo qualification ni ati ni uthomete ni kuretwo position ni cia utongoria in different levels no ararora uiritu waku niguo renda gucenjania na tigiti urenda gukuhe. Jeff kau ne kaundu gakoroga ge kauruga ke hamuno tondu otoria ngwirire atumia ni mehothaga muno gukorwo magitungatira muingi na atumia magiakinya ni gutungatira muingi uheo kura ukorwo heto mandate ni Wanjiko ni makoroga magereire maundu maingi muno mamwe ni moikaine mamwe andu matimoe na no atumia o enyewe acio mararuga maite moi maundu mau. No nyende gukwira Jeff gutwika mutumia na wigire siasa ti kaundu kahuthu. Siasa twiragwo it is a game that is dirty. Ni muthako wigiko kiingi muno. Ni muthako wigucambania kuingi muno. Siasa ti kanitha na ndaigogo na gitio kinene muno. Waigira siasa ini maundu maria nie nyonete kuma nyingire siasa ini ni mamwe makugegania muno na nikio riu ta platform teno twina tukiaria airetu anini aria marenda ku kuranira iturwa cigano na cia uthurano ri next year ri ni wega ndimere atiriri ni wega no muhaka uke na skills na riu ni twoka topic ini re guturehete actually Jeff na actually we have used a lot of time tukiuga maundu mateguteithia iretu riu haha riu this is the topic we should have been talking about all through by the way tondu ni nyuma na points ngwenda gushare na njira iretu muthako wa siasa ti muthako muhuthu na he the bare minimum wewe ta muiritu agirwo gukorwo ugika gukorwo we gukunja twi ngari-inĩ cia campaign ona nini haibete ngari-inĩ cia campaign goya tumero ngiaragia kunege na tugo ikana kuya kamero gotiga naine we oheo kura kana nominate kwi mithako mingi muno ikikaga rungu wa metha iria cietagwo hidden cards tondu no utinde muthenya mugima ukihuyuka muranga ngima ni ndirenda gite kina kia woman rep ni ndirenda gite kina kia senator no angikorwo nduingirite kwira reke ngwire tu just the way it is kwira fusi koragwo cietagwo the big boys club na it is politically there ati he twarikia campaign ri he andu specific people mathia commit twari kimicemanio ya campaign na wenda kwira ungiaga micemanio iyo hau ni horu maciragira haya ni twikire njeri ucio wakaiga haha asa murute Shalini murute haha mwikire haha uciragirwo utari kuo na kiria andu magirwo kumenya na young ladies ni wega gukorwo na networks na relationships njega na andu na atetia siasa angikorwo ndukinyirite ohoti waku gukorwo ukiingira room icio cia negotiations ni wega gukoragwo na andu maragutetera angikorwo we ndukinyite that level ni gukorwo na andu maragutetera room-ini icio tondu ni maramenya wewe mundu muthomu wewe mundu ngika grassroots mobilization wega wewe mundu nginyita kamero wega na wiguithie andu wega wewe mundu ungihota gutwarwo bungeri no hote kwariria policies na no hote kwariria bills kogwo airetu aria maraka guthi elections cia 2027 no ndende kumera na gutitirithia ni wega guikarania wega na andu aria anene gugukira. Additionally no nyende kumera kaundu ga consistency ni nyonete young ladies, I'm also a young person, I'm just 30 years of age by the way ni nyonete airetu anini mararuga kuma kiama giki magathikia makiria
magathikia makingi yani in 1 year ugakora muiretu aingirite ciama ithano riu nginya agakinya handu ni anoga agatuika kindu gitagwo desperate na disappointed ni no nyende kumiria muiretu wothe urathikiria ndi mwire atiriri kioneki giaku na values ndio values ciitagwo atia na gikuyu uigirereki waku haria uiguaga ngoro yaku niho irenda nyitirira ho no tiga gutinda ukirugaruga ciama have say ni ugaga atiriri royalty is paid in installments but this royalty is paid instantly airetu anini ni magirwo kumenya atiriri wanyita murengo mwe wa siasa nyitirira agikorwo ni mukagwa mugwe agikorwo ni mukoya thirikari mwe thirikari na hau ni ugakorwo wonetie party leader waku whether ni UDA kana ena guku DCP ni ugakorwo umuoneti wina uigirereki wa kunyitirira kiroto kia mundu fulani kana thirikari fulani no nyende young ladies mamenye maundu mau another thing ladies ni magirwo kumenya atiriri ti hende ciothe twaumira tuoya kamero na twetia ite tukona ite ici rimwe ni ciagaga na no nyende kumiriria every young person uri wetha giti agakiaga agatuika depressed gera any young person kana any lady urarugama giti kana giturwo kia utongoria 2027 manage your expectations ti hende ciothe mundu etagia kura akaheo koguo no wega ukamenya no wone na no wage wibangite atia nigetha ungikagwa githurano ri tutigakuigwe ningi ni wenda ni watwika depressed ni urenda kwijiham na gukunja tondu ndwonire kura kugwa kura ti muico wa maisa na ti muico wa mundu na nikio topic ino it was very dear to me na nigwenda ku expound about maingi muno tondu these are things and challenges that young ladies are having woka ni maundu ma political parties o uguo njeri wakahiga igire haha by the time uratweka recognize na your political party leader for a woman you have to work 100 times mark my words not 10 times gukira mundurume ni maita igana rimwe nigetha ukinyire mundurume level ria kinyite nigetha arie na party leader waku what does that mean we wita muiretu no muhaka wirutire maita agikorwo mundurume arokira tha imwe we no ukirire 5 agikorwo mundurume arokira tha igire we no ukirire nginya 4 na nikituona ata mukona smooth sailing no there is no smooth sailing na ni tondu airetu aria meho tha ici ni andu memenyete ni andu athomu ni andu maramenya opportunities ici ri in all fairness the constitution says we have a same level playground tukorwo na playground level whether we muiretu kana we muthuri but unfortunately because of institutions na historical injustices against women maundu moru against women maundu motongoria no muhaka mutumia arute wira wa siasa maita igana rimwe nigetha akinyire muthuri na no nyende andu aria othe marenda kurugama ite cia utongoria na aria maratuthikiria aria me mashinani muiretu oka kuhoya giti oguo njeri wakahiga kugaga haha no muhaka cine Jessica wathi grupu cia tumia no muhaka utugurire thafuria no muhaka utugurire iciko airetu aya maroka fresh from university muiretu yo ndari wira no ena kioneki gia guteithia muingi na guteithia community ya Murang'a kana community ya Nyandarua the hero borugaga doraga Nairobi ngirutaga wira no ni ndacoka nyamukirai na mawoye mwana waku na manyumite ithukuma airetu aya no ko matiumite ithukuma Nairobi ri maumite guthoma niguo na onokorwo ni ithukuma ri ndagutire ti mbeca cina kuria ciri ta 10,000 riu cingikira mundu ati ni kuriha nyumba kana ni gwika ati koguo airetu aya moka gwitia kura na ni murona biu ni marahota ku articulate issues na makarehe solutions cia mathina maria me ground mumathikiririe na mumanyitirire yaga gukorwo onio mena solutions na magateithia county icio cianyu ona mutamahoete mbeca magoka kumuteithia lastly no nyende kuga conduct ya muiretu ti the same na conduct ya muthuri ni ukugite maundu ma sexual harassment na ungirora for the last 15 years tukoretwo na devolution andu aria ingi matrendete Kenya ino ni undu wa maundu moru ni atumia na ti ati gwi kindu kinene mareka ngurani na arume sha thina wao munene muno ni gukorwo ni wi mundu muka wi mundu mutumia that is the only difference omothe Jeff reke huthire example no tigwo kungigitwika omothe go tungithie tuthie out na nie ndinyuaga njohi tuge tunywe njohi na tuoyo video riu nie ngituguga guku uguo Nairobi uguo na we no uratuguga no tunyitanite uguo we ndugu trendi nginya mahiu gukihurirwo umeweza bazu shikiria hapo no nie ndi wambo wa maina
ti ati ndiri muthomu na ti ati ndingihota kurugama king'ang'a-ini ndetere muingi thina wakwa munene ndakua gukorwo nikiritwa mutumia koguo gwoka ni gabiro cia guthimira atumia na athuri atumia he handu gabiro itu he handu ikagiro magnet na guku thi tugacokio thi ona tutekwenda na arume yao ikoragwo i free uguo mau nimo mathina tukoretwo na mutwina twita atumia na ni wega atumia no muhaka you have to work 100 times no muhaka to work 100 times against women na tuli maundu mauna maingi ni ndimwita muthenya ungi nigetha tumahinyie we I'm telling you kwanza ni tungeka wega muno reke ndikie tondu ni nguheanite opportunity it is my time ni wega ni dispecta gado tondu mathaa ni mathiete muno ni wega airetu na ngucokera gaka na ni ngwiraga hindi ciothe ndoka haha na hindi ciothe ungikanjita show by the rida gakomboa ni gukwira kaundu gaka ukanyingata studio no nie ni nditaga gikwira atiriri the biggest project you can work on is yourself. Now I want to insist this one more time. Twiha tukiareria iretu. Muiretu wothe urajigua. Opportunities cikenye no ri. Utari na KCSE, utari na KCPE, no utari na degree yaku kana ka diploma. No wage mweke. No tule marori ni ma siasa. Uhuraga siasa supportaga party leader. No waikara wothe kairetu karegeta gocari ni manikaragia wega na nikaronekana ukake mobilization muranga wega onokorwo gatino na kura ri tareke tugethere body kana director handu getwo interview wena maratathi babui asha it is my own undoing kogo muiretu wothe utwaritwo thukuru ni muciari kana we mwenye araruta wira na niekenda kurugama ona ka diploma gefata muno ni njendaga kwira andu work on yourself tondu ona tuthi negotiation table omuthe ono tuyane nie na njari wa kahiga nawe na Gordon haha ugo tuthi tugeke maandamano no gwoka ne negotiation tutietagwo turi othe metagwo momwe njeri uka haha wabuyu uka haha ugathi kwe negotiate it is good ono ugikoragwo ukiaragia na kuja ni wega you work on yourself because when it comes to bargaining you will go by yourself. Thank you tutu mathaa ma cohi njeri wa kahiga atutetine maita maingi muroragwo kuma ngingo gucoka na thi no ti kuma ngingo gucoka na iguru nyambe njugi undu wa mbere uria wikuaga ta mundu ni gutumaga arume mamenye ka wi mundu ngitinda ugithekio na githimo giaku gia guthekio gikwambia ha he mundu ungithekio ginya kiroko thaa 2 he ungi no nginyetererwo hwaini anywa njohi he ungi ni moe no weteire mundu ucio agaguthekia nigetha nawe muthekie so it is a choice of where you want to stand as a woman uria kuiga standards ciaku muturire-ini ni gutumaga mundu amenye agiguthakia ithako rihana atia but because there are men who are very mannerless na andu aria na it is vice versa thikũ ici nginya arume ni mara sexual harassment to nginya ati no mutumia peke yake but for women it is more but I can tell you one thing for a fact it's a choice you make when you come into politics from day one tariu ni kuria atumia masurvive siasa-ini tondu ni obetwo ni mundu fulani who is a big fish na andu acio ni ukoraga ni athie bunge tamu ya mbere tamu ya keri there is nothing much they do they are just sexually associated with somebody big in power metagwo big fish na some of them are successful in their political career it is a journey that you choose for some it works for some it does not work many are those ungigakinya gukinyerirwo ni guteithika ri ni uhuthikangite and that is why jeraga iretu arika inini you have to make a decision you want to sexually start your political life make sure you can sustain it for the next 40 years 40 years means ucemanetie na arume magana mana tondu uyu we in power muthi ti we in power rucio so if you decide to sexually start it from day one you have to sustain it all the way na ungikenda kwambia we standards cia ukurugama na murugamo waku ndukanagonyokere mbere tondu it is possible for you to remain with your morals to the end and sometimes when you stand with your morals you could lose chances in politics or you kukurengagwo maguru and when that happens nie njiraga andu atiriri you would rather walk away with your dignity than live in power shamefully ati worotagwo hu ati ucio tigane kumbwo ni ng'ani ari
tiga nä kå heo mbeca nä ng'ania rä ndangä rä å tongoria-inä wa gatatå it is okay for you to be supported by a man in politics but make sure it's not the only qualification you bring to the table atä twakå rora å må thä å yå Jeff rä tå ngä eheria association yaku na må ndå rå me burani rä we have nothing else to see beyond that wa mwico njarĩria andå arĩa makoragwo in power mwena ciana ciĩ mũciĩ mwena ciana cia irĩtu ciana cia rume if today for you to nominate Njeri Kahiga or for you to give her your vote no nginya ukome nake umenye wina ciana cie nyumba ciana icio cikigakinya guthi kuhoya mawira kane wa warimu kane udagitari they'll go through the same thing. Now, unfortunately so many young women have lost opportunities because they could not sexually take the job and wakoraga nikio rakora rimwe wathio bunge ri urigagwo atiriri uyu ndire ndamuona siasa-ini ona ni hindi arafundithio political parties act nä hä ndä arerwo nä kå rä ORPP tondå arutwo nyumba atåire ngari-inä akuagä ra må ndå rå me å cio maä na ngacibå gwakorwo ngä må ragia atä rä rä na ng'ania nä guo arä active rä agire gå teithä ka nä kä tondå nä aimanire aimana rä makiana atä å cio tondå nä må imani rä reke athiä agateithä kä re kå ndå kå ngä ithuä tå gå teithia girlfriends aitå and that is why you hear many cases andå mugaga aitå rä ngä mekä te siasa rä nä må ndå wa ng'ania nä må ndå wa ng'ania because for the longest time some women have allowed it tarä u rä mwe nä å koraga haro cia mbunge haro cia senate na kå rä a kå ngä andå marorania arume so even we as women we are contributing to the society thinking we are sexually in power finally ngä rä kä rä ria ngwä atä rä rä å må thä å yå må ndå wothe wä bå rå ri-inä å yå rä nä arä morality there is a moral card for yourself even in the corporate industry ona gå kå media-inä nä muonaga må ndå å cio na ndarä arä ria kamero ka radio kababundithio kuma kä roko nginya hwainä kå geithania radio-inä tondå må ndå wake nä aramwenda ha no thä na nä å yå å goka må thenya å mwe må ndå å cio ngai no amweherie kana for whatever reason abutwo wä ra må ndå å cio agatigwo handå hahana atä and away from that your own ngoro yaku na thamiri yaku rĩ ũgĩthiaga na barabara atĩ mũndũ credible aimirwo wĩra we wawonire nĩ ũndũ wa your sexual appeal and everything else gũtirĩ hĩndĩ ngoro yaku ĩkaiganĩra ta rĩu Kochari no akwĩre ũhoro wa ma airĩtu arĩa maingĩraga siasa through sexual favors twainũka hwainĩ andũ acio they get into a depression that they have to ever be on drugs or they have to ever be sedated mũndũ ũcio tondũ atũraga eragwo na deposit yaku hakuhĩ gũthira no nginya ũmeri no menye rĩu thĩna wa nyamũ ĩno ya sexual favors rĩ nĩ ũkoraga ũcio ũrakũhete rĩ akera arata ake na tondũ nao mena power ya gũkũbuta rĩ makwĩra na ni deposit ũraigĩrĩire kwa Jeff rĩ no nginya wĩigĩrĩre kũrĩ Gordon ũgakoraga at the end of the day those women are tortured mentally emotionally na nĩkĩo ũkoraga mũndũ ena mbeca ena kila kĩndũ no atũraga roko yake anyuaga njohi but because society does also nĩcangagĩra tondũ ta rĩu niĩ ndathingira ndinjĩraga andũ atĩrĩrĩ ndirĩ na igana rĩa kũmũhe hagoka ũngĩ wĩna gĩsponsor kĩa mĩaka 80 ona ũtukũ nĩ ĩkurutwo magego nĩgetha akome ĩkamwĩra niĩ banga iraini andũ 10 atumia acio matireyũria atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ ndarĩ andĩkwo wĩra ndarĩ biacara oka na V8 apaki aruta macuka aruta mbeca acuta kũ also the same thing aciari mainũkĩrio Christmas December rĩ mũirĩtu waku nĩ mũirĩtu wa university nĩ ũĩ biũ mũthomithagia na basarĩ shopping ya 30 rĩ aruta kũ no tondũ mũciari ũmwe nĩ ũkoraga aciari amwe matarĩ na the moral compass akauga atĩrĩrĩ o kũrĩa arutire rĩ bata nĩ tũkenerere Christmas ngĩhinga ũndũ ũcio njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ Nyoro mũndũ werete mũno maũndũ ma mathomo rĩ anjĩra ndĩmũgeithie na njĩra maũndũ ma gĩthomo rĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkamwĩta nĩgetha gũtarĩria ũhoro wa edu afya ĩrĩa yarĩ ho hĩndĩ ya Uhuru yakĩtagĩra student atĩ mũndũ student ona cukuru rĩ NHIF nĩ ahotaga kũmũkava na nĩkĩo thikũ ici nĩ ũiguĩte rĩti ya andũ arĩa makuagĩra cukuru ĩthiĩte igũrũ because the current SHIF does not cover for students who are in school finally rĩ Gordon nĩ mori nĩgetha muge ũhoro Gordon andũ airĩtu nĩ arika rĩaku wĩna kaũndũ ũngĩmera mbere ya ũmenye twĩ mathaa ma cohi tũmuonagĩra mũno macohi atuagĩre cohi ũreke tũkarie ndagĩka cigana ona haha andũ aya no arika ona wĩ warika rĩrĩ so ndũkanagena mũno eta mere kaũndũ nĩgetha ona acokia
Charlie ni ndimurumagirira Ĩĩ. ndu wa murugamo wake ngurani wigi mwana uria asupportaga Charlie maundu mugutikaga atia kuhurwo na njira nene kuria nenda-ini cio kinyanĩria reke ngwire kaundu online attacks kiroto githinagia mwene na gutire boti ihotaga kurera mai-ini na mai calm hamwe kinya hau nitwanyitana calm seas have never made an experienced sailor okay twe hamwe nginya hau koguo woneki waku na kihoto kiria we uwi unyitirire nginya mwisho he bata na ndikie njuge no heo kanya ka kurikia ni kuga horo riu atumia aria mahetwo kura kana aria manominatetwo he bata manyitirire mbeu njithi atumia aria upcoming nigukoretwo na issues cia mutumia ni wethu ya mutumia uria ungi no nie nditikitie uguo tondu nginyitio haha ni atumia ona ingigoka siasa-ini no atumia ona haha mecamanire meingi muno thiaga nginya itakonainie siasa maundu corporate nyitirirwo ni atumia na nini mwenyewe nditashari ni wabui ndingihota gunyitirira atumia milioni 1 no ndingiaga atumia 10 kana atumia 100 ndeithagia whether ni ndiramonania social media kana ndiramonania last trip few ngihinga nenyendete guthikiriria andu muno na ningoragwo na andu metagwo mentors na gaka ni kaundu andu young whether ni mutumia kana muthuri magirwo gukorwo nao hemu mentor wako mwetagwo FM ndikugweta ritwa riake tumwitaga na Sebosizo FM anjirire atiriri ungigakorwo na kiroto gia kuraga magiti kina guku Kenya whether ni MCA kana ni MP kana senator wagirwo gukorwo na kiroto umenye here mwe nginya fair ithiraga ukaga maguta yani nginya nduri fair ya kuingira nduthi but if it pushes you to walk to meetings for sure you are passionate asante kogo no nyende kwira muiritu eni we Kenya kioneki giaku kyagirwo gugupushi that ona korwo nduri na besha you can walk to those meetings na ngaiga ni thengio muno Jeff ritukwendete muno tuguthikagiriria na ni supportaga very many young people na atumia especially tugacokeria ngatho na ngendithiria athikiririo the Ainoro FM na TV ngatho cito na wendi wa Ngai na marotherema kuria guothe mekuhota guthie ni njitagwo Charlene Wambui na Ngai wa moyo amurathime muno amen Jerry kiuria kimwe tu hari Jerry kia muthia fiu na ucokie na njira nguhi muno Tukiugaga ũhoro. ya wonete atongoria ta Anne Waiguru Gladys Wanga aciothe matongoria ni kuona ta kwina bata wa guthura atongoria aingi atumia kuringana na uria wonete utongoria uria wikuo yeah one thing I can say for sure muruta Anne Waiguru ni amanagite gwika 2 terms undu arumengi maremetwo gwika most of the men who have been governors mekire tamu imwe makiinuka one thing that I can say ni ndita muiretu ni njiraga andu whether I mean one term or 2 term tari ni kwi andu makoragwo 2 term mangenagia ni ucamba ucio wao because at the end of the day our political affiliations aside utongoria ucio tu ni wiganite appreciate mundu ucio na ari mwena uri ungi ngirikireria ngwire undu mwe Gordon we as a country tutingiugaga ati majority ya bururi uyu ni atumia tucoke we have to negotiate and discuss about placing them on the table aikorwo Ngai we mwenyewe ni etikirite Kenya atumia ni oingiri muikia waku no nginyo nake etikire we need to solve the problems as they come in terms of data wa muico ngwire atiriri nigwenda I'm looking forward riari othe ndiukaga media ini kwariria ciari brothers and sisters and anybody wena mundu moyuthi urarugama giturwo giothe in this I mean to say agikorwo he mundu wanyu uyu urarugama gite kia MC kani uyu kamucagura kani ukamucagura please take care of them for the remaining 15 months emotionally mentally and physically eke ngwire okorwo he ihinda iritu hari muturire wa mundu munini ni ugithi gwetha giti otoguo Shari na kwira you have financial problems too sometimes ni ukinyaga handu weka mathabu ria maundu marathiire data you know on the table everything changes every day some dynamics change every other second mundu ucio andu acio ni turabatara ni included Charlene and everybody else who is in the political space we need the community to give us a safe space for us to go for our goals tondu andu aria marathi gwetha mawira ma warimu mawira ma oforithi na aria angi othe ri wakinya ni hindi ya selection ciao ri wigua community kiuga atiriri na thirikari guku ri iroire u aca ni moengania ni atengeraga muno but when it comes to politics the community does not give the same kind of support to young people
people because one matihota gucina jeshi keni two they think you are so ambitious tari kwe mundu gukuria atiriri urambia na kia women rep neki na ndwambia na kia MCA no gutire ndagitari wira gwa atiriri ambia na health center ni ugathi kwandikwo Kenyatta wina miaka 60 so we need that kind of support to be the same finally ngirikiriria any young person who is listening to me today please whatever it takes your success meets you where your audacity gets you to you have to have the audacity you have to be strong and sometimes in politics nego kinyaga hado kerwa terere for you to succeed in the murky side of politics you have to be shameless you have to wake up and go modo akwira we mutumio kamwira aca na mufuto ne gwikira tuthimane because at the end of the day you have to stand up for what you believe in but eventually eweta muiretu ni munini never sell your soul to sit in a political office tanie ne ndirite agikorwo mama gedwo ndiendie nigetha nduike women rep wa Nyandarua kabanga thie thome kothi ingi kana thie hingure biacara ingi and that is why sometimes mwiragia atiriri where were people like ukona mundu ta Polycarp Gathe he had all the qualifications oka gusiki gite kia office ri mukamwira mutiramwenda ndari na ndonyi mundu ucio adimandagwo ni makambuni ona ni makambuni mamwethaga no kagwetha gite kia muingiri muingi ukaona ndari na uciaca uria mangienda mundu ucio agacokerera corporate world na kwaya gukorwo mundu ucio koni aheirwo kanyari ni angiatongoririe so let us not demotivate young people let us not harass women even in the community moka kwiyaririria ri mathikiririe ona ungikaga undu ungi wa kwika mundu rugama giti ndukana mo never demoralize ndukana ngoro ndukana murage ngoro ona waga kumuhe kura please ndukana murage ngoro asante sana na ni ngamwita no ndimwita ringi no twite weekend yake promise ndamwita ni muriuka nie ndire ndatira guka tutina nyotoka tutina ndatira guka kuna maundu maingi muno tungiaririria na ndagutigire assignment last time ndagutigire assignment ya kujaria muthuri jwe kandi uteithikite muthuri oho ukimwethagira ri no wega njiri andu atiriri nie na Charlene ni wa 2 term nie ndi wa 1 term tuumania haha ri kwaya gukorwo tuguikara thi tunywe cai haha atikafe tondu ndihingagwo no he mundu wi macinani wonaga mundu wa 2 term na 1 term akamba kurumana njiri andu no wega mumenyage ateti kateni cia hingwo hwaini uguo hwa twacemania bypass na kuria kungi we drink and laugh about what people na ni cai auga ko drink turaiga cai na iria na lunch so ado let us have political tolerance among voters politicians ona marua ona meta na ciugo icio ndito ni ukoraga rimwe wakora missed call ya mundu wa tuta kamure mutongoria kuga ati gwenda gukwira uguo ndindikie nani niwe nani rucio tani aratakwa ingi no voters ri monanaga nginya kanitha matingikarania kurumania gundi itue kuria macinani ri ni haro so I need them to know politicians at the end of the day tari wo muthe ni tutingiingira mukawa Charlene nyone akiharacwo ni wita kana atenie ngiharacwo ngieta ni watu tam ngumiraca we nyita oko ni kandi ya failure ke ngiri cigiri uri hetucemanie nja no muikia wakura ni agwitikira neighbor yake ararire tondu ni wa murengo ucio so ni gatho muno please let them change that on do that political maturity no ginya hingo ciothe tuka we agree to disagree maturely yani tuli no gima na ni gatho muno ni tondu inyui muri atongoria in fact bururi wa Kenya wi moko-ini manyu na nikio mahinda maria tukoro haho ni tuikara tukimwitaga nigetha muhote guthondeka njira tondu tunatongoria makoretwo ho ni maikarangite na tutirona changes iciroka iciramu favor especially inyu andu anini no nginya na inyu tumuige haha metha-ini tondu kwiragwo ngiko nduri menu-ini nduri metha-ini you are in the menu itigwo shohi ndwakorwo no watuiba no wakiiba muno shohi no nginya gakurehagira rika riri anyu mwana Gordon nigetha andu amena uge muingi muno ndikano athikiriria reke ngure tigane mathari no kamaruta na nguo afana kire andu agima meno ndaigua wega muno riu ri no ukwira
ciĩragwo ciĩkaga atĩ ithuaga ciĩkaga atĩ ciaga gũkinyĩria cingĩthua ĩngĩthua ndongoria ĩtikinyagĩra nyeki rĩu ici itiraboro gaciraka icio marauga ndongoria rĩ ũguo irathiĩ ithuĩte o nĩ methete gacĩra kao ga kũgerera rĩu thaa ici rĩ mbeũ njĩthĩ rĩ most of what we are doing na maũndũ marĩa tũreka rĩ tũtiraboro the conventional ways iria twakorire hau ciĩkoretwo kuo kuma hĩndĩ ya wĩyathi bũrũri ũyũ woka and they have probably not worked the way we wanted so nĩ kũgeria gwĩka atĩa ndoni ona na ithuĩ tũraugire niko kadi tũreyumĩrie tũtekwĩrwo nĩ mũndũ akĩrĩguo so ona future ya bũrũri ũyũ rĩ harĩa ĩthiĩte rĩ it is on us na in fact ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũsanitize ũteti wa bũrũri ũyũ ndaka icio twerirwo atĩ politics is a dirty game musanitize mutheri ũteti atĩ mũndũ ona atarĩ ona ndururu no arũgame athurwo nĩ ũndũ wa values iria ciĩ thĩinĩ wake yes ningĩ mũngarĩ mbeũ njĩthĩ no magũbatara kũmenya ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo resilience na kũũmĩrĩria tondũ rĩu mũirĩtu ũyũ ũngĩkwĩra harĩa twamenyanĩire nake rĩ it has been years tondũ ti hĩndĩ twamenyana nake it has been we have walked a journey na hau ũramuona akinyĩte rĩ it's all about resilience na wĩre Jeff siasa cingĩrema nĩ njũĩ maũndũ ma radio twacemanirie nake radio-inĩ ndĩmũmemerekia no ndiendetwo wĩgatũ no siasa cingĩkĩnema mũno mandindĩke handũ moro yakwa ĩtangĩtĩkĩria rĩ nĩngũka gũkũnjaria na Jeff Kuria kĩbange onokorwo no gacoka mwena Gordon mũmemereki ũrĩa wewe mũmemereki ũrĩa yũkĩrĩria ũrĩa yũkĩrĩria nĩkĩo ngwĩrire nĩ wega work on yourself tatĩ ũngĩkagwa gĩtĩ wĩna skill ĩngĩkũhe wĩra you have a plan B ũguo mũtikahane ateti aya tũĩ traditional politicians atĩ moĩ nĩ ũteti kana ũteti mwaka ũmwe na ũndũ ũngĩ kana ũrĩa wonaga mũndũ eka ũteti 40 years of his life we as young people if it does not work please ndũkagĩe depression ũtũreho ta rĩu kwĩ mũndũ ũgũtũra arũgamaga at times you have to agree to fate okay nĩ kwĩragwo ũringaringe mũno but we as young people tukigongagonga ikose kufunguka tuvunje ikose kuingia on the other side we have made it possible to have plan A, B, C, D and F. Not to say that our plan A we are not hopeful it works, but it's because we don't want to enclose ourselves in a closed box. Nikio ndakwira umuthi uyu ona Charlene umuthi arikia siasa. Umuthi uyu siasa cingĩthira. He ũndũ ũngĩ angĩka. No anyita. And we as young people need to normalize ati umuthi ungiona ũndagĩtarĩ ndũrakũrĩha ũrĩa ũrenda nĩ ũkũiga tools thĩ ũthiĩ ũhingũre wĩra wa IT waremwo nĩ ũguo rĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ukulima twĩke better technological agricultural practices iria ciko upgrade because at the end of the day mawĩra maya ti moneki tarĩ wona ite ici rĩ ndĩgwa no ũkore mũrĩ aspirants 15 gĩtĩ-inĩ kĩa mũndũ ũmwe andũ 14 magathikwo ũmwe nominatwo 13 magathiĩ kũ no anyita so these 13 people practically we need to open up our minds to society knowing it's not a must na kĩndũ kĩngĩ rĩ arĩa makarũgama 2027 ũngĩkaga kũhotana ũmenyete kuga ndũngĩhotana ũgerie rita rĩu rĩngĩ nĩtuonaga kũrĩa atongoria mathuragwo kũringana na ũrĩa mũndũ aruta wĩra agathi one term athiĩ ehereire tondũ rĩngĩ nĩ ekĩrire mũhĩnga harĩ ũrĩa ũngĩahotire gũcabu andũ wega ũcio agoka akaingĩra rĩa kerĩ na akatungata andũ ake wega and again ũngĩona atĩ nĩgetha ũcagũrwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ta gavana no nginya ũiye mirioni 200 for your own future because mathĩna mamwe ũkoraga na andũ mĩtũrĩre-inĩ rĩ nĩ tondũ nĩ marĩire kĩgĩna kĩa mũikia wa kura you get problems in your personal life ndwari na maũndũ mangĩ makoraga mũndũ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai arenda kũdeal nawe namo sometimes if tata rĩu mũta Polycarp imwokurare he went back to his corporate life. It is okay for us. Let us not make it like it's a do or die for us to work in politics. Muikia wakura ona wenda angĩenda ũtuĩke mũmbunge because tare ure mwere nĩtũmeraga daicire ucagure mundu rogota gugutetera no he mundu kauga atiriri uyu wanemereke ndimucagure riu muikia wakura tocio ri wacemanie nake 2028 ri ukumwika ati andu imuhura ni kauga atiriri to niwe wecagurira ri tariwe tio mecagurire Ruto na ntomete horo wa Azimio thaici tumeraga ucio Ruto ginya 2027 niwe president we have to give him his respect mundu ucio angimucokia ri no akohorire thimu haha ati ni kurathire at the end of the day voters must agree
to take responsibility of their decisions. Asante. And nikio wonaga the political class rimwe ni gugakinya handu unless we amend the constitution nituri kinya handu political offices cikoragwo tari volunteer tondu aria makinyetie ikiro ri matire na political monjo iri andu marenda koguo magacoka kundu kungi aria maratigara ri ni aria murigwa makiuga makita maritwo funny and sometimes the crowd is excited not about your qualities but about the funny things you tell them on the microphone. Thank you. Yes. Mundu ndafati gukua ngoro mubuga wake niri ciageretie makiria ma maita mana akigathurwo mu ona kigano muturi kigano wa ari kangima muturi kigano wa kangima ageti miaka 35 kule bunge ri mubuga wa Karachuonyo constituency na makiria ma miaka 49 koguo na mundu ucio ri ageretie akageria ginya ria mwisho aranyita koguo na ni kuri mathuragwo maita maingi fiu ta Jimmy Agwenyi gwiciria niwe wa ni tondu ariri na Katore Metito mana serve ihinda ira muno aigire ni kindu gina ni tugoka ku discuss hindi wengi ni kindu gitagwo negotiated democracy not democracy andu magaikara clans takwa bari ya ngania na bari ya ngaria tondu niyo aigire makaiga kwa bari ya Wambui wa Maina niyo aige koguo niyo tukanyitirira andu aria ingi wonete mathiete terms nyingi ginya guku North Eastern aigi makoragwo ni tondu negotiated democracy yes na tutikoragwo na negotiated democracy central nikio wonaga tuthiaga one term kana two term twehereire. Asante atire shohi tugigutiga ri hena iganjo ri hariretwo *770 hash andu maingira hau mundu nereonera kanyamu na ndurabatara internet onokorwo na thimu ya katururu waingira hau uguo Gordon urakora option ire kuna ireko urakora kindu kiretwo urakora cheza aviator cheza sport na kindu kiretwo cheza box na ndurabatara airtime ona airtime ire ya kawaida no kuhura *770 hash ugacagura option imwe icio ithatu cheza box na ihenya to no gucagura ucagura gathanduku kari ukwenda from box 1 to box 4 ucagura from box 1 to box 4 na ciothe ciena makiria ciena nginya limit ya 100 koguo no ihotane 100 na thina ihenya muno makiria niguo asante sana mugeno utuko mwega ni ngatho muno kuri ageni aitu aria matucereirio muthi ni twacira wega ni andu makinyaniire ikiro ire ciothe irabatarani thiini wa utongoria na ni twateka muno ni undu wa guikara na ithu nginya riu ciehanda thaa thita na nuthu ni twakaria ndagika nyingi cia cohi no nake ni agwiturekera ni tondu tuguciraga maundu mao nigukwendithiria utuko mwega ngaiwa moyo akwende na kumenyerera muno njitagwo Jeff Muga wa Waithera mugeno utuko mwega ritwa rekwa ni Gordon. Kujituma ndo sana umoja ndo
na vipicha vya kichokozi. Squeeze mwanaume anapenda mwanamke ajitume na chape kazi. Na vikundi vya kusaidiana, vikoba vyetu ushindi tunakopeshana. Kubwa kwenye uongozi tumepata mtetezi Mama Samia oye. Wanawake uvuvi tunaweza, ualimu urubani unahodha mkikuongoza udaktari mama wasikari mama. Yeah. I'm a superwoman. That's what I am. Yeah. Superwoman. Yeah. Yes, I'm so exciting. Hustle for my own, don't care about fighting. You know I can be queen and also be king. Superwoman, give me that championship ring. Nianza changa changa kamtaji kangu chakanga. Biashara ya genge kanipatia kiwanja. Sasa na shishi food. Kifupi life is good. Na namba zikibanja. Aya, ina dada wote msilale. Msilale, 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 msilale. Amkeni muda sasa. Oh, chakati mweke. Ashuruzi migiro. Mama Dangote. Mama Rakatale. Mama Nyerere. Tulia Ackson. Mama Janet. Magufuli. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale Cheza Cheza? Ndiyo, unapeperusha bila smartphone na bila data. Just dial *770#. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Weka M-Pesa pin, tulia. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on Cheza Cheza. Dial *770# na ukamate win zako safi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB license number BK 0000856. kwamukira rwimbo muthamaki urotura rwa ngaru ya junior thimu-ini yaku ta skiza tune hura *812 789#. Muthamaki urotura na kioto, muthamaki waku etekereke, ondogori dorete tukaririkana, onaria monago matarikene. Muthamaki urotura na kioto, muthamaki waku etekereke, ondogori dorete tukaririkana, onaria monago matarikene. kwamukira rwimbo muthamaki urotura rwa ngaru ya junior thimu-ini yaku ta skiza tune hura *812 789#. Aikaria gatero, o nginya gitero, gatarakwa, nginya mutarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe.
kwamukira rwimbo utuko kwagera rwa kana karucie thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash nawe kori mandi ukiendeti njega ya furainde tondu kwari na kesha kanitha yanyu kinjira ni ukainithio coke ume aciari makaugaga urio kesha aciari makaugaga urio kesha kwamukira rwimbo utuko kwagera rwa kana karucie thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nuguo thiaga wikurukite urorete na thi nä å mä ri ya mä tambä ä gagä gutamba muti ũgagä kinyä ra å gwä kinyä ra å atä ona ihũkanio cioka itingä woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wo tũginotana igane maya mandore manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo. Yoke nyumbani woe kũrĩa katura na nĩ woe wega thĩno ihire gwati tigane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo tigane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo ndĩrarĩwa kũninwo Ciaro nĩ mahitwo kĩndora kanitha-inĩ ngĩgĩrĩrwo moko njeheranio no gwati tigane mahoya mamaitũ na thaa ciaku ikĩrĩ kaburi gĩakuire ndio mũnini tigane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo tigane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo. Ngimenya wega na uru ngĩcemania na andũ moĩ waganu mũingĩ tigane mataro mamaitũ na mũhunjia ingĩanathira ingĩanorĩra waganu-inĩ tigane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo tigane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo. Tigane mahoya kũnina tigane mahoya mandorĩa manyendete menya nĩ waheire kĩheo kĩa ũini nacio thũ ciakwa ikĩona njatendwe gĩcaina matikomaga magĩcirio nĩ kĩhuka mararaga magĩthiĩ no tukũmanine tigane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo tigane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo tigane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo tigane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo. Oine kĩongo tũra njugaga tigane na thaa ciaku Ngai tigane mahoya mandorĩa manyendete
nafasi ya kubaba ndera leo akoni tigane mahoya madorea manyendete nafasi ya kubaba ndera leo akoni ndoa. Oh yes, tigane mahoya mandu aria manyendete na aria manyitagirira ni ndirari wa kunino. Rwimbo ruu nĩ rwega mũno nĩ tũnĩ kamona getagwo Sammy Chege rwĩtagwo tigane mahoya. Gũkũ nĩ kweti kũngĩ nĩ kwa Inooro na ndikiũĩ nĩ andũ aigana by the way magĩkũhoyagĩra nĩ wĩyũragia ũguo nĩ andũ aigana makũhoyagĩra genuinely mũndũ agaikara ũguo agakũhoera ũthereme wikare wega Ngai akwambararie nĩ andũ aigana makwendete. Do you have genuine friends? Tigo mamu wanyu na baba wanyu rĩ hihi ciana ciaku iria ikwendete rĩ mũtikanjũria ndaga gwĩkĩra mũtumia hau nĩkĩ rĩ nĩ ũrĩ na andũ arĩa magwĩtaga maugaga mwathani ũrorathima mũndũ ũcio me genuine magakũhoera we nĩ wega ciũria imwe gaikaraga ũguo keyũria nĩgetha ũkamenyaga wĩ njĩra ĩrĩkũ no wĩcirie wĩka rũgendo-inĩ ga gũthiĩ kwega oke ũkore werekeire gacĩra koru mũno tondũ ona arĩa wĩciragĩria nĩ egatiega. Anyway, reke ngũnyite ũgeni karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Racũria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tarĩki 15 mweri wena mwaka wa 2026 na thengio mũno nĩ ũndũ wa gũcagũra Inooro. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithevethi na guoyo nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thengio nĩ gũcagũra Inooro. Thengio nĩ gũkorwo wĩ hau. Thengio nĩ tondũ tũgũgĩtwarithania wega. Ndaigua ndereti uma na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mena Gordon. Andũ acio nĩ matũtwarithia wega. It was nice. Nginya ndaigua ndakena. Andũ acio wametupeleka vilivyo bwana. Nginya ndaigua yani mbeũ njĩthĩ mbeũ njĩthĩ ngwĩciria nĩ tũrathiĩ wega. Yes, mbeũ njĩthĩ nĩ tũrathiĩ wega na no hoe Ngai mũno mĩaka ĩrĩa tũkoragwo nayo tũkĩingĩra siasa na hĩndĩ ĩrĩa ũrakora mbeũ njĩthĩ ĩkĩingĩra siasa-inĩ narĩ korwo mĩaka ĩyo no ĩtũrage atĩ ona andũ acio to macagũra maingĩra kũrĩa rĩ mũndũ o mwaki o ũrĩa arĩ naguo noguo egũtũra naguo tondũ kũrĩa angĩ nao oi mwathani kũrĩa angĩ meho reke ngwĩre nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra kũrĩa angĩ meho makĩmwarĩria makĩhoya kura makoragwo marĩega mũno no ihinda rĩa kinya rĩa gũkorwo nĩ macagũrwo rĩu marabatara marute wĩra andũ acio makora so nĩ wega gũikaraga ũkeyũria atĩrĩrĩ we wĩ mũndũ aina gani wĩ mũndũ tũngĩhokera tũtũme ũthiĩ ũgatũhang'ĩre kana wĩ mũndũ ũratũhe tu mata mega haha ũgacoka ũkiumagara ũguo nĩ wehereire hiyo ni vizuri unajiuliza sawa sawa. So anyway, karibuni sana. Thengio mũno na unyandĩkĩre SMS 22989 na wona wanyandĩkĩra kũrĩa gwa 22989 wona wanyandĩkĩra nĩ tũgũikorwo tũgĩthiĩ wega nawe. Mũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa twaragĩrĩria maũndũ megiĩ ihiko twĩna Reverend David Mwangi koguo ndĩrenda wikare oro hau nĩgetha tũgĩtwarithanie twĩ nawe wega. Nĩ mũthenya wa ma ladies koguo no nginya tũmarore the ladies. Mũthĩ by the way nginya no ũkorwo ũgĩtambũra mũndũ wa yours nĩgetha nawe ũkorwo wĩ sawa sawa mũtambũrike reke mũndũ ũcio waku aigue aganwo. Yes, ona angĩkorwo mũhithaga tabangirĩ tafadhali reke aganwo nĩ ũtukũ by the way reke aganwo kidogo tambũrithia mũndũ wa yours kwani iko nini bwana angĩkorwo ndũtambũrithagia waku wa ngoro nũ kamũtambũrithia no kamũtambũrithia angĩkorwo ndũgathiĩ uge ũyũ nĩwe wakwa niĩ hikĩtio nĩ Saimo niĩ hikĩtio nĩ Ng'ania akagũtambũrithia mũndũ waku nĩkĩ by the way kana no mũnjĩre nĩ mũtambũrithagio inyuĩ by the way mnatambulishagwo ama nyinyi mnafichagwo kama bangi. Anyway, thaa thita dakika 46 huko ni kwa Inooro. Good morning. Doaga na
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe. I
Osheto mwetaga Dolcas Mwangi rwimbo rwitagwo mwathani ndwadigire rwimbo rwega vio rwatukinyeria ri wega thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka ithatũ thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka ithatũ nĩ wega wingĩre mitambo-inĩ angĩkorwo ndũrĩ ũraingĩra na ũkanjĩra ũratũthikĩrĩria wĩ mwena gani ai wewe hapana ufanyi vizuri bwana unavaa kuwa ndani ndio tupelekane mzuri bwana tugitwarithanie wega na angĩkuona na angĩmenya wĩkuo maũndũ magĩkorwo me sawa amwe mũno cohi show yaku nĩ njega ĩtagwo wa Gĩkonyo aka Sonko kuma kũndũ gwĩtagwo Kosovo thengio mũno aya nĩ ndona mũndũ gwĩtwo ena mũndũ ũranjĩra etagwo ngai mbere ya maũndũ mothe banana me mitambo-inĩ nĩ gatheca wa mutumia nĩ gatheca mutumia wakwa nyendete mũno etagwo wa maitha mitambo-inĩ mutumia wa gatheca rĩ mitambo-inĩ netagwo wa maitha geithe kana wageithio nĩ your love haya ũngĩ ũranjĩra natambulisha my love etagwo mama Trevor akiwa Makuyu kũndũ gwĩtagwo Mũngira nini Anthony na nawagotea wote wenye wanasikiliza Inoro. Thank you very much. Haya shohi Sarini nĩ ahĩtia nĩ kwaga gũtwĩra arenda mũndũ hana atĩa rĩu nĩ ahĩtia mũndũ ũcio ngwĩra mũnga amwĩre atige gũkĩaga kuga requirements. Steven Kago arajire mitambo-inĩ mũno mũno asante sana. So inatambua my dear etagwo Perry Simso kana mama girls Jabez kuma Udhaya mwirende mwendete wow umothe arume mwatuika romantic atia kare atia ninge haya so hithengio muno karibuni sana ndona muthuri ugwitwo Gaicuru ya mitambo-inĩ muno Kanyere wa kuma muthuru wa thoko kayo taragitambũrithia mũndũ wa US mwena mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ kuma Kanyanjara Mĩrĩ kuma Kanyanjara ona endo gĩtwĩra mũndũ waku etagwo atĩa tukimenye haya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ladies kwa hivyo lazima unatambulisha mtu yako nĩgetha maũndũ magĩkorwo makĩrĩ sawa nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Admiro Kingori rajira mitambo-inĩ muno rajira ndĩmũgeithĩrie aruti a wĩra Paleo mũkawa wa Paleo gũkũ Nairobi Tomboya Street ndĩmũgeithĩrie mũthuri ũgwĩtwo Sakeja kuma kũrĩa kwa Harakana wa Kiritha uri Kenya Njui kuma Nyandarua wasalimike sana good very nice haya ndona rĩrĩ ndona mũndũ gwĩtwo Makena mitambo-inĩ muno arĩa harĩa Kanu Street ajana maratuthikĩrĩria mena Mary Kamau wa CFF harĩa Langa Tabitha Gĩtonga wa Rungai Dailies Mase Kamau wa PCA Church Bethsaida na mũndũ gwĩtwo wa Boa Saluni Firi Sirudhu Liz Heliport Gafua Kifikifi harĩa Satellite na mũthuri gwĩtwo Mr Chebe ero jecio yothe mitambo-inĩ na maranjĩra no marathi na mbere na gukinyitira muthuri gwĩtwo Wachira Chebe rĩrĩ magĩtigĩtwo nĩ brother yake poleni sana na ndaririkanio kahurũkio kũrĩa Rungai mũthenya wa Friday Ngai aromahe thayũ na athi na mbere na kũmomĩrĩria good tũgĩthia goro wega na tunaenda vizuri kabisa Peter Gashau mitambo-inĩ arajĩra nĩ atũthikĩrĩria wega thengio Peter Gashau mzai na thengio mũno nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Mvinyo kaka Mvinyo vipi kaka Mvinyo arajĩra mitambo-inĩ muno maratũthikĩrĩria na mũirĩtu gwĩtwo Alicia Mangati raja nĩ hĩndĩ makiuma kuona game by the way andũ arĩa meronagĩra game Barcelona imetolewa nĩ auma thĩinĩ wa UEFA Champions League ona thengia wao kũrũa mũno mũthĩ nĩ mekũgeretie na njĩra ciothe iria cingĩrwo mũndũ nĩ ageragia no gũtinagithia ũrĩa mekwendaga andũ megwĩtwo Atletico Madrid rĩu me thĩinĩ wa semi-final ũndũ ũmwe na PSG nĩ yarumia wega imwana cia Liverpool mũthĩ mahũra bao 2-0 koguo rĩ hivyo ndivyo iko kwa hivyo hatuna maneno mingi haya sawa ona Mvinyo ndamenya no Gor Mahia oi mwathani onene asa huyu ni wa AFC Leopards hii ni kijana ya AFC Leopards wanaingwe wana Simba ama ni chui wanachui bana haya sawa haya good
3:00 nĩ amba kwĩhanda rĩu ena ndagĩka ĩmwe tũkwamba tũikĩrie oro hanini wana tũikĩria rĩ tũcokererie mũthĩ ũririkane mũthenya wa ma ladies na wĩ mũthenya wa ma ladies ndũkae gũkuoya oro ũguo na itherũ gaka nĩ kamweke gaku gũkorwo gũkorwo ũkĩaria gũkorwo ũkĩra bibi yaku ũrĩa wiguaga wamĩona henia mũtumia ona koviu ndũiguaga mwĩre ũrĩa mwĩre kaũndũ kangĩmũkenia it is your time ira mutumia ũguo ũkomaga ũguo wa mũcirio kaigua ta ũngĩũkĩra henia mutumia no mũtambũrithie twĩre etagwo atĩa akorwo nĩ mũthuri waku na akorwo ndũraigua kaũndũ twĩre reke atambũrwo redio-inĩ wĩci ũrĩa wendo ũcio mũtumia ũcio gũtũra kwendete atĩa mũthenya wa ma ladies andũ a Ngai Mugeni motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale cheza. Ndiyo, unapeperusha bila smartphone na bila data. Just dial *770#. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Weka M-Pesa pin, tulia. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on cheza. Dial *770# na ukamate wins zako safi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Cheza is authorized and regulated by BCLB license number BK 0000856. kwamukira rwimbo muthamaki urotura rwa ngaru ya junior thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura *812 789#. Muthamaki urotura na kĩoto muthamaki waku wetekereke ondogori dorete tukaririkana onaria monagwo matari kieme muthamaki urotura na kĩoto muthamaki waku wetekereke ondogori dorete tukaririkana onaria monagwo matari kieme. kwamukira rwimbo muthamaki urotura rwa ngaru ya junior thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura *812 789#. Aikari agatero nginya gitero gatarakwa nginya mutarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. kwamukira rwimbo utuko kwagera rwa kana karucie thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura *812 790#. nawe kori mande ukihedeti njega ya furainde tondu kwari na kesha kanitha yanyu kinjira ni ukainithio coke ume aciari makaugaga urio kesha aciari makaugaga urio kesha. kwamukira rwimbo utuko kwagera rwa kana karucie thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura *812 790#. Uria muti urathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wo tũginotana. Mchumba wangu
tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma, miaka mitatu kule Japan, kusomea udaktari. Stella wangu nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma, miaka mitatu kule Japan, kusomea udaktari. Stella wangu nilimpenda Stella jamani, kajitolea kwa roho moja. Nilimpenda Stella jamani, kajitolea kwa roho moja. Nikauza shamba langu sababu yake yeye, nikauza gari langu sababu yake yeye, nikauza ng'ombe na mbuzi sababu yake yeye, ili apate nauli ya ndege na pesa nyingine za matumizi kule Japani. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5, ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 1992, mwaka 1992 ndiyo ilikuwa tarehe kamili ya Stella kurudi Kenya. Nilikwenda uwanja wa ndege kwenda kumlaki Stella, nilikuwa na anko Kilinda uwanja wa ndege, nilikuwa na injinia Njaunjoka na mkewe na watoto wake, nilikuwa na Bazili Makulomba uwanja wa ndege, nilikuwa na Pedesh Makamba Mamgangenyika Davida Kedu, nilikuwa na Mandavro Muganga Wabaruga Kedu kwa Benikese. Ghafla ndege ilipotua Kenyatta uwanja wa ndege, Stella alishuka amebeba mtoto mikononi. Stella alishuka amebeba mtoto mikononi, nyuma yake mchumba wake mfupi futi 4 Mjapani. Nilisikitika ndani ya moyo, nikakosa la kufanya, nitamani nilie Kikamba lakini sikijui, kanibidi nilie Kijaluo angatimango wajoa freshile. Nitamani nilie Kihindi lakini sikijui, nitamani nilie Kihindi lakini sikijui, ikanibidi nilie Kitaita lugha ya baba na mama, ikanibidi nilie Kitaita weke manani bonye bada freshile. Come back, Stella. I still need you, baby. Come back, Stella. I still need you, baby. Come back, Stella. I still need you, baby. Oh, no, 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 no. Hey, oh, yeah. Kama ni wewe, injinia Njaunjoka, ungefanya nini? Kama ni wewe, kijana Nixon, ungefanya nini? Kama ni wewe, Gido, ungefanya nini? Oh yes, rwimbo rwitagwo Stella wangu rwainitwo ni Freshly Mwambuli
Rwimbo by the way roinitwo tene ino ni version ya kere ino ni version ya ila twitaga remix na ngugĩcia nĩ ũrakĩigua ũrĩa karoka ti koru nĩ very nice nĩ kĩndũ kĩega na nĩruo rwagĩtwambĩrĩria wega ithaa rĩrĩ nĩrĩo rĩa kerĩ thaa mũgwanja rwĩ na ndagĩka 12 gũkũ arĩ kwa Inooro mũciĩ nĩ wotugi na ũtana njĩtagwo cohi wa nyina cohi kana cohi wa ithe Vethi na ngagĩcokia ngatho nĩgũtwarithania twĩ nawe vizuri eka nderauga nĩyo ndĩratema na rwĩmbo rũu niĩ rĩu na ndiakĩrĩho mũkĩenda na mũndũ waku kama ulipigwa character development mimi naingililia wapi by the way ndathakaga rwĩmbo rũgagũtema tigagai kũnguithia maũndũ ma tigai kuga atĩ nĩ ndĩmuonagĩra he mũthuri ira tũraririe ũhoro wa ndereti ĩrĩa tũraragia mũthenya wa ira mũthuri arokire kũhũrĩra ona itakomete kĩndũ thaa 3 ũguo cohi wai nĩ wandema ona tiganĩti ona tiganĩ thimũ ĩyo taraingĩraga cohi ndĩarĩ mũrakaru cohi tondũ rũgano rũu akĩrĩ rwakwa rĩu ndamũria mũthuri niĩ nĩ wĩtagwo atĩ acania mbotige kũmenya niĩ tigai kũnguithagia mĩrigo ta makanĩ Ngai ũkoragwo anyonetie githĩ Jehova ndaririe na akũrinwo arĩa mararĩ State House niki niĩ mũkĩiguaga thĩna niki ndaririo nĩ Jehova akanjĩra mathĩna marĩa mekwanyu ati mũndũ ahũrĩra acohia bana ihi abana ndungĩka ũguo mũthuri ũcio akorwo akuma kũrĩa Kĩrĩnyaga ndungĩka ũguo rũgano rũu rarĩ rwakwa mani ndungĩka ũguo ni ndabikirie mũndũ arĩ wakuma ngakũ ndiũnderagwo arĩ wako anga arĩ waku tamaka mũtumia ũcio niĩ nĩ ndathomithia cohi ngĩthomithia throughout athoma amenya arĩ rĩrĩa ndĩkirwo ngacako ĩrĩkũ Mangai akĩndiga Mangai akĩndiga andigire ũguo rĩu twatiga kũrakaranĩra ambĩrĩria rĩu kũhe rũgano rwa ambĩrĩria rĩu kũhe rũgano rwake we gũkiuga atĩ nonga ingĩkorwo ndĩrahetwo rũgano rũu nĩ hecambĩkie kũgwetaga ana kũu Kĩrĩnyaga tũcio nĩwe ũranginyĩirie riboti ũrĩa mũthuri ũcio ekirwo nĩkĩo ndehire nderetio atĩ otherwise hatirĩ mũndũ ũngĩ atĩ ndĩraragia ũhoro wake niĩ nĩ ngenire niĩ ndiĩ ndakena first ũhũrĩire thimũ almost niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa before nyambĩte gũkũria nũ tũraria nawe rĩ niĩ nĩ ngũgũthikĩrĩria nĩ ngũkũigua nĩ ngũrĩra nawe nĩ ngũcakaya nawe akorenda tũcakaya kohe kaũndũ karacakaywo kana akorwo nĩ gĩkeno tũgũtheka no ũkĩrĩkia thimũ nĩ ngũkũ by the way no mũthuri ũcio nĩ akĩheire rũgano na hũrĩra thimũ almost 20 minutes kĩndũ thaa 3 gĩthiĩ gũkinya kĩroko kĩa ira ti thaa 3 tĩ cia hwaĩ-inĩ kĩroko ndauma ha yes so rĩu ndathaka rwĩmbo rũrũ rwa ndenge burani oro haha ũguo yanyandĩkĩra kũnjĩra atĩ ndĩramĩtema rĩu marĩ niĩ ndĩ haha nĩ roho tu wanjarĩria ũtoguo ararĩtie na akũrinwo kũrĩa State House akamera maũndũ matiganĩte niĩ anjarĩrio nani amera rĩu we cohi thaka anyway thank you very much no tũrathiĩ wega tuko fiti na tuko sete kabisa tunaendelea viprapa mchumba wangu tulipendana kama nyama choma alibahatika kwenda ng'ambo chuo kikuu kwenda kusoma miaka mitatu oya so tũgĩthiĩ na mbere na kũigua wega ngũririkania wĩingĩre kũrĩa gwa star 770 hash kũu ũgũkorwo waingĩra thĩinĩ wa AI system ĩretwo cheza ĩrĩa ĩragũteithĩrĩria gũthathaũra ĩgagũteithĩrĩria kũigĩrĩra ugakorwo uko ndani ya mafuta turauga uko mafutani ta imagine uteithĩrĩrio nĩ AI gũthathaũra wega na ĩgagũteithĩrĩria kũigĩrĩra gũkũ wĩna option nyingĩ mũno gũkũ by the way wĩ mbere mũno ta hinya star 770 hash star 770 hash he nginya handũ ũngĩthiĩ hau o ũguo by the way cheza box wathiĩ hau waingĩra rĩ unakuwa uko ndani kabisa na by the way reke ngwĩre ndĩrabatara kĩndũ gĩgwĩtwo atĩ airtime anga kĩa bana no kũhinya star 770 hash wana wahinya star 770 hash
igakuingiria thiini. Hena kindu tureta cheza aviator, hena cheza sports, hena cheza box. Wanyita no uthake cheza aviator, iyo ni aviator, ni gatege ugagitwarithia gaku wega ugakorwo ukihotana hau tiete ni rucio hapo wathi hau cheza box wathi ri urathi ugacagura box iri urenda, na box ni nyingi by the way. No ucagure tariu ni ndacagura kindu gigwitwo ndenda gucagura cheza box. Cheza box ni option 3 ukahinya cheza box, wahinya cheza box ri ukerwo you can win. Hena box 1 2 3 4 no anyita riu weri kirio gwikari no gucagura box iri ugucagura no wihotanira up to 100,000 Kenyan shillings. Tahinya star 770 hash, hinya to 770 hash star 770 hash. Anyita tariu ni ndacagura box 1 Edeo box 1. Wacha nione bana. Wacha mimi nione bana. Wacha nione bana. Wacha nione. Ndahinya box 1. Ke jikire pini yakwa. Ona hinya box 1. We ogaturia. Ogaturia oguo menu. Kare amuri wetereire indo. Ndona. Tariu ni ajira atiriri. Congratulations. You picked box 1. You won MNZ6M6 riwe code ya M-Pesa confirmed 173 shillings sent to this number. Tarakendole M-Pesa yako kedemengetie mudo wa Ngai. Wacha niangalie mtu yangu ino dagikirido ma mimi niko ndani ine atiawe hinya star 770 hash. Niona gwenda uthioro hau. By the way, kai nyumba na bahati hana atia. Congratulations, you picked box 1, you won one hena code hau. Shokogero confirmed 173 shillings sent to na bayashoi. Igia metha manoto ne yako ari sidi yangu jo. Riu andu agaire nikiki ngimurenda riu star 770 hash ucagure option 3 uigire thiini. No ucagure option 1. Option 1 ya aviator, cheza aviator, hena cheza sports na hena cheza box. Ukiingira hau ucagure cheza box hau uracagura ukahotana hau atiri ati uro wa rucio hapana, ni hapo so buda mse star 770 hash ingia ndani upatane nayo. Ririkana utire stress ne bia tu na fatanacio okondo lina fea ne wiguire maguta ne mabateire ndugetikire tikira ukorwo kiingira gwe star 770 hash na ugitamburithie mundu waku. No kiririkane ndugothe angikorwo rukinyitie miaka 18 shiri no igukwire meshiria kogwo thake wina wigerereki na nawe gagwire ti cheza ni jitikirie na gaterefo ni BCLB rugurwa license number ya BK 0000856. Goku ni kwa Inoro dambu goja ina ndagika 20 na jitago shohi nikurashuria turarashuria. Joke unduke
mateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ nomwe ũmarũmbũirie etagwo Ruthu wa Mamu rwĩmbo rwĩtagwo hĩa cia kĩgongona rwĩmbo rwega mũno akũrino nĩ mainaga wega kũrino nĩ mainaga wega o ũrĩa gwathiĩ rĩ tiga nĩ maũndũ mamwe makĩmakora tiganĩro angĩmanyitĩra kũndũ gũtabatiĩ gũkorwo gũkĩnyitanĩrwo ro rĩ akũrino nĩ andũ ega na matige kũingĩrĩrwo by the way agĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraingĩrĩra mũkũrino wacha hiyo maneno wewe wacha hiyo maneno wewe ndũkagerie kũingĩrĩra akũrino nĩ matiganwo nao biũ nĩ andũ ega akũrino they are good people akũrino nĩ andũ ega tiganai na akũrino ũmũthĩ by the way ndona akũrino ũrĩa monetio ma kwanja we rĩu reke ngwĩre
Wakulino ni andu ega vio ni andu ega. Wakulino ni watu wazuri sana. Koguo ni mendwo na mateithio ni Ngai na maikarage hindi ciothe magiteithĩtio ni Ngai. Tondu ni andu ega kana atia? Yes, na tukamacokagiria ngatho tukeraga Ngai atiriri Mwathani andu amaririkanage mekage oro wega marathimage na maikoragwo mari andu wega tondu riu kuri ni wendo ni andu wega riu ri hatiri ati undu ungi thank you muno ni undu wa guthii na mbere na gukorwo gituthikiriria. Asante sana. Mucio no wotugi na otana na tukenaga muno hindi ya twaguthikiriria twakoigwa wewe ni mtu very nice, wewe mundu mwega na thank you muno tondu no turagithie tutwarithanĩtie nawe. Thank you muno. Riu ri ni ngwenda muno ithaa rĩrĩ na rĩrĩa rĩngĩ tondu tugukorwo twina Reverend kwambĩrĩria thaa 9. Reverend twinake thaa 9 guthii ũguo nginya harĩa thaa 10. Ni ndĩrenda twarie, ndĩrenda tukorwo tukihingũra ngoro citũ twaranĩrie. By the way, yes, ndĩrenda tuhingũre ngoro citũ o mũndũ arie nigetha kĩrĩa kĩ ngoro gĩkĩ atia gikorwo gĩkĩhingũka. Yes, that is what I want. So giukari ndereti twinayo thaa mũgwanja na ndagĩka 29. Good morning. Uyu muciĩ wotugi na otana ndani ya Winston Studios. Nĩrahũrĩra mwenda wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩgũkorwo nĩthikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ na nĩanũmbũyagia nĩkĩo ndĩmwĩtĩkĩtie na ngamwĩhoka nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcandoka ndwĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcandoka ndwĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ. Dama mobile spares kuhana tia kairetu gaine ndomeire mũraika kuma igũrũ wa gũkĩnyendaga kũrĩ na thĩna na gũtarĩ nĩwe njiguaga kwenda no akorwo atakinyanĩire kĩrota irio ngĩenda no harĩ niĩ ũcio nĩwe ũnginyaga gatiritiri nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcandoka ndwĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcandoka ndwĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ. Samburu ngeithĩria Jemosuma ũngĩgĩkorwo ũyũ tigwo wĩtagwo wendo nongĩmake mũno na nonyendengerwo ũyũ naguo ndĩ naguo ũngĩgĩtwo atĩa tondũ nongĩ karirwo nĩ gũkĩrota ndĩrarota kana hihi ngoro nyumetwo nĩ ngoma iria cia wendo nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandoka ndwĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandoka ndwĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ. Philip Wari Image kuhana tia baba Nyendire wairu na mwenda wakwa ningegayana nonge ũngĩkorwo wanendo anda toyo ndũngĩrekererio ngĩ ũtũmaga njiganĩre wega takanaga kĩonga no gatũma arata kwa ingĩ mecirie nĩ wathũkirie nũngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandoka ndwĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ nũngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcandoka ndwĩre cira nĩgũkorwo
nigokoro andania tu mumundore mondo moge Jerry Wauchi Oreo 44 Geitheria DCI Mwaji Guadaru Fio na gerekia Endioriria mondo Kemonda kogwa Nyendi kwenda gotaro Nigai Totinde kane Okoria tugaitanirira Oyo ni wakwa Tanyitanire Tagekwa na mukongogo Nongekiona Tande moenge Sando kandwere sira Nigokoro Andonia tu mumundore mondo moge Nongekiona Tande moenge Sando kandwere sira Nigokoro Andonia tu mumundore mondo moge Jonage wadondori Eoria Winston Geitheria producer Japumono Koiganania Timu wanja asali Salimikeni sana na watambua Irene wa Winston Oyo wedoma Etagwo wanja asali ati wendo nduri mundu muge koguo usini advice by the way na njira nguhi niguo arauga usini advice mimi msini advice yede nyitira wako wacheni nimpende vile nataka kumpenda rwimbo rwa kiriveri rau na rwega oka very nice ugetukinyeria wega riu thaa ici ni thaa mugwanja na ndagika 33 thengio muno na thengio muno muno ni gutambura mundu waku wa ngoro thengio muno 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 ni guikagia mundu waku mbere ukamuigaga wega no gakorwo wi sawa Shohi giving up in preparing marriage which we ndandika message yake wega riu akiandika giving up in preparing marriage which new Peter to pay dowry money riu hau anyita atia riu hau na no kohe na karugano kega no riu akiandika ndwandike na Gikuyu andika na Githweri tiga kwandika na Githungu agikone yarema na Githungu yarema na Githungu finya hiyo na Kikuyu ama na Kiswahili na nitashika haya Shohi uri mwarimu wa Mbui ari kuria thubirira ikibera njira Shohire kengwire nie kuma riria njugire mathogora meru ma kindu gigwitwo maguta nie ndirainaina handu hothe Shohi no kimako ndina kio ngai mtu wa kibarua ataweza kusurvive kweli God will have mercy Sio mwarimu wa Mbui wa kuria thubiri woi tuhoe Jehova tondu riu tugwika atia mwarimu wa Mbui no tutie kuwa no nginya tungithie na mbere na gusurvive no nginya tungiikara lazima tupambane Nyoike ranjira ari na Ikuru na enda kugeithia mutumia wake witagwo Jane Nyoike na ndanakiuga ni amwendete no reke ndimuongere Jane Nyoike nderwo ngwira ni wendetwo ni Nyoike ana Ikuru aya so hine ndaingira na mathio ya gwithayo na mbura ucio ni mundu gwitwo Jaful geithiria my dear Nyambu etagwo Fabish kana coach Fabish akuma kuria Nyahururu ranjira mitambo-ini kuria Laikipia County thank you very much riu ri he kaundu ndenda gukuria na by the way ndenda gukuria horeire ndiate na maundu maingi ndona riri Admiro King'ori njira reke ndambure my one and only witagwo Ann Bobo wa kuma Githunguri I love her so much ucio ni Admiro King'ori wa Magumu haya Admiro ni uri andu yeta makajuga no kamwana ukaya by the way anga hakiri rimwe ni ithia ikahuthia mundu Admiro juga no kamwana itondu ni gukiona rimwe gaikara uguo ugakaigwa kamwana kau ni kanjikiria gathi uguo kanjikiria message na gicengi riu njiciragia no kamwana tuge ni mundu wina andu by the way kai ndi guthia uni ngai kai ni na niema
kairi mweni na ni ndio na thina. Anyway, riu he kaundu ngwenda gukuria na nikio uraigua Tito Waititu Muthe ni ndakuona. Tito Waititu Muthe aranjire mitambo-ini. Tito ndanatambura wake wa ngoro. Tito oraga gutambura nyina ciana niki tamutambure narua Tito Waititu Muthe. Tafadhali andika ndumiriri iyo o ringi hau kwandikite ni ati ungiaga gutambura ona we nduro wa njogu tambua mama nduro wa njogu tambura nyina wa andu we riu anjira thaka gutiriria aragana rio tio tuigue na Tito wa cai na mundu gwitwo Mwangi Njogo wa Kamano. Ndirenda inyuothe mutamburithie andu anyu umuthi mutiguikara oro uguo hapana, nimekataa ati Tito wa cai ndarenda Tito umuthi hario kuonekera uguo no nginya utamburithie nyina aciana mama ndikwihita no haria ndikuonera ngukamateo no nginya uritamburithie akiri muthenya wa atumia rekei matamburu tumenye nu wi nake na nu utari tondu ruta gatiba ni njui wega ta wega ndirabatara gutinda ngititirithia ndeto icio no rekei tumenye tariu Miri wa Kanyanjara ni uga ndari wa Kamano ni ari no ndaramutambura bebe tabueni nduro wa njogu ni wende ndagereka mugue ucio ni waku mwina Tito Waititu Muthe tamburai andu anyu ngoro andu a Ngai bebe tabueni wenyu ngoro nyinyi wewe ni nini bwana wewe tamburai andu anyu niki muramahitha pana ficha bibi pana ficha mzee fichua tujue uko na mzee uko sawa uko nyumbani. Ena mundu ranjira etagwo Baku wa kuma Mukuru-ini tuko pamoja sana. Moja ya JD itakuwa fiti bro, si utambue mama bana, tambua mama ni kimeni. Sina matumaini no. Siwadike message vizuri ati hauna matumaini ya doa. Ni nini doa imefanya? Sasa ukiandika sina matumaini ya doa, si useme vizuri vile kuko ukeretha wega ugateterithia nigetha ona mundu angienda guguteithia ri aguteithie na njira ina njira. Wakiuga sina matumaini na ndoa, ndio kana ni kura urenda kura kwa muthuri, ndio kana we mundurume ni mutumia urenda gutiga, ndiramenya riu utangiaga kuguteterithia ndingihota kumenya ni atia. Anyway, twabe tutigane na icio. Ni uri wa criticize ni mundu, ni uri wa menererio, ni mundu agoka kwira atiri kana ihio na tiga kumenererio. I think ni ndirauga kumenererio na ti kumenererio. Ni uri watetio mateta hindi iria moka hindi iria wakorwo ni matetari iria wakorwo na complaints, ugakorwo na complaints matari na njira. No kana wakorwo mutumia ara complain yo, ciana ira complain githemba giki kuri ona mateta wira-ini ni ura complain mateta how do you handle complaints? Mateta mahanduraga na njira ihana atia? Mateta makuri kana mateta maria hindi ya wina mateta wina complaints wina kaundu urenda gu complain about. Tariu tha ici kwina andu marateta maguta ni mongereirwo agaki mateta ta macio ri wagiriire gukorwo ukimarora na njira ihana atia? Mari ma kihiko, mari ma family, mari ma by the way kwina andu nginya manareherwo mateta ma atumia ao. Riu uyu ni mutumia wa tuhikeirie kana no riu uyu ni ona uria arehumba, ni ona uria hana, ni uyu uria munegeni, ni uyu uria akoragwo hana. Mateta ukareherwo na mostly mateta ihiko-ini either urehagirwo ni mundu waku na ukareherwo ni in-laws kana ukareherwo ni tukinyia mucene. Ni tukinyia mucene tukinyia mucene tuuri akinyi uhoro ri acio nio makurehagira mateta. So idakwirire ndukanahikie kairitu gaka, uyu ni mukora mutheri cohi, uyu ni muici. By the way wanekora handu uhetwo mucene kana mateta uhetwo mateta nginya ukarigagwo atiriri wait a minute no nie kana no ni mateta mariku wanaheo moru muno ma kihiko giaku kana muturire-ini wako, kana ugekora wina mateta ni ha watetire we. Renda twari uhoro wa
complaints complaints tukoragwo twina cio hindi ciothe all the time. Renda twarie nawe no uhurire thimu ndona umuthi ni iraruta wira 0722 200 720 turari horo wa complaints mateta wacha tuongee. Kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro dore ninda twira jukaga konyu ukadidia tagwetereyo na yoro. Kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro dore ninda twira jukaga konyu ukadidia tagwetereyo na yoro. Ndahurire thimu kejike buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko ngao yako rutaroko tahurire thimu kejike buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure ngao yako rutaroko na todo kwiragwo kwena tioro ndakwenire kimenyaga ni uru tondu nathikiri munindo ingikwana maita macio mothe wakuraga wana na todo kwiragwo kwena tioro ndakwendire ngimenyaga ni uru kiri munindo ingikwana maita macio mothe wakuraga wana. Ndahurire thimu kejike buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure ngao yako rutaroko. Ndahurire thimu kejike buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure ngao yako rutaroko. Ndurakahoyagira ngoro yakwa nyoneka iretu nogatikana tawe ikanathindikirigi niondu wa wendo kana nyone matasorege kiugo wendo. Nduragahoyagira ngoro yakwa nyoneka iretu nogatikana tawe ikanathindikirigi niondu wa wendo kana nyone matasorege kiugo wendo. Ndahurire thimu kejike buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure ngao yako rutaroko. Ndahurire thimu kejike buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure ngao yako rutaroko. Kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro dore ninda twira jukaga konyu ukadidia tagwetereyo na yoro. Kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro dore ninda twira jukaga konyu ukadidia tagwetereyo na yoro. Ndahurire thimu kejike buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure ngao yako rutaroko. Ndahurire thimu kejike buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure ngao yako rutaroko. Ndahurire thimu kejike buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure ngao yako rutaroko. Ndahurire thimu kejike buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure ngao yako rutaroko. wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo
ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Gotire mundo wapiro wanyarire kage ona gotire wapiro turana thina nikyo kai wakwa nitukuhora tuigwe no tuhikagiria mabata maitu uga nikaba guikara hari mwathani niundo hariwe gotire kindu agaga kiria giothe weriragĩria nĩ mũheani materere na mana no agoka uga nikaba guikara hari mwathani niundo hariwe gotire kindu agaga kiria giothe weriragĩria nĩ mũheani materere na mana no agoka. Rwĩmbo rũu nĩ rwerũ biũ rwa mũirĩtu ũgwĩtwo Triza Zebed atĩ ũmweterere rwĩtagwo Ngai thengio. No ndaigua auga atĩ mweterere na ndũkanoge no agoka ihinda rĩa kinya rĩa Ngai rĩ atakam by the way. Very nice. Rwĩmbo rũu rũkinyire mũndũ wothe ũraigua orĩtwo nĩ hinya, kinyire mũndũ wothe ũraigua rĩngĩ ta maũndũ matarathiĩ ũrĩa arenda,
Ngai aromwĩka wega na amũhe thayũ, Ngai arothie na mbere na kũmũrathima, Ngai arothie na mbere na kũiyũrĩrĩria ikabu cianyu ikaihũraga. Ona kwina thina, ona kwina mathina, lazima tujikaze na Mungu ata come through, Aya, asante sana, thengio muno turathie wega. Mucio ni wotugi no tana guku ni kwa Inoro. Ina ni njitagwo General Shohi wa the Vethi na ngagikena muno. We Nduru wa Njogu ni ndatiga. Nduru wa Njogu, wewe tumekosana na wewe. Nduru wa Njogu ndamwira atiriri, tambũrithia mutumia waku. Anyita Nduru wa Njogu, tambũrithia mutumia waku. Nduru nake akanjira atiriri, thikiriria imujire kane atambũrithia nyina wa andu. Akanjira atiriri, ati thaka rwimbo rwitagwo atiriri, a darling think of me. Lwacha replied, mundu wakwa rwendete muno. Mundu waku no etagwo atia? Mutambũrithie. Nduru wa Njogu ndirathaka nginya unjire etagwo atia? Twire twire karigadi twambia raitwo nani wewe. Anyway, tugithiaga na mbere taingira kuria gwa star 770 hash. Ni njui ni urenda mbia ndu muikari woru hario handu urabatara gukorwo ugiikara wega, nikio ngukuria wingire kuria gwa star 770 hash. Kau ni kwa AI system iretwo cheza na kuria, by the way, no thie wingire uthake cheza box, no uthake cheza sport, no uthake cheza aviator. Sawa mtiango ndakwira hinya star 770 hash. Taru ni tuguthakite twi nawe cheza box, na ndathi hau hena tu box tuna, we urathi ugacagura ni box iriku urenda, ugacoka ugagikira pin yaku. Wekira pin yaku instantly ukerwo congratulations, kana ukerwo ndunahota na uri ukwirwo, na indo cigakoni ciauma. Koguo ni star 770 hash, unaingia ndani ugathi ugathaka ka cheza aviator, na ugathaka cheza sports. Kwina mithako mingi muno i hau, koguo ni ukaingira hau ugathaka, no gaikorwo ukirimbene muno. Star 770 hash. Ndugaikarĩru na stress yete nduri na mbia bana. Rĩu rĩ hatirĩ ati undu ungi, na ni ukaingira hau ugathie ugatigirira ati ni weka atia. No wathi ni wahinya ka box kari urenda, wathi wahinya ka box kari urenda, ugaikara uhoreire hau, no kera Ngai atiriri, Ngai ni ndiuma na mbia ndikaire Jehova, ni uria njikaire ndi mundu muikaru woru, ndi mundu utari mbere kana thutha, njiguira tha nifanyie mazuri. Nake Ngai no, Ngai ageka wega, no anyita, Ngai ageka wega agatigirira maundu maku ni maikara wega. Sawa mtiango, tigitie ndagika 5 ehande tha 8 nyambiririe kuoya thimu. Ni wanyendete ma, ona nikiurio ni ndakwendete na ngoro yakwa yothe, no ndeirie memory tukiarangia nawe, tugacirira cia rucio ritu na rwa ciana citu, ijuria kuria wathire tondu no kuona guku okerera. Ike komisi dikiaria kanenda kumajaleno kalendo yerai toxic love. Nina iromo kuma kwanywera-ine ati oigire kitande kigana na Range Rover. Icio nĩ ciugo cia ma ũtigũthũire mwago, na ningĩ mwarĩ mwegeri wageragĩra thome wangĩ, ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ta kũmisi mũno, no ndahũthĩra meciria makauga nyume njere no ya wendo waihera toxic love. Tanehita muno ere amaitu narata
Makikanyona na eleke makajetha batadoro Maneta korogo Mweri twathiraga Tutone twoko nyitete guoko tugitwa matwa moru Ikehe koro kamweke Timithikiririe kaigua takumisimbono Otahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo ihera Toxic love Nĩkĩo nguga wendo ũcio wendo ihera Rĩmwe twĩ nawe nĩndakenaga ngonaga taita gakua Rĩrĩa rĩngĩ twĩ nawe kaboe kamono Kaigua ta ikĩruma mũthenya ũrĩa atamenyanire nawe Ingĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie kaigua ta kũmĩcimono Ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo ihera Toxic love Ikĩhatĩka mũmbunge ndĩgathondeka watho wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo Tondũ ndanakanyuĩra nĩnjũĩ karĩrita ngoro ciaga kũiguithania reke itithanagio nĩ watho Ingĩũria kũrĩa wathire tũnakuonaga gũkũ ũkĩrera Komisi kikiaria kaneta kumachereno kaweto ihera Toxic love Ocio tũmwĩtaga Samido rũgĩtũkinyĩria thaa 8 twambe tũikĩrie rĩu ngĩcokereria nĩ thimũ tu ũkĩnjĩraga nĩkĩ gĩgũtetagia nĩkĩ wikaraga ũguo kaigua gĩteta nĩkĩo mũno nĩkĩ mũtumia waku atetaga mũno nĩkĩo kĩhiko-inĩ kĩanyu inyuerĩ tondũ nĩ mũkĩendaine rĩ What is your wife always complaining about? What is your husband always complaining about? Niki maturaga matetagira ni kaundu kariku kau gaturaga ke discussion gwaku every time gunyu ndeto nyingi kau ni ukunjira mundu wa Ngai sawa orero hau ni thaa 8 na thaa 8 ikwihanda hatire ati maundu maingi tukahorera horo mwega ucio ni horo mwega tukahorera oro uguo tugatulia pole pole nawe ugaikorwo no wakingira kou ndakwira atiriri 22989 guku ni kwa Inoro ni thaa 8 Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM.
hapa shabiki.com. Lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Muturire-ini uyu maundu ni maingĩ matarĩ maringithie. Muturire wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kuamukira mahoya ma Regina Kyle thimũ-inĩ yaku tasikiza tune. Hũra *860 *279#. Canjamũka ngatha ya igũrũ, aleluya. Amu ũrĩa we wagĩrĩirwo nĩ gũkua, aleluya. Nĩ ariũkire ta ũrĩa oigire, aleluya. Hoya Ngai nĩ ũndũ witũ, aleluya. Kena na canjamũka thingi Maria, aleluya. Amu Mwathani nĩ ariũkire, aleluya. Nĩ tũhoe. Ngai, we ũrĩa wetĩkire gũkenia thĩ thĩinĩ wa irio rĩa mwana waku Mwathani witũ Yesu Kristo, tũhotie tũgũthaitha tũgwate mokeni ma ũtũũro ũtathiraga na njĩra ya nyina wake Thingi Maria, nĩ ũndũ wa Kristo mwene Mwathani witũ nĩguo twĩkĩko. Kuamukira mahoya ma Regina Kyle thimũ-inĩ yaku tasikiza tune. Hũra *860 *279#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, naguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba.
gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwĩnainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
ciakwa cia moko itinyitanĩte nĩ itiganĩte na itiganĩte nĩgetha ciara ciaku ciatambũrũka cione kũingĩra tondũ ndũmbirwo nĩguo tũrĩ ũrĩ wiki na niĩ ndiombirwo nĩguo ndũrende wika nengera guoko na wamũkĩre gwakwa na korwo wĩna gĩcũhĩ njĩkĩra nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ ũcio ũndwaraga thĩng'eni thĩng'eni thĩa wendo mũtheri ciakwa cia moko itinyitanĩte nĩ itiganĩte na itiganĩte nĩgetha ciara ciaku ciatambũrũka cione kũingĩra tondũ ndũmbirwo nĩguo tũrĩ ũrĩ wiki na niĩ ndiombirwo nĩguo ndũrende nyika nengera guoko na wamũkĩre gwakwa na korwo wĩna gĩcũhĩ njĩkĩra nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ ũcio ũndwaraga thĩng'eni thĩng'eni thĩa wendo mũtheri nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ ũcio ũndwaraga thĩng'eni thĩng'eni thĩa wendo mũtheri Yes, rwĩmbo rwĩtagwo thĩng'eni rũu nĩ rwa mũigai wa Njoroge rwĩtagwo thĩng'eni rwĩmbo rũu ngwĩtĩtio nĩ kanda ĩtagwo Voke Mandiz Voke Mandiz aranjĩra atĩ rwĩmbo rũu rũkinyĩre mwendwa wake wĩtagwo Wangeci Wangeci nĩ wenderwo agĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya rwĩmbo rũu Wangeci nĩ wendetwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Voke Mandiz Mandiz nĩ kuga atĩa mũnene no etagwo ũguo Voke Mandiz na nĩwe wauga rũkinyĩre mwendwa wake ndakĩrwo ndikae kwa gũtambũra reke nyambe njigua atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa by the way nĩkĩ mũtumia waku acomplainaga mũno nĩkĩ hello Johi kwarwo atĩa Njoroge ũtina ũru karibu sana Njoroge wa Kĩhuyo ndĩrenda kwamba kũhe mũthuri ũrataka kwa pole ũrĩkũ ũcio etagwo Aroni wa Gĩcohi chairman ũtigwo nĩ mũirĩtu wake ũgwĩtwo Grace Nyawĩra ndĩmũhe pole sana tũkamũrũkia gũkũ Kĩhuyo haha Nyarũgũmũ mũthenya wa Friday igongona rĩgakorwo rĩ hau Nyarũgũmũ Trading Center thengio mũno mũno Njoroge ndĩmũhe pole sana ndĩmwĩre tũrĩ hamwe nake mũno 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 asanti nĩ ũgũcangĩra ndereti-inĩ nĩ ngũcangĩra nĩkĩ ũcomplainaga mũno kana ũtetaga mũno kana nĩkĩ mũtumia waku atetaga mũno gĩkwĩgie wakwa tũtaga no wĩra atĩa ndaruta wĩra mũno rĩ ngerwo yome ndigane naguo nĩ tũkũrire aya nĩ akwĩraga tigana na wĩra nĩ tũkũrire nĩ anjĩra ndige wĩra mũno mũno tondũ ndĩmuti wĩra nake no muti wĩra na gĩtĩrĩ andũ acio angĩ thengio mũno thengio Njoroge aya Njoroge atetagio no wĩra nĩ ndĩrenda mateta genuine tiga macio ma Njoroge ndaigua tarĩ kũrorwo kũu nĩ kũrorwo ũkĩrwo tige wĩra nĩ kũrorwo hello akwana atĩa Njomo ti Njomo mũthuri nĩ Cohi nĩ Cohi ndikũria wanyua mũndũ auga wanyua nyuma hakuhĩ gũkũria wanyua kũ nĩ Macharia Mũiga Mũkũrinũ karibu sana Macharia Mũiga Mũkũrinũ thengio mũno endake nĩ kũigua Njoroge ndĩmwĩre Ngai nĩ akũmakinyĩria ihinda-inĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ
Angaithirie nyina mĩguĩ rĩu nĩ itetu wakwa harĩ mũtumia rĩ kĩrĩa ũtetaga mũno kĩrĩa tetaga rĩ nĩ kwaria na atumia arĩa angĩ. Haya ndendaga ũkĩaria na atumia arĩa angĩ ndakwamwĩra ngĩnyona ngĩaria rĩ nĩ ũhoro mũritũ hwaĩ-inĩ ũcio nako nĩ ndĩheo irio rĩ nĩ kanyua pĩrĩ mũndũ atindagwo akĩaragia tondũ onaga hĩndĩ ciothe ndaria tarĩ o kũmbana Macharia Muiga Mũkũrinũ. Okay, pole sana Macharia. Macharia ngĩaria na mũhiki ndakũ arie tu ona ti mũhiki arie tu na mũtumia nakũ mũtumia eciragia mũndũ ũyũ nĩ kũmbana arombana. That is bad. That is not good. Hello. Hello, sorry. Kwerwo atĩa Dani? Nĩndikĩrĩo gũkũ gavana. Na nĩ kwega kũu nĩ kwaiguĩka. Gũkũ gwĩ 15 kũraurĩte mũthenya ũngĩ no rĩu nĩcenetie hanini. Tondũ ndaigua gĩikaro wake igũrũ tũregaine tene. Ndĩroria atĩrĩrĩ we tũingĩre ndereti-inĩ twambe tũtige ũtetaga nĩkĩ ũtetagĩrio mũno mũndũ waku kandũ-rĩ? Niĩ njohi ndirĩ wakwa nĩ athire kuma Ndora Baitho no ndĩkaciana. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa arĩ kuo atetaga mũno nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wakwa? Nĩ ũndũ wa niĩ gũcererwo. Aceragĩrwo nĩ ũndũ wa wĩra. Gũcererwo kũinũka? Rĩu ndacererwo kũinũka akiuga atĩ kũrĩa nyuma nĩkuo nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa umire gũkũ 11. Thaa ici nĩrĩo ũrakinya. Ndũngĩhota gũcoka thaa 11 ta hwaĩ-inĩ ta andũ arĩa angĩ. Ang'ania nĩ makinyire hwaĩ-inĩ 11. Maũndũ ta macio na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ nĩwacereirwo ũgĩetha gacenji rĩngĩ ũkĩmwethera kanyamũ na kũu. No rĩu tũndũ ta tũu tũtiagaga Njoroge. Good. Hega hau. Thank you very much. Ũcio tũmwĩtaga Dani wa gavana. Dani for now ndakĩrĩ na andũ kidogo. Akĩrĩ oro ũguo kidogo no nĩ wega nĩ atwĩra we complainagĩrwo kĩrĩa kĩanegenagwo mũno nĩ mũtumia wa Dani kĩarĩ ũhoro wa mũndũ ũcio gũkorwo agĩkinya arĩ mũcere na ngwĩciria mũndũrũme wothe wanaikara na mũtumia nĩoĩ gũcererwo nĩ icio ikoragwo ho. In fact, by the way, nĩtũgũbatara tũbundithie ciana cia ihĩĩ atĩ ona cingĩgakinya gũcererwo nĩ icio. Hello, kwerwo atĩa wĩ mwega? Ikora besoi. Niĩ ndiĩ na kaũru. We ũhana atĩa baba witũ? Tina ũru. Bali na Sancho kuma vukia hii. He mũndũ anyandĩkĩra message ya aranjĩra cohi atumia ona matiũĩ matetagĩra kĩ no ũngĩkahikia mũtumia aage mateta mũcokie kũrĩa wamũrutire. Okay, hello. Kwerwo atĩa? Ũkĩona ũngĩra sayo Ukari tutapile majority leader kuma tukakeni nyire. We ũtetagĩrwo kĩ majority leader? Ndĩrarĩ na waketie kwaria atĩ itu ndeti twakĩrikana ũrĩra ũkĩte hwaĩ eke babe bacangire. Hihi we nĩ ũrahĩtia no ũkĩhũre wage gũcangĩra tutwarĩrĩ atĩ wake munyunyanio wokire kimunyani tekegia. Hapana we urahura thaa ici gwĩtia rwĩmbo serious? Hapana we tu ndambirio we ona tondũ wĩ majority leader nĩ ũrahĩtia he gacĩra ũragera gatarĩ kega we iyo cie. Hapana asa thaa ici ti ithaa rĩa request cia nyĩmbo thaa ici ti ithaa rĩa ngeithi thaa ici. Hapana wewe mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ good morning Shohi twĩ hamwe mũno. Ũcio nĩ Deacon Kanyi wa Mwenja ũcio nĩ mwega nĩ aheaga kiugo gĩa kĩroko. Luce watwana cucu wendo nĩ maheni nĩ maheni Luce watwana cucu wendo atĩ we ndatetaga maheni moru rĩu macio nĩmo metagwo maheni. Ũgĩkaigua mũtumia oro wothe ũrakwĩra ndatetaga na ndanegenagia mũthuri na ndanegenaga ũcio nĩ maheni ũcio na matu-inĩ hakuna pahali maheni. Atumia angĩkorwo kũrĩ andũ anegeni nĩ inyuĩ. By the way mũtumia nĩ ũĩ no mũtumia no aikare ũguo arore ũguo age kĩndũ angĩkũnegenia akũnegenia nĩ ũrĩa akũhehire
kundu kuu ni kuheu na riu ni uri uraikara riu we to taraigua heo ai mutumia age kunegena ungihikia nino njire by the way riria murinjita conference njaririe imwana ni ngacira ungihikia mutumia age mateta age complaints age gukorwo ari na mateta make mucoki wenderio mundurume ungigura mutumia pana ungijiguithia mutumia no age mateta mutumia no agutetie ni undu wa nginya we kwaga gukorwo wina kaundu ungiuga no akurehere muya tumia inyuika ni kumaigua Katana gwako kwera ni uriro ni umagia moto ihogo nacio ngoko na ngoko agatwika nyoro nginya kwa mwendwa we ikoyo na ndogo ni makinya urata ni kuramata mundu wendete uria ungi ndari undu kana kindu atangimuhe ndaraga thimo-ini kana bisa kamisi maria twekaga matumaisha tuthaka simbo atumaga twadimaya ikethora ujokerere kumagwo ni gucokagwo ukahutia aria wahutagia ndie wa mama kahorera Imani wa tichi fam urathomithia arimi Timo ikoroko ya ndwere mathie mekareko mena meciria matheru ndaraga thimo-ini kana bisa kamisi maria twekaga matumaica tuthaka simbo atumaga twadimaya ingithora ujokerere kumagwo ni gucokagwo ukahutia aria wahutagia ndie wa mama kahorera Jude Maina no aigua tiarere konire tukiremo kwarereria ukidigo tare kwarerie nokiriganirwo ndenie andu aya nderu na mebuto atumia tuliroju nisi nigukiranireria ona kumanagiriria ndaraga thimo-ini kana bisa kamisi maria twekaga matumaica tuthaka simbo atumaga twadimaya ingithora ujokerere kumagwo ni gucokagwo ukahutia aria wahutagia ndie wa mama kahorera Christopher Wartere uliokira brios theka aiwa githaka nemakuonoriro tigokora kayo taririkanaga ciraniro wajiragiro ria unyendete ukenindira manerutaga mundu kobo-ini ukariu twaranirie mathano mari kiondo kimwe matiaga guko
thimo-inĩ kana mbica kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simbo andũ magatũandimaya ingĩthora ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa wahutagia nĩwa mama kahũthĩra Team Joyce wa mama Mamwe ometi Yetawaroka Vera nevera Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
ingĩteng'era rĩngĩ niĩ nĩmenyete karotha jude na kono hutie maĩ ũkũrũgamia maĩ mwena na mwena agĩe na njĩra nyũmũ hote kũringa karotha juga kwa nĩ Jesu Kristo hutithĩtie makũmbĩ marũgame ingĩteng'era rĩngĩ niĩ nĩmenyete karotha jude na kono hutie maĩ ũkũrũgamia maĩ mwena na mwena agĩe na njĩra nyũmũ hote kũringa ũkũrũgamia maĩ mwena na mwena agĩe na njĩra nyũmũ hote kũringa ũkũrũgamia maĩ mwena na mwena agĩe na njĩra nyũmũ hote kũringa Yes, arundero aruviro wa mudo gwito Lucy N Wanjohi kana mudo gwito Lucy watu wanana arajeria by the way ni ararwira gituru kia mweshimiwa kule wa magana koguo all the best etago Lucy N Wanjohi kana Lucy watu wana shosho wendo na akigeitheke muno hario kule wa magana. Thank you very much. Turathie wega vio tu hamwe vio. Thengio ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria. Thengio vio ni tondu wa gututhikiriria urio hari uri. Asante sana ni undu wa gucagura Inoro. Turathie wega vio na tugathie tuichonjo oro kahora. Ndathie ngiroraga SMS cianyu handi cio irangenia by the way. Gutiri hindi mundu ono mwe especially mutumia angikwira ati ndari na complain ya muthuri wake. Sohi nima oguo niguo kuri. Ona no akunegenie nguku ingiaga kurekia. Icio ni irungu wa Jamcity wa Giwa Farm kuri Arungai. Manegenagira kila kitu. Ungirauga ono ngimuthinjira mburi matiganagira na hinya muno. Akupongeze, yani auge asanti na ni hinya muno akupongeze kana auge asanti ungirauga atiri hakwa ni ati ni ndanyuaga ndawa cia uriu mutumia ni athire kaundu fani iguru ria ndawa icio no riu nditumagira igekate acoke tondu ni ndasitigire maya nimo mateta okay sawa aya Sohi wako atetaga ni macani matarathira gutua na nie ndi ng'ombe-ini na ngiri okay dinanyita hau Ocean TV ni Kago. Thank you. Good morning Shohi to hamo muno. Sina mudu gwitwo Deacon Kanyimwenda. Mutumia waku kana muthuri waku ri niki kimunegenagia muno iguru waku no nginya hagiko ni hari niki kimunegenagia niki complainaga muno ni undu waku complainagira ki muno mutumia waku niki gitumaga complain muno ni undu waku tajira no hurire thimu 0722 200 720 0722 200 720 no ginya hagikorwo ni hari kiria gitumaga mutumia waku anegene you know a complain akorwo ni ari mateta aikagia niki gitumaga mutumia waku atete kiria gitetagia mutumia waku ni kiriko ni kiriko kimutetagia we niki okay tutigane na mutumia waku basi we niki uwi wikaga
niki uigika wikaga gikarakaria mutumia waku reke nganjuria kiuria kiu na njira iyo wikaga atia uguo tumaga mutumia arakare tondu ni arakaraga kana muthuri waku arakaraga jariria 0722200720 ndigutuna ni wejetereire thaici ni thaa 8 ina ndagika 37 ithaa riri ringi ndenda twarie na Reverend David Mwangi tumenye riria twekora twina kindu gigwitwo mateta twekora twina maundu maya twekora twina maundu maingi tukuanitie ngoro-ini citu twina maundu maingi muno tukuanitie riria twekora na maundu ta maya ri twagirire gwika atia riria twekora turateta tariu thaa ici anga gutire anga maguta anga guthire o mundu ni arateta twagirire guikara na njira ihana atia twagirire gukorwo tugiikara atia tondu ni turabatara by the way kwiyuria ciuria nyingi muno uria turabatara gukorwo tugiikarania na andu uria turabatara gukorwo tugiikarania na aria twendete sijui kama mnashika hiyo maneno haya niwejetereire thimu yaku ni kungenia muno 0722200720 ikaukaje kigwa muria I swear okiambiriria gaya kimba iguru nathi atumbire igothe twiganaine ndikiondigago ikikigiaga andu amwe tondu kuria andu mari gathina gutire mundu ombirwo ari special na gutire utari wote wake yimwiciragia uria bata kuri aria angi ni munogagia aria angi akiri tigai kuoya aria angi gitango nikari nene wewonaga uri nayo kana nyumba kono uri na nene kana ni mbia wewonaga uri na nyingi nginya kona tari we mwene thi nginya kona tari we mwene thi gutire mundu ombirwo ari special na gutire utari wote wake nyimwiciragia uria bata kuri aria angi ni munogagia aria angi akiri tigai kuoya aria angi gitango I swear atogi kuri moigaga oni athaka kuri aria angi metaga aria angi muka wa kweru ono thakare no saine kuri thabu muthu andu kamenya kurani muthu andu kamenya kurani gutire mundu ombirwo ari special na gutire utari wote wake nyumwiciragia uria bata kuri aria angi ni munogagia aria angi akiri tigai kuoya aria angi gitango kuri mombiro mari na watha mwiri niguo Ngai gocithagie nao nawe ombiro na ciĩga ciothe cia mwiri gatura wĩũraga gĩthũri gatura wĩũraga gĩthũri gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake ngĩmwĩciragia uria bata kuri aria angi ni munogagia aria angi akiri tigai kuoya aria angi gitango ungienda gutura thina uri na thayu ta wirute guikarania na andu ni wega kuhe yaga andu aria angi gitio wenyihiaga yaga kwambararia wenyihiaga yaga kwambararia
gutire mundu wombirwo arĩ special na gutire ũtarĩ wothe wake nye mwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango niĩ kanjĩirie ndaga mũndũ ũrandĩa mũtwe korwo wĩna mbeca icio nĩ ciaku njugagwo mũndũ aikare na ngoma ciake na gũtirĩ mũndũ wĩtagĩria na gũtirĩ mũndũ wĩtagĩria gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake niĩ mwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango Yes, tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango, tigai kũmatanga. Nĩwe gĩtango ti kĩega. Gĩtie ndagĩka 15 ndĩrenda kuoya thimũ, Hello, Inoro. Hello. Wĩ mwega? Yes. Ndina. Johi. Nĩ ndakũigua. Ndina ũru kuma mwena wa Ng'aru Kinambari. Oni mahũa gũciagetwo Kĩhũngi. Kĩhũngi wa kũrĩa mahũa. Mwena wa Ng'aru mahũa. Good. Mahũa nĩ kwega. Ti kũru nĩ kwega biũ. Good. Ũhoro ũcio akĩrĩ mwega. Rĩu waku nĩ atetaga? Nĩ tondũ kwanja nĩ ndĩratũthire. Mateta make makoragwo marĩ. Tondũ nĩ ndaumagara. Ũthiaga kũ? Ayai. Rũgano rwaku kũrĩa ũthiaga rũkandakaria. Tondũ rĩu ũraumagara wĩna mĩhang'o mĩingĩ nĩ ũrenda gũthiĩ kũgũra tũmaguta rĩngĩ kĩnamba ũrakua mũndũ. Aya nĩ ũrendire gũthiĩ handũ rĩngĩ hauma na rĩngĩ na kamacini fulani nĩ ũrendire gũthiĩ ho nĩ ũiguire handũ hena wĩra nĩ ũthire kũrora. Rĩu thĩna wake ũkoragwo ũrĩ wa kumagara. Na no nginya mateta macio matiagaga. Koguo inyuĩ andũ a nduthi by the way nĩ mũkanyuĩra? Niĩ. Poleni sana. Kũngĩhoteka rĩ. Ũthakĩre rwĩmbo rũngĩ rwa mũndũ wĩtagwo matigari ma Njirũngi. Mũini nĩ arariganĩra. Matigari ma Njirũngi. Mũini nĩ arariganĩra no ũngĩcaci matigari ma Njirũngi. Ona ndaruona. No rũgũka. No rũrĩa ndĩna rũu haha nĩ rwa Kamaru na hena rwa Salimu. Ũrenda rũrĩkũ? No, hena rwa DK Karanja. Na hena no DK Kamau kana DK. DK Kamau nĩ mwene matigari. Sawa. Wengeithanĩria kũrĩa Mĩteta, ũngeithanĩria Milimani, harĩa Karũma indo jecio yothe nginya harĩa haitũ rĩ. Salimia hao watu kabisa. Thank you muno brother. Kabisa. Thank you. Ulisio ndaigua nĩ wa gĩcagi. Uthuri wa hau haitũ. Mzai wana hapo nyumbani, Uthuri ndaigua nĩ aramenya. Ucio ndamemenya. Ucio mũndũ ndiramenya. Na akĩigua thĩna nĩ gũkorwo atĩ nĩ akuaga na nduthi. Tumia matirĩ mehoka andũ a nduthi. Ndamenya nĩkĩ kĩmagiaga. Tumia kuna kashida. Hello. Nĩ ndura mũtumia. Ikarathage. Iyo wakwa rĩ. Atetaga nĩ ũndũ wa kĩ baba witũ? Atetaga tondũ ndĩ akamũgũkai. Ndakinya mũciĩ akambĩrĩria gũteta. Na atetete ta mĩaka igana ũguo?
Aterere miaka 5 na nduri wa kinya handu gecirio muthikiririe ze muthikagiriria no ngona ta ingĩtiganya na ta ngona ta kũnjikarĩra uregaga gutiganĩria tha ndagagũikarĩre ndakaga kuona ta aya kai kamũgũka karĩko gagũkũheaga ũhinya wĩ gwaku kone kanyi o handũ ũgakĩhota ũkĩhorera ũguo ĩni okay ni sawa sawa na ni ureciria hi ni ugakinya handu thikiririe ciugo mawoni make na mateta make reke njuge ni niĩ ngenda na matua ma ngoro yakwa ndĩta thuna wa mũtua nene no ti akuire no ti anjĩre okay niĩ ngetuĩra matua ĩni hau nĩ ndanyita ũhoro ũcio mũnene na ũngeithĩrie andũ arĩa karinga asante nakathage na roa nderi na furaha asante haya thuricio arauga atiriri we no atige mũgũka no akautige nda tierwo ti mutumia mwire tiga pana si pana hiyo sitaki hello we mwega muno sohi we mwega ndi mwega biũ wa Gideon ni wa Gideon kuma thero corporation ĩni we waku atetaga nĩ ũndũ wa kĩ akwacokia atetaga nĩ tondũ wa rĩrĩ niĩ ndĩ mwaria mũno na ingĩthiĩ handũ niĩ ndihĩtũkaga andũ rĩu niĩ thiaga ngĩgeithagia andũ mũndũ njũĩ ndingĩmũhĩtũka na rĩu ndendaga ũguo okorwo ta nduka ndĩrathiĩ nĩ njemanirie na andũ nĩ ndĩmageithirie na ngĩcoka gũcoka kanegena nĩngũ ũthire ngĩgeithagia andũ othe gũkũ rĩu ũikarire gũikara nĩ ũndũ wa kũgeithania rĩu augaga nĩ ũgeithagia ũtige kũgeithia andũ othe ndige gũtinda ngĩthiĩ ngĩrũgarũgamaga ũthiĩ cuguri iria igũtwarire thiĩte na ngacoka njokete na ndikae gũthiĩ ngĩrũgarũgamaga rĩu hau nĩwatũmaga arakare mũno atĩ nĩnjeragia ndĩ mwaria mũno amenye niĩ mbaitha niĩ ndĩ mũhunjia nĩhunjagia ndĩ mũinjiristi ũguo nĩhunjagia nginya ihunjio ũguo niĩ ndĩ mwaria tondũ ona kũhunjia nĩhunjagia ihunjio nginya cia na nja nginya makurusĩndi-inĩ nĩhunjagia nginya ona makanitha-inĩ nĩnjĩtagwo kũndũ kũhunjia nĩ mũhunjia rĩu nona niĩ ndĩkĩrĩ mwaria nĩ ndanyita ũhoro rĩu nona mũndũ mũhunjia rĩu ndangĩhota gũkira rĩu ona ingĩtharia rĩ ndĩmwĩraga niĩ nĩũkũnienda stadi niĩ ndĩ mũhunjia na ndingĩhota gũkira ona ũngĩenda ndingĩhota ndingĩhĩtũka andũ rĩu no nginya mũndũ njũĩ ndingĩhota kũmũhĩtũka rĩu ndĩmwĩraga niĩ nĩũkũnienda stadi tondũ ũcio nĩ ũndũ itangĩhota gũtiga rĩu ona ingĩgeria atĩa ndingĩhota kũhĩtũka mũndũ ndingĩhota amenye ti mwaria we nĩ mũkiri rĩu ndĩmwĩraga niĩ menye ndikĩrĩ mũkiri tawe niĩ ndĩkĩrĩ mwaria we ũkĩrĩ mũkiri gũkira no niĩ ndingĩhota thengio mũno wa Gideon asante sana thengio mũno ĩndagana nĩ kwaria nawe thengio cietagwo wa Gideon rĩu tũtigĩtie o ndagĩka nini na ngũcia ngũthaka rwĩmbo rũrũ ngũhoetwo nĩ mũthuri ũrĩa wĩtagwo Matigari ma Njirũngi ona ndarũigĩrĩra rĩ tũgĩcoka rĩu tũgũkorwo twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend David Mwangi wa kũrĩa CFF kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kahawa West nĩ mũthuri ũkoragwo arĩ mũgĩrĩu mũno na ũkoragwo akĩmenya mũno maũndũ matiganĩte megiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo maũndũ megiĩ mĩciĩ koguo nĩtũgũkorwo tũkĩaria ndeto icio oro rĩu na rwĩmbo rũrũ ndiamenya kana nĩ rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo DK twetio Matigari ma Njirũngi nĩguo nĩ ruo rũu Ugaiye na ndwanini ndemohei matemo inywe mũciarĩtwo thutha wa mbara tondũ mũiguaga tarĩ ng'ano iria cia marimũ bara ndĩrĩ mwago na rekebire mũiguage gĩtwo bara hĩndĩ yarĩ ndathano gũtirĩ warĩ kuo ngende ngĩrũo Matigari ma Njirũngi ona mũthĩ ũyũ twĩ haha mangĩigua tu ngoro no kũrũgama
ona mothuri mokoro agethie na motirima ocereire agethia kiaragiria imbarere ahorirwo akiuno ria mukumu wiario yo warutiro hanene muoroto wao matwite kaba mathire biu kaihwanaga icukuru no twiyathe makibatithio maritwa itoi na imaramari Kayareda Kenya ne tweathire Umaheta botathia negatika matimo Tengene aria mararaga marima Matingaki ya mwakindogo ndikametanire Nacio nyama cio mithagio na riua Matigari majirongi-inĩ macokagĩrio ngatho Kũigua nĩ maingatire mũngetha Igũtha na mĩcinga yarĩ ya gwĩthondekera Magimarathanaga me mogite Athigani mathiaga no tuko Matindanga megatota njuke kĩhũnga-irũa Menyekage rĩnda yaringĩrĩra Ita rĩathiago tuko ta nyamũ cia gĩthaka Tangĩri meitinainĩ cia marigũ Moro wakinyanagĩrio ng'ong'o kenda ndagĩka Moca igethagwo kwĩ meiti gaitĩke Mathiaga mehũgĩtio mũndũ akuĩte ithĩgĩ Ithĩgĩ rĩako aragania makinya Eranĩte thiri yao ndĩkahe kumio na nja Ĩngĩ mamwe kwenda kũrigicĩrio Umai-nĩ rwĩmbo rwainagwo kĩayũha Rwĩmbugu wĩrwa gĩthara na ihenya Nĩkĩo mũiguaga gĩtwo mbara ya mau Itarĩ ndundure tienyenyekaga Aikaria gakoe Nginya gĩkoe Gatito O nginya gĩtito Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ Kũrĩa metaga mũciĩ Nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro Ceceni hakuhĩ nawe Uhewi hoke kuta
ndoiraga karemwo nĩ kwaria ĩndĩ wendi waku arĩ atongorie ciana cia Isiraeli werũ-inĩ Enoku akwĩhoka wenda kwire wamwambatirie gwaku igũrũ ma na niĩ ndakũhoya ngũmenye wega nĩguo ngegwatĩra kĩrathimo ciĩranĩro ciaku nĩ ihingaga mahinda macio hatarĩ nganja hoya ũwe ũkirĩrĩria nĩguo Ngai nĩathũmbĩ ũhotani wĩhokeku ta wa Nuhu no kirĩrĩria ta wa Iburahĩmu na ngoro ya kwĩrira ta Daudi nĩgetha ngũkenagie Mũnyũmbi ũhocoka ndũgamia Mwathani handa wega gĩtina-inĩ gĩaku hitha mathagu-inĩ maku Ngai hote gũtorania mothe ma thĩ ciĩranĩro ciaku nĩ ihingaga mahinda macio hatarĩ nganja hoya ũwe ũkirĩrĩria nĩguo Ngai nĩathũmbĩ ũhotani Mwathani ũkĩndathima ũririkane ndungata ĩtagwo Mũgĩkũnjo nĩ tondũ wa ũtugi wake na ũririkane mũndũ wĩtagwo Jacob Studios nĩ tondũ wa ũtana na mataro megiĩ ũini Ngai ũromũrathima mwaramĩrie mĩhaka no mũtware kũrĩa guothe eriragĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa baba witũ na rĩa mwana na ithe witũ twahoya na tũgatikia amen ciĩranĩro ciaku nĩ ihingaga mahinda macio hatarĩ nganja ndakũhoya ũwe ũkirĩrĩria nĩguo Ngai nĩathũmbĩ ũhotani Mũgeni mũtare mĩrongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial star 770 hash sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na wache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly.
Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial *770# now. Usi stress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale Cheza. Ndiyo, unapeperusha bila smartphone na bila data. Just dial *770#. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Weka M-Pesa pin, tulia. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on Cheza. Dial *770# na ukamate win zako safi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Cheza is authorized and regulated by BCLB license number BK 0000856. Kuamukira mahoya ma Regina Kyle thimuni ya kutasikiza tune. Hora *860 279#. Shajamuka gatha ya iguru aleluya. Amuria we wagirirwo ni gukua aleluya. Ni ariokire ta uria oigire aleluya. Oya Ngai ni undu witu aleluya. Kena na shajamuka thigi Maria aleluya. Amwathani ni ariokire aleluya. Ni tuhoe Ngai we uria wetikire ukenia thiini wa irio karia mwana waku Mwathani witu Yesu Kristo gotie ntuguthaitha tugwate mokeni ma uturo utataga na njira ya nyina wake thigi Maria ni undu wa Kristo mwene Mwathani witu nigutwikeko. Kuamukira mahoya ma Regina Kyle thimuni ya kutasikiza tune. Hora *860 279#. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Oh yeah, so rebaro rwetagwo Dina Jesu de sawanirwa John Praise na nigukunegereria wona twathi ya go guo ndenda wambe wikare oro hau nigukwirite amuthe ntugwikorwo tukiaria horo wigie tukiaria na Reverend David Mwangi wa Korea CFF ni mutungatiri tukoretwo twinake ihinda na ni tugikoretwo tugithie karugendo. Mutungatiri ni wageithika? Ni ndageithika muno bwana Shohie. Uri okuo wega? Niĩ ndĩ kwega mũno itarĩ na ũru. Kumoka mũthenya kaya tũkĩrĩgaine Ngai nĩ agĩtũrathimĩte twĩna thayũ. Na nĩ ũhoro mwega, no mathaa tũgĩcenjetie kidogo. Rĩu nĩ mega nani mũno manjĩkĩte wega maya nĩguo. Nĩ tondũ ithaa rĩrĩa thaa 8 nĩ rĩkoragwo rĩrĩ iritũ hanini tondũ rĩngĩ mũndũ akomaga arĩ mũcere, ta rĩu ndĩrakinyire kĩndũ ta thaa 5. Rĩu mũndũ agakinyira tondũ nĩ thaa 6 gwĩkinya ningĩ thaa 7 hau gũnyite wega rĩ thaa 7 no ane twokĩra. Nĩguo nĩma nĩguo. Maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega nĩgetha arehere Ngai kĩrathimo. Nĩguo nĩma. Karibu sana. Thank you so much. Ndenda ũgeithie mũthikĩrĩria mũthĩ tũtirĩ na ihinda inene ta rĩrĩa tũiyagĩrĩra rĩrĩa rĩngĩ ndũkĩũĩ nĩ tũthiaga tũthiĩte. Noguo. Tũkũgeria twĩke o ũrĩa tũrĩ na ihinda rĩu. Rĩu nĩguo tũgwĩka. Na ngwenda ũmageithie ũtũhoithie tũthiĩ tũingĩrĩte harĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Yes. Ndacokia ngatho mũno na nĩngũkĩenda gũkĩrĩria mũthikĩrĩria witũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo. Iwe njĩtagwo Reverend Mwangi ndĩ harĩa Kahawa
kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship CFF na nĩ ngwetaga mũno tũkoragwo harĩa ribaro hau ũguo wahĩtũka hanini ũkĩrĩkia bump umanĩte na kahaweti hau ũguo ũngĩhũgũra mwena wa left nĩ ũkuona kanitha wa CFF nĩguo rĩu nĩ ndagĩtambũrũkia wega nĩ gũkĩhoya cohi nĩgetha tũkĩarie maũndũ marĩa tũrakĩigua ngoro-inĩ marĩa ndaigua uma namo hau mbere mang'ũrĩ na marakara na mateta wega mũno kwaria tondũ ũmenyo kũgĩa na ũmenyo nĩ kĩndũ kĩ bata mũno tondũ kĩrehaga maũndũ maingĩ nĩguo nĩma reke tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere karibu Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa mweke ũyũ tũhete gũtirĩ Ngai ũngĩhũna tawe rĩtwa rĩaku rĩngĩrogwo cio Mwathani ikawaida gũkorwo tũiguĩte ihinda rĩrĩ Mwathani tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ ona meciria maitũ marĩ soba twagũtĩra Ngai nĩ tondũ wa mũthikĩria witũ ũyũ ũrĩ bũrũri na ũrĩa ũrĩ na njĩra tũthikagĩrĩria Ngai reke twĩtĩkĩrĩke na mĩtambo ĩno mĩhũrani Jehova wĩtĩkĩre Mwathani ĩhote kũiguĩka wega harĩa hothe arĩ mũthikĩria othe ratũthikĩrĩria Mwathani twanaigua Mwathani kũrĩ andũ aingĩ marĩkoretwo hamwe na ithuĩ rĩu no twamaigua tũkwenda Ngai wĩtĩkĩre gũtũrathima nginya tũrĩkia ĩkĩra wega waku twone hamwe na ithuĩ nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya na nĩtwacokia ngatho amen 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 yes karibu sana thank you mũno nĩguo niĩ nĩ ndaigua ndeto muma nayo hau na no tũkũrikarikĩria na nĩ njega mũno ũhoro wa wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo mateta nĩ mũtwĩtaga na gĩthũngũ complaining mateta mũndũ gwĩtwo cohi matarĩ na gĩtũmi nĩ kĩndũ kĩũru mũno mbere ya Ngai ona mbere ya andũ mateta matarĩ na gĩtũmi ĩto nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩona mũndũ ũcio nĩ ma ũndũ ũcio araria nĩronekana no nĩ kũrĩ mangĩ makoragwo maumanĩte nĩ character yũmbĩkĩte thĩinĩ wa mũndũ mũtugo mũndũ akĩmenyeria kaũndũ gagatuĩka no nginya atete ũcio ũkoragwo ũrĩ ũgwati mũnene mũno nĩ ũndũ ũtakenagia Ngai ũrĩa watũmbire na nĩ hakĩrĩ mathara marĩa maumĩranaga na maũndũ macio nĩguo na mũno nĩ ndaigua nĩ mwagwĩra mũno harĩ arĩire witũ nĩ tondũ nĩ magwetangĩtwo Bible-inĩ ũhoro wa gũteta nĩguo manegene maingĩ matarĩ na gĩtũmi na nĩ gũtuĩka mũtumia no arĩ ciugo ngiri nyingĩ mũno mũndũrũme akirĩte nĩguo koguo nĩkĩo gĩtũmĩte hihi Ngai akĩaria ũhoro wao kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa Bible no nyende kuona ũgwati ũrĩa ũkoragwo no nyende twarangie hihi nĩ ũgwati ũrĩkũ ũkoragwo harĩ mateta nĩguo he kiugo kiugaga atĩrĩrĩ twambĩrĩria hau tũcoke tũgĩthiĩ na mbere ũhoro wa complain na tuone point cigana ũna iria matokeo kana mauga ma ũndũ guothe gũkoragwo na matetania ũngĩthoma thĩinĩ wa Thimo 19 rĩ Thimo 19 Thimo 19 gĩtathomo hau tuone karĩ kũhutia hau mumba nĩgetha tũthiĩ na mbere ororĩ Thimo 19 Thimo 19 mũhari wa cigana 13 19:13 ĩkauga atĩrĩrĩ mathũgũta ma mũthamaki nĩ ta mũthungurumo wa mũrũthi nĩ 19:13 19:13 ndona ta ndahĩtia no tũringithanie na 27 mũhari wa 27 ĩyo gũthamaga 13 Thimo 19 mũhari wa 10 aya aca ndathoma 12 aya 13 ĩkauga mwana kĩrimũ nĩ wa ndiro harĩ ithe ĩtĩrwo arehe ũhoro mwana kĩrimũ nĩ wa ndiro harĩ ithe na mateta ma mũtumia no ta
mutatire uria utatigithagiria gutata. Acokera pati B nigetha muthikiriria aigue horo wa atumia acio. Ati mwana kirimu ni wa ndiro hari ithe. Na mateta ma mutumia no ta mutatire uria utatigithagiria gutata. Yes. Ati yauga ati mutumia erauga ati na mateta ma mutumia no ta mutatire uria utatigaga gutata. Urona itanda ria mai riu ni kuya irario wa mutugo niguo utataga na ndutigaga Ndiye kana ruona show hando itata ria mai ratata rikeja karima ndanona nitaguo riu kindu gitagwo manegene kana kindu kiwitagwo mateta mateta no menya makorwo ni monanagia ni kwa kuiganira niguo mateta monanagia ni kwa kuiganira maciragwo ni kindu gitagwo kwa kuiganira ndona nduiganire no ndu ucio wifukite niguo na niĩ ndanona andũ ta acio mũndũ ũrona atĩ no ũngĩgeria gwĩka atĩa kana ũndũ atambĩrĩirie no nginya arĩnegena nĩguo na namba nene ndĩnyonete na mũthemba ũcio cohi no ndũkoragwo ũrĩ wendo wa Ngai itata rĩu rĩa maĩ gũtinda rĩgĩtata nĩguo inegene rĩu rĩtarĩ na njĩra tondũ gũteta nĩ itainegene tondũ iganĩire na ũndũ ũrĩa wĩho nĩguo na guteta mundu wa guteta ndari gucokia ngatho acha ona hanini cohi atetaga continuous maundu memega ka memoru na undu ucio ni uhingura mirango nikio turi haha cohi nigetha turerie kuhingura cia witu meciria niguo na cenjie kamutugo kauga guteta tondu hindi ciothe guteta ni kwarahuraga marakara na guteta ni gutumaga ni kweheragia thayo ona gikeno thiini wa family na tutikwenda kugemea tu ona family tondu handu hothe hari andu aguteta he mirango mahinguraga no matimenyaga riu tukirona kiugaire mateta mothe kaingĩ na kaingĩ matirehaga thayo na matirehaga gikeno mateta mothe matarĩ na gĩtũmi mũndũ gwĩtwo cohi nĩguo nikio nĩ wega ũndũ ta ũyũ kũũrikĩria na kũrora na maitho ma kĩbaibũ tũrore hihi Ngai augaga atĩa igũrũ rĩa mateta nĩguo Ngai nĩatũkanĩtie ũhoro ũcio cohi nĩguo tondũ mũndũ wothe ũtetaga ndoĩ gũcokia ngatho na hanini na mũndũ wothe ũngĩtiga gũteta nĩ abatiĩ gũcokia ngatho tondũ wa nginya tũmaũndũ tũrĩa tũnini tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkiugaga atĩ tũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩguo tondũ ũcio nĩguo wendo wa Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu rĩu kiugo kĩa Ngai nĩgĩtũkanĩtie cohi na mũthikĩria witũ nĩ wega athikĩrĩrie ũngĩthoma ibuku-inĩ rĩa wa Philippians nĩgetha mũndũ ũcio ũtetaga hĩndĩ ciothe ona nĩatũma maũndũ maingĩ mũno mekĩka matarĩ mega nĩguo nikio ũngĩona Ngai agĩtũkania Filipi ndenda ũrute ya Filipi 2 mũhari wa 14 Filipi 2 mũhari 14 Filipi 2:14 nĩyo ndĩracaria kidogo Filipi 2:14 gwĩciria nĩndakinya ho ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ ĩkagai maũndũ mothe mũtekũng'ong'oranĩra nona rĩu kũng'ong'ora nona nĩ mateta macio na matirĩ na bata matirĩ na njĩra na mũtegũkararania G15 ĩkauga atĩrĩrĩ nĩgetha mũtuĩke andũ matangĩcukĩka na magĩte ũru o ciana cia Ngai itarĩ na kaũgũ mũtũranĩtie na andũ a rũciaro rũrĩ ruogomu na rũtũrĩku hĩndĩ ciothe rĩ mũndũ wothe angĩthiĩ na mbere gũteta nĩguo akoragwo akiuna kiugo kĩa Ngai kana kũng'ung'ua
githweri nikio kihuthirite mateta gutetania kana kunuguna niguo kungongora nikio gikuyu kiria kiega yes icio ciothe iraria point iraria undu umwe na yauga ati ikagai maundu mothe mute kungongoranira yes na mute gukararania handu hothe urona hena kindu gitagwo guteta atiagaga ngarari citiaga ikoragwo ciri oro hau icio ni brothers kungongoranira na kiria citwaranaga undu umwe huthira kindu gitagwo guteta tondu gikuo kiaria kiri uritu uria ukiri munene no Bible ciarĩtie ũhoro wa gũteta niguo handũ hothe ũrona haratetwo nĩ hagĩaga ngarari na ngarari reke ngwĩre itirĩkagia wega mũthuri ũmwe nĩaugire atĩ na nĩ twanaria haha nawe cohi agĩkiuma wĩra ndogete mũno akĩigĩrwo irio metha-inĩ aigirwo metha irio-inĩ ũrĩa mũthuri arĩaga irio agĩkĩra mũthuri na ti gũteta atethaga mũthuri ũcio nĩguo agĩkĩra mũtumia wake irio cumbĩ nĩ wakĩria gacumbĩ mũtumia agĩkiuma riko akĩhaia nĩ ikĩrĩe cumbĩ akĩrũma arũma akiuga atĩ ici ti ndũrũ nyina wa ithe wa ng'ania akĩmwĩra githĩ ti ndakũra nĩ ndũrũ tondũ ndaigua nĩ ndũrũ ĩhĩ ti ndũrũ nwaigua rĩu mũtumia ũkenjire kuongerera ciugo akĩnegenaga akiuga ti ndũrũ we ndũiganagĩra blabla na mũthuri araria ma gũteta kwa mũthuri kuma kwa ma mũciĩ ũcio watuĩkanĩire hau nĩ ũndũ wa cumbĩ handũ hothe haratetwo hatiaga ngarari nĩguo nĩkĩo maandĩko mauga mũtikang'orane na mũtikanegenanie nĩguo nĩwamenya andũ acio mũciĩ ũcio nĩwatuĩkanĩirio hau nĩ tondũ rĩu wa mateta na kwaga kũiguithania mateta na ngucanio ya gũkararania nĩguo ngarari kaingĩ ikoragwo ciĩ njega nĩ ciumaga harĩ mateta mũndũ taraiganĩra makagucania na kũrĩkagĩra kĩndũ gĩtarĩ kĩega nĩguo rĩu mũciĩ ũcio cohi wathũkĩire hau na hĩndĩ ĩrĩa mendire gũcoka gũthi kũiguana mũtumia tondũ athire kũruta kawĩra gake thoko-inĩ agĩthiaga kũndũ kũngĩ-rĩ mũthuri akĩmũkora thoko-inĩ akĩmwĩra rĩu nĩkĩ gĩatũmire tũhĩtanie na niĩ ndaragia reality ndaragia inegene yakora rĩ na gĩtũmi tondũ cumbĩ nĩ wekĩrĩte cumbĩ mũingĩ mũno na mũthuri nĩ ekwendaga magĩcokana na tondũ mũtumia arĩ wa gũteta-rĩ nĩ arĩa mataiganagĩra kana gũcokia ngatho kana tondũ nĩ araũguo nĩgetha amenye mũthenya ũngĩ ũrĩa batiĩ gwĩka-rĩ mũthuri akĩmwĩra nĩ ndakwĩte irio itirĩ na cumbĩ nayo akĩngararia rĩu nake mũtumia akĩuga niĩ ndakĩrũmirio na niĩ ndekĩrĩte gacumbĩ mambĩrĩrie inegene gũcokera ciugo iria handũ ha maiguane mũciĩ wathirĩria hau ningĩ mũthuri akĩthiĩ na njĩra yake na mũtumia agĩthiĩ na njĩra yake nĩguo rĩu handũ hothe hena mateta hatiaga ngarari na ngarari ti njega nĩ icũkĩtie kũndũ kũingĩ mũno tondũ handũ hothe he ngarari hena mateta hatikoragwo na thayũ ũrĩa wagĩrĩire handũ hau hatikoragwo na gĩkeno nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩ ĩkagai maũndũ mothe mũtegũteta nĩguo na mũtegũkararania he mbica ĩngĩ yagaga mũhari wa 15 yagweta yauga atĩrĩrĩ nĩgetha mũtuĩke andũ matangĩcukĩka andũ megũkorwo marĩ role model andũ mena igweta rĩega andũ marĩonekaga no merirĩrie mũndũ o wothe kĩonereria koguo mũndũ wothe ũtetaga nĩ arĩ ũcuke mũndũ wothe ũkoragwo na ngarari nĩ arĩ ũcuke nĩkĩo maandĩko mauga nĩgetha mũtuĩke andũ matarĩ ũcuke nĩguo ũguo gũteta cohi kũreha kuonanagia mũndũ ũcio nĩ arĩ katoro he handũ hatarĩ sawa harĩ ũndũ arĩcukagĩrwo mũndũ ũcio ti perfect mũndũ ũcio ndarĩ na integrity ĩho ĩngĩbatarania ũguo gũteta mũthikĩria witũ no nyende haha tũraria na cohi nĩ wega mũno ũrore nĩkĩ gĩatũma ũtete nĩ wega kũrora na ũthikĩrie tondũ rĩmwe mwathani oragia kĩo kĩu na nĩkĩendeithagia mũno mwathani oragia atĩ mũigua andũ makiuga niĩ ndĩ ũni na arĩa marĩ hakuhĩ nao magĩkiuga maugaga we wĩ wanga bla bla
aya nao makeinyui tutwitanagia mugaga ndio kwi handu cio mundu ateonaga niguo ubataraga wigue andu angi maugaga wiyo niguo yu bikerwo we mundu munegeni muno ri tiga kurega andu getikie ngore yaku muno tondu andu aingi muno a complain matitikagira gwi me one ni anegeni andu aria anegeni o matitikagira gwitikira ati o ni anegeni matitikagira na koguo no nginya kore kundu kwina ngarari na andu acio he kindu meno cuke makoragwo naguo niguo mundu abati korwo cuke nigetha utuike wa kwehera tondu kiuke gwa nigetha mutuike andu matari na magite uru koguo gutetania ngarari mundu ucio ni arituikaga ena kauru ka muthemba ena cuke ena uru wa githemba na uru wothe ndurehaga maciaro gutetania kuranagia mundu ena uru muna niguo ndaiganire gutetania guothe gutari na gitumi cohi kuri undu ukionekana handu ha kwerire niguo uguo enama uguo araria no handu hothe hatari nama na ni urateta nduiganagira tondu andu aria muno ndira kwegemea hario ni mataiganagira ni undu uriku kana uriku so ikuri andu mongitwo undu atambiriirie ndangiugatha no nginya riu negene na kiuga kimwega mundu ucio nĩabatiĩ kũgarũrũka tondũ no nginya akorwo na ũcuke na nĩ arĩoneka ena ũru mũingĩ mũno nĩguo cohi matetania hatarĩ gĩtũmi nĩ mehia mbere-inĩ ya Ngai mateta hatarĩ gĩtũmi nĩ mehia mbere ya Ngai ũndũ ũingĩre kũgerekania naguo nĩ Isiraeli Isiraeli mondire ciama nene mũno makiona matongetio nĩ Ngai na protection yake matongetio nĩ gĩtugĩ kĩa mwaki andũ acio nĩ monaga itu rĩkĩmatongoria maumĩte Misiri nĩgetha morere Kanani na marutirwo Misiri nĩgetha Ngai ameke wega na marathime andũ acio nĩ monire Ngai akiuria irio kuma igũrũ mana na andũ acio nĩ matetaga makanegena makĩnegenagĩra Musa ĩno Ngai nĩ arakarire andũ acio akiuga matigakinya gũteta nĩ kũgiragia mũndũ akinya promise-inĩ iria Ngai anauga inegene nĩ rĩhingaga mĩrango rĩu rĩa gũteta ũngĩkorwo na mũciĩ wĩna mũndũ taiganagĩra he handũ mabatiĩ gũkinya no nĩ mahingaga mĩrango ĩyo nĩ ũndũ wa inegene rĩu gũtetania nĩ mehia mbere ya Ngai nĩguo ũhingaga mĩrango coĩ koguo no nyende kwĩra mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega gwĩtrain tondũ mũndũ wothe nĩ kwĩruta na gũthoma gũtithiraga cohi wĩrute no thikagĩria andũ maugaga wĩ we nĩguo kũrĩ andũ mataiganagĩra cohi nginya bũrũri-inĩ kũrĩ andũ mataiganagĩra na andũ acio cohi nĩ matirĩ gũcokia matirĩ ngatho ona ũngĩmwĩka atĩa niĩ ndanona mũthuri warĩho mũciari atwarĩrwo kĩndũ no nginya ũrĩigua rĩu ĩno nĩ nguo ya gĩthemba kĩrĩkũ mwandehera na akanegena akamĩikia na hau rĩu ũgakora ciana iturwo na ironda ngoro itirĩ na thayũ tondũ megwĩkaga wega makora nĩ ũru mareka rĩu mũndũ ũcio ũtetaga ndaiganagĩra cohi mũndũ ũcio ndakorwo na thayũ akoragwo na ũrũrũ wa ngoro na no nyende kũmwĩra nĩ mĩrango ahingaga koguo ndĩrenda kwĩra mũthikĩria witũ atĩ gũta kaingĩ na kaingĩ gũkorwo kũrĩ mehia kũhingũra mĩrango ya mehia na tathomera mũthikĩria rĩrĩ ũkamũhĩri kamwe cohi na mĩrĩta twĩrĩ ibuku-inĩ rĩtagwo rĩa Ndari ĩrĩ na harĩa wauma kĩambĩrĩria ũke blabla wĩikũrũke ũthiĩ ume Exodus wĩikũrũke rĩthiĩte Ndari nĩho ndĩ Ndari cigana Ndari 11 Ndari 11 mũhari wa cigana wa mbere tuone Isiraeli ũrĩa Ngai akĩrĩ nao Ndari 11 ĩkauga atĩrĩrĩ nao andũ acio a Isiraeli magĩikara ta megũteta makaragia maũndũ moru makĩiguagwo nĩ Jehova na rĩrĩa Jehova aiguire maũndũ macio agĩakanwo nĩ marakara naguo mwaki wa Jehova ũgĩcina andũ o hau
nao mwaki wa Jehova ugicinira andu o hau mari ugiitika kuninana ndere-ini cia kiraro kinyite wari wa keri ukuga nao andu acio magigikaira Musa nake Musa agikihoya Jehova naguo mwaki ucio ugituika na njira ingi ukihorahora igahonekire mundu wa kurugama gatagati kao na Ngai niguo andu acio othe ni guthira mangiathirire ku iraro-ini ciao na undu ucio umana ki umana na andu kunegena na andu acio marutwo Misiri maranegena ni tondu matiraiganira ni kiria maraheo niguo tondu meraga Musa kaba tucokio kuria Misiri kwari na marenge na kwari na maundu mega maranegena matwaritwo to their destiny. Yes. Inegene nigitege mundu akinye destiny yake. That company mono na family iria ina andu mundu mwene anegenaga muno. Ni hari kindu magaga. Na hari mundu mwarahuraga marakara iguru ya mundu uri ongi. Niguo. Nyumba nyingi cio ina no nyende uturirio nawe. Yes. Kiundu giki turario horo hake na thukia misi. Na gigatuma andu ri mendanite matigane. Niguo. Mundu mwe eri family yake ina mbere. Na hari ungi utaiganagĩra. Onera ukamushara gaka nikaiganite. Amenye ero ukamushara gaka nikoheagwo ndetikagia. Niguo. Kanya mukari atigirwo tagaya netio nigetha ahote kurera family kana mahotera family ukaira mundu ucio ndaiganĩire. Niguo. Kuringana kiuyu twatho muhacohire. Mundu ucio kirekaga ni kwarahura marakara. Agikorwo Ngai ni kurakara rakarina andu ana ni amaringire cia manene amagitira ora andu a Misiri ni tondu wao macoka meweru-ini akamaheirio maga maya agathondeka githima kundu gutari githima makanyua mai niguo makiaria maundu matari mega ma guteta mbere ya Ngai marakara ma Ngai magiukira magiakia mwaki niguo umuthi uguteta gwakagia mwaki cohi nema uguo guteta ni mehia muno mbere ya andu na mbere ya Ngai no tiende kwira muthikiriria no wega train waga guteta na ndo cino matumire kirikaniro kieto kiturathoma ni kirikaniro kira gikuru cohi mwathani ahuthire Paulo kwandika kiandikira Akorintho ungithi Akorintho wa mbere 10 uthome hau muhari wa 10 cohi no thio guo nginya hihi 11 umihari twiri mandiko magwite atia Akorintho 1 Corinthians 10 tathie verse 10 ya niho jerekeire Akorintho 1 Corinthians yes niho jerekeire Akorintho 1 Corinthians 10 muhari wake wa 10 10 muhari wa 10 kauga atiriri ati ona mugitetaga ona mutigatete ta uria andu acio amwe matetire acio ritu kuonaga hau ibuku ria ndari na magikininwo ni uria muninani cohire kengwire guteta kuhingura murango wa gutuika destroy yes andu acio mateta no kuninwo maninirwo ni maninirwo na uria wa maninire ti Ngai we mwene shaitani wanire mweka wa kumanina Ngai ti muninani aca ni shaitani wa onire mweke mateta Ngai matoga mwaki ugiakana ukimanina riu hana ukiukira kiratwira ati utigatete ta andu acio nigetha tikae kuninwo family no ithire tohine ndo wa mundu rateta ni undu wa gukorwo no guteta mundu taiga guteta kunagia mundu ucio ndaiganĩire mundu ucio agiteta ndari na ngatho na nini aca mundu ucio he marakara ekwarahura
koguo guteta itego njega nĩ roho wa shaitani. He mũndũ ũroria kĩũria kĩega mũno haha. Ngũrani ya gũteta na kũraise issue nĩ ĩrĩkũ? Tondũ rĩngĩ nĩ ũgĩkorire o kaũndũ na nĩ marĩngĩ kaũndũ gaka-rĩ nĩ ũkarĩrĩirie mũno wĩna mũndũ ũyũ waku nĩ ũkerĩte. How do you handle that? Cohi tathoma rĩrĩ andũ twanathoma nawe mũno haha na mũthikĩria thikĩrĩrie athiĩ thimũ 15 thimũ 15 ũmũcokerie nayo thimũ 15 kamũhari gacigana ka mbere thimũ 15 ĩkauga atĩrĩrĩ 15:1 ĩkauga atĩrĩrĩ icokia ihoreri nĩ gũthengia rĩthengagia marũrũ. Icokia ihoreri nĩ gũthengia rĩthengagia marũrũ. Gũteta-rĩ nĩ harĩ na icokia ihoreri kweri? Aca nĩ gũka ũkĩra mũndũ rĩu we angakĩ we wĩkaga. Good. No hau gatĩa? Icokia ihoreri nĩ gũthengia rĩthengagia marũrũ. Atĩ no njino nĩ gũthombotha ithombothaga marakara. Rĩu hĩndĩ ciothe mateta nĩguo mekaga. Yes, gũthombotha marakara. Ithirari ya teta-rĩ tuona marakara magĩtogororoka mwaki ũgĩcomoka kũ iraro-inĩ ciao ũkĩmanina Musa nĩ wahorire marakara macio. Nĩguo Musa ũkĩrĩ ta mediator akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao. Ũguo hĩndĩ ciothe angĩkorwo nĩ handũ hena gũteta kwa marĩ tondũ nĩ njugaga handũ hothe harakũhatiaga manegene. No manegene macio nĩ manegene mena point. Harĩ gũteta harĩ mũndũ aigua nĩ character yake atĩ mũndũ ũcio no nginya atete. Mũndũ ũcio he mĩrango arahingũra mũtumia kana mũthuri reke tũrore both sides. Mwana mũthuri mũtumia mũtongoria. Tũrona ĩno Isiraeli nĩ rũrĩrĩ rwa Ngai. Nĩguo na mateta nĩ kĩrĩa ciarirwo nĩ gĩkuũ. Twathoma haha tuona kĩrĩkanĩro kĩerũ nake mũndũ gwĩtwo Paulo nĩ atongorio nĩ Ngai kwandĩkĩra agĩbutia andũ ũrĩa mekirwo nĩ Ngai akĩmera haha rĩu tũrĩ atĩ ona mũtikanatete ta ũrĩa andũ acio amwe matetire matiarĩ othe amwe arĩa matetire nĩguo nao magĩkĩninwo mũninani. Nĩguo in fact hau twakinya mũhari ũcio ngeragwo atĩ tũgĩcokeria mũndũ ũcio ũria kĩũria kĩu wa Korintho tũgũthomaga 10 twathoma 10 wa 10 mũhari 10 wa 10 tũnathoma na nĩ ngwendaga tũthomere ũgatĩrĩ cio igũthomere. Na rĩrĩ maũndũ macio mothe monire marĩ ta igerekanio na makĩandĩkwo matuĩke magũtũtara magũtũtara ithuĩ o ithuĩ tũkĩnjĩrĩirwo nĩ marigĩrĩrio ma mahinda maya ma ndũire. Rĩu nĩkĩo kĩa Ngai cohi atĩ maũndũ macio mandĩkirwo nĩgetha ithuĩ twĩrute. Arĩa manegena to matirĩ na ũmenyo, ithuĩ tũhetwo ũmenyo tweherie inegene. Atĩ arĩa mbere tũthomire tuona atĩ mũtigekage maũndũ mũkĩnegenaga na mũgĩkararanagia. Handũ hothe hena ngarari-rĩ ihoreri cohi. Ũguo no nyende kwĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ nĩguo ona atĩkũrĩtie atĩa point iyo nĩgetha ndĩmĩrũnge wega. Ekũrĩtie ngũrani ya kũnegena na kũraise an issue kuga point ĩno-rĩ ti njega handũ haha hatirathiĩ wega. Nĩ no ũkĩoneke ta ũrakĩnegena o hĩndĩ ciothe tarĩ ũkũnegena ũnegenaga. Thengi mũno cohi kũringana na proverb iyo twathoma 15 number 1 rĩ tonia ũrarehe icio warehe rĩ nĩyo editamainaga toni ĩrĩa kũhũthĩra. Toni nĩyo editamainaga. Yes. Nĩ ĩronania mũndũ nĩ inegene icio ararĩ. Ona gũkĩrĩ mũndũ ti inegene no toni yake ĩrĩitaga kĩndũ gĩtagwo kũnegena. O ũrĩa tu egũkwarĩria nĩ ũkũmenya ũyũ ũkainegene. Good. Tondũ
mwario ukoragwo kuite spirit iria ina iri undu-ini ucio no ta marũa ũkĩandĩkaga marũa makorwo makuĩte spirit iria wĩnayo nĩguo tondũ ũngĩruma mũndũ marũa-inĩ no ũndũ ũmwe na ka message nĩ kũrĩ mũndũ ũrakaraga akandĩkĩra mũndũ ka message ka message ko kakamũtheca akaigua ta angĩkuo hau the same case no ũrĩa mũndũ angĩarahũra icio ahũthĩre tone ĩtagĩrĩire nĩkĩo proverb yauga atĩrĩrĩ icokia ihoreri nona mũndũ ũngĩkorwo nĩ icio warahũra nĩ kũrarita maini wa toni yaku wahũthĩra atĩa nĩguo ndĩretĩkia ndacokia nĩ gĩathiĩ wega kĩu nĩ gĩathiĩ wega ngwĩciria mũndũ ũcio nĩ mũkenu koguo ngwenda kũrehe point ĩyo njuge atĩ kĩndũ gĩtagwo mammary kĩhingũraga mũrango wa mũndũ gũtuĩka destroyed kana destroy even family na nĩkĩo twathoma handũ hau nĩguo point ya kerĩ tondũ icio ithano cio ithiaga ta kĩndũ kĩngĩ gũtetania kũhingũraga mĩrango ya irathimo kwĩ mĩrango ya irathimo na nĩ hau twagweta ibuku rĩu rĩa Ndari atĩ Isiraeli matiakinyire kũrĩa mathiaga morathũire andũ aingĩ werũ-inĩ na mũndũ ũngĩenda gũthoma no athome Deuteronomy ĩyo kana Ndari ĩyo 14:28 andũ acio matiakinyire Ngai nĩehetire matigakinya nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo mammary maũndũ macio mandĩkĩtwo kũringana na tuna harĩa Korintho wa 10 mũhari wa 11 atĩ mandĩkĩtwo nĩgetha matuĩke ma gũtũtara atĩ njĩra ĩyo andũ acio magerio nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo mammary na ithuĩ no tũgere family no ĩgere mũndũ ũkore destiny ya mũndũ nĩyagũkinyanĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu gĩtagwo inegene wega mũno mũndũ gwĩturĩria icio hĩndĩ gũtũrwo na maandĩko maya atige gũcomplain tondũ wona wa complain destiny ya family ĩyo ndĩrĩkaga wega nĩ wega gũikara andũ me hamwe maiguanĩte cohi matetania matarĩ na gĩtũmi mahũraga iyo ritarĩ njega meheragia thayũ meheragia kwaga kũiguana marakara marahũke thayũ ũkaga gatagatĩ-inĩ ka andũ acio nĩ kũrakara no mũndũ kweri cohi kwĩmenyerera mũno ũndũ ũngĩ wa gatatũ ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria gũteta gũtũmaga judgment ya Ngai yũke na ihenya mũno thĩinĩ wa family gũteta gũtũmaga judgment ya Ngai yũke narua mũno na judgment yũkaga o hĩndĩ ũngĩthaka no yũke hĩndĩ kũringana level ya gũteta kũrĩa kũrateta thĩinĩ wa James kana Jacob ithano mweri wa kenda mweri kamwe tu coĩ Jakobu ithano muhari ithano kenda Jakobu ithano reke nyonekane ngomĩona arua Jakobu ithano kenda Jakobu ithano kenda reke nyonekane angĩkorwo nĩ ũmĩonete mwena waku rĩ kengũthomere ĩrauga atĩrĩrĩ ariũ a ithe witũ tigagai gũtetania atĩ ariũ a ithe witũ tigagai gũtetania nĩgetha mũtigacirithio tigai gũtetania nĩgetha mũtigacirithio koguo gũtetania nĩ kwarahũraga cira wa Ngai ya njoke rĩngĩ uga ariũ a ithe witũ tigai gũtetania nĩgetha mũtigacirithio ĩgatuga atĩrĩ wicira nĩ arũngie mũromo-inĩ matetania cohi marehaga o hau judgment kanua gaku ciuria kararia rĩ cia gũteta rĩ mũndũ atuagĩrwo kũringana na ũrĩa arateta ona Isiraeli Ngai amerire atĩrĩ kũringana na ũguo mwaria rĩ ũguo mwaria na ũguo ngũmwĩka thĩinĩ wa Numbers na harĩa tũgũthomaga maandĩko nĩ maratũkania ariũ a ithe witũ mũtigatetanie tigai gũteta gũteta ĩgacokegwa nĩgetha mũtigacirithio atĩrĩ mũtui cira
thie muramwa-ini kanua-ini ka mundu agiteta mundu atuagirwo na ciugo iria araria ungikorwo urateta cohi ni undu wa mari angikorwo urateta tondu wi muthece ringi ni uhinyiriirio ri Ngai ni atuagira mundu cira kuringana na uhoro ucio uraria no angikorwo hatiri kihoto judgment ya Ngai ni guka aikorwo aria na guteta ni ukorwo na bitterness niguo by the way guteta no nginya ukorwo wina mang'uri maingi muno gutikoragwo na thayu cohi no guteta kuria kwa kwina icokia ihoreri no kuonania kihoto kia undu ucio ona andu aingi thiini wa Bible ta Jeremia ni etaga Ngai akamwira ni ngurehe mateta makwa mbere-ini yaku mateta matigirĩtio cohi no ni kwa determine spirit iria wina hindi urateta niguo tondu mateta hindi ciothe urateta undu uria we utaiganĩire undu uria ubatie gucokia ngatho ni guteta urateta ri ndũraigane na kiria no undu uria wiho ri judgment ya Ngai ni ukaga niguo uritia kana cohi matetania mathukagia ngoro ya mundu na ndamenyaga matetania mathukagia ngoro ya mundu na ndamenyaga ugakora ngoro yaku ni atuma igie na umu tondu Israeli mari umu muno ngoro mundu ucio omaga ngoro atia ndari undu mwega ona umwe onaga ugiuka na ngoro yoma tondu meciria makorwo me mathuku makaruta mundu kwa kuiganira athondeka kindu gitagwo stronghold na wathondeka stronghold ni kindu gigutura gikuonete nduri hindi ukwana mundu ucio ari mwega ona hanini ona angigoka ena mawega mahana atia we uri onaga mundu ndirakwira ona angikugurira ongo tuge for example ni nguo agura urionaga mundu ucio ndanagikora kwagiriire na mundu tocio kaingĩ nĩ aringithanagia na andũ angĩ nĩguo nigetha ambĩrĩrie gũteta ũguo gũtetania nĩ kũmagia mũndũ ngoro na kũmia ngoro ũgakorwo nĩ wethondekera kĩndũ gĩtagwo stronghold nĩ ũndũ wa meciria maku stronghold nĩ kiugo stronghold nĩ kuuga nĩ kĩndũ gĩgũkũnyita nĩguo na gĩtigakũrekia na mũtũrĩre wa andũ aingĩ mandĩtũraga mũtũrĩre wao ũguo nĩguo na in fact hiki ukiaga ikere mwathani wita ati wimenyagire ayu aithe witu ati mundu ona uriku wanyu akanagie na ngoro njuru itetikagia iria igituma atane na Ngai uria wi muoyo uguo ni kuga ati ngoro njuru ni giaga ni tondu wa kindu gitagwo guteta niguo mateta mothe cohi matari na gitumi ukiaria horo wa guteta cohi ni tuya ati nyumba nyingi ni ithukite tondu andu na mataiganagĩra mundu ina nyumba yake na guteta guciaragwo ni kugucira kwa kuiganira mundu ucio ndarĩ mwega onaga ona andu mandĩko maugĩte nĩ kaba gũikara nyumba kona-inĩ nĩguo igana watho mathaburi thimũ ĩyo yaririkana harĩa no igĩte ati nĩ kaba gũikare handũ kona-inĩ gũkĩra gũikara na mũtumia wa kĩmbĩmbĩ ndanaigua wa mũtumia wa kĩmbĩmbĩ ndanaigua mutumia akĩmbĩmbĩ ũngĩthoma na version ingĩ nĩ mutumia wa inegene rĩu rĩa gũteta mundu wa inegene every time tukionire harĩa nĩ ta maĩ maratata matatigithagĩria ndiũ kana nĩ bũrũri thaiguĩte atĩ ũgĩteta mũndũ nĩgetha atete mũndũ hakiri ciake nĩgetha icenjie I don't know ndingĩririkana ndaiguĩte kaũndũ kau atĩ ũkahingĩrwo handũ o haha gatagatĩ-inĩ ga kĩongo rĩ ugathondekerwo handũ itata rĩa maĩ riumĩte hanene rĩkũgũthaga ta na ndũkweherera ũngĩ itata rĩu rĩkũgũtha haha hakiri-inĩ kĩongo haha gatagatĩ ga kĩongo rũtokia-inĩ cohi rĩ ũguo nĩ ũgũthira rĩu kũrĩ andũ inegene rĩao rĩhuana ũguo rĩthecagwo harĩa ngoro ta na nĩkĩo maũndũ maingĩ rona mategũthiĩ na njĩra ĩrĩa magĩrĩire cohi andũ aingĩ thikũ ici nĩkĩo mena marakara nĩkĩo ũraigua nyũmba ciĩko njũru nĩ irekanwo njũragano itarathira ũngĩtuĩria mũno kũrĩa kũriku tondũ nĩ ũndũ ndwĩrangĩtie rĩ nĩ ndeto ici cia kwaga kũiganĩra niĩ nĩ ndamwĩkate ndaiganagĩra mateta macio nĩ moru mũno cohi na kĩhũthanio na no mokaga makaingĩrania nginya kĩhũthanio hau macio na nĩ marahũraga ngoro ĩgakora nĩ yoma mũndũ akauga ndikeka ũndũ mũna na nĩ wega kwĩmenyera ngoro ndĩkae kũũma nĩ ũndũ wa matetania nĩguo nĩma ũgakora mũndũ nĩ arauga niĩ rĩ ndienda tũgere haha rĩu ũkaigua
muthuri ni onete njira no nake mutumia arauga muthuri uga ni murango nake akauga neke uyu akauga ni dirisha na ngarari twaranaga hamwe cori niguo uguo gutetania ni kumagia ngoro ugakora andu gutiri mundu urata kuhuthia ngoro ya mundu uria ungi matinyitana niguo itobati kwimenyera muno hari mateta cori. Good. Gocia ni undu wa mathaa Reverend tugukinyia hau kai mathira ni mathira tondu ti muthereruka ni kuingira ingira. Oh my, okay. Mathiaga uguo no Ngai ne gutuhe o njira o ingi noguo na nigetha tugikorwo he mundu waria haha na no wega tukimwaririe aragoria atiriri ungihikia mundu tocio utamuiri coke uingire kihiko-ini ukore ni wa manegeneri mundu abatie gwika atia riu tondu gakiohane koira karina ri aine na kiria ni tondu wa riri cohi Ngai niwe oi muthuri na mutumia makihikania twathomire Malaki kauga ati niwe wari muira kihiko-ini niguo na igerio riu rikoraga mundu Ngai niamenya mundu ucio niagutoria niguo akorintho yugite ni ngira mundu ucio atiriri patient ni kindu kia bata muno angieterera muno ri na agena icoke ihorerire mundu ucio no agacenjia gitikitie mwanadamu gutiri utagicenjia cori gutiri mundu utagicenjia no mwe mundu utagicoka to grace yo ya gutuma mundu acenjie kira kirabatara ni a lot of patience na ugena ngoro ya gweterera na mundu ucio no agacenjia niguo uraragi na muthuri umwe ajaga mutumia wake ni murwaru nasi na ndarora ngona tari ukoragwo na thina no ti mutumia aumite mithingine tondu nuona uhoro wa kunegena marakara gikoragwo i pattern na hari kihumo kiria gitumaga undu ucio uciarwo kurerera wa mundu warerirwo no no kiambiririe kihumo giaku ni kiriku no wandikire ciugo cia mbere no wandika no mwana ni karatathi gatari kandike cohi na kaingi mateta maumanaga na kihumo kia mundu uria wa ndui ugera twa mathatani nona ona guteta ni hari riu ngirora mundu ta Musa ri ni ari munegeni muno ni arakaraga muno nginya ukaigua ciugo iria acokeria Ngai ni ciugo ona yo raigua tora ina ni kwandiko ciandikitwo no ngirora kihumo kia Musa ri marakara make maumite hari agukawe Lawi niguo na marakara make mari marume koguo ona guteta ungirora guteta he asiri ya guteta hari akumite na koguo mundu ucio nake ro ateta ni abati kwimenya arikia kwimenya nigetha undu ucio athia unie tondu mundu amenya uhoro wa manito turahujia acohi uhoro wa mani kura mundu komba-ini niguo na uhoro wa mani turathoma mandiko-ini niguo koguo cohi mundu wothe no wagaruruke undu ucio no wakimuhe time nigetha ahote gucenjia. Good. Mutungatiri ngucia ni ugutuhoithia na hihi mundu no ngienda gukiaria nawe ni ukumuhe namba tukirikiria umuthi ni njui ni ukoragwo kuria kanitha-ini umuthi ni ngoragwo no umuthi ni ngoragwo kanitha-ini na mundu angienda kuria kahawesti hari ugitonya na Bima Road town office tukoragwo ni kanitha tukoragwo naguo hau na agiuka kuma thaa 2:30 uguo ni egutukora niguo na ni tukoragwo no tucokanirie horo wa maundu maingi tondu hau ni ihinda rega tukorwo tukiaraniria wega na kuhoya hamwe niguo na kugundacokia ngatho cohi. Thank you very much ona ithuĩ tũrĩ akenu. Yes. na ihinda rĩa kĩnyiha ngũcia nĩ tondũ tũkoragwo rĩrĩa rĩngĩ nĩ tũiyaga nginya rĩrĩ rĩmwe nĩ tũhutahutaga tũgakĩra hanini no rĩu rĩrĩ rĩkĩrĩ na mĩhaka kidogo. Thengio nĩ ngũiganĩra nĩ tondũ ũhoro ũcio tondũ nani korwo nĩ ihinda rĩngĩ nĩ ngĩokĩra ndĩ mũnogu mũno nĩguo nĩma no rĩu no angora handĩ iguĩte na nĩndacokia ngatho nĩ tondũ ũhoro ũcio. Karibu sana. Thengio reke tũhoe na mũthikĩrĩria.
mwathani witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twathoma maandĩko na tuona ũrĩa Ngai witũ atĩ tũngĩikara tũgĩtetaga maũndũ marĩa maciaragwo. Nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩandĩkĩtwo na watwĩra atĩ maũndũ macio mandĩkĩtwo nĩgetha tũrute namo Ngai witũ na arĩa othe manageria tũkona kĩrĩa maciaro kana macũngĩrĩra ma maũndũ marĩa maumanĩte na gũteta Ngai. Mũthamaki tũteithie tũkĩaria maũndũ marĩa tũkwaria gĩkorwo nĩ handũ tũrenda kũiguana na hamwe na mũthikĩria witũ Ngai. Tũteithie baba mati tigakorwo nĩ gũteta tũrateta, tũtikae kũninwo, tũtikae kũhinga mĩrango ya irathimo baba tũrĩa Israeli mahingire. Twana teta rĩngĩ mbere-inĩ yaku mwathani mũthikĩria na teta. Jehova Ngai witũ atũgateta tondũ wa maũndũ matarĩ ho Ngai na matarĩ na gĩtũmi. Na koguo nĩ tuona macũngĩrĩra nĩ marĩkũ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Na hora mũthikĩria witũ Ngai wa matuĩte kiugo gĩaku nĩ gĩtũcenjagia. Mũthamaki makinya marĩa tũngĩoya ũtugi waku ũkorwo hamwe na ithuĩ. Tũcokie ngatho nĩ mĩtambo ĩno mĩhũrania inoro Ngai ĩtũheaga mweke ũyũ gwĩtũkĩra cohi mwathani witũ. Mwathani ĩtĩkĩra kũmĩrathima Ngai wa kĩgongona ĩtuĩke mĩhũrani hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ngai mathaa marĩa matigarĩte twahoya ũtũmenyerere ona cohi akĩinũka Ngai ũkorwo hamwe nake. Tũrenda gũkwĩhoka Ngai nĩ ũgũtũhe mũthenya ũngĩ ta ũyũ na mũthikĩria nĩgetha Ngai ũngĩtũhe ũndũ ũngĩ tũngĩta kwaranĩria nĩgetha tũkũgĩa na ũũgĩ na ũmenyo no tũgacokia ngatho. Thengiũ mwathani witũ gĩtine hamwe na ithuĩ Ngai. Ona arĩa megũka thutha witũ mĩtambo-inĩ ĩno Ngai nao mũrathime tondũ arĩ Ngai mũrathimani. Tũcokia ngatho athima cohi nĩ tondũ wa mwega Ngai. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Good. Na gwĩciria hau nĩ hega ha kũrĩkĩrĩria. Thank you. Na Ngai agĩteithia tũngĩkĩrora kiumia kĩrĩa kĩngĩ angĩkorwo kuri andu aria makoragwo na mundu akiuga have temper issues. Yes. Na ringi mundu ucio nginya yahikanitie tari ungi ndakorwo ngiona wa Githurai mwana kiororagire nginya mwana wake no marakara macio. I think ni kaundu tungirora nginya kiumia kiria kingi Ngai enda. Nitũkwĩharĩria cohi nĩgetha maũndũ macio nĩ mega tũkarora maũndũ marĩa marĩ maingĩ mũno bũrũri-inĩ na nĩ mandĩkĩtwo maandĩko-inĩ. Nĩguo twakĩhota gũtara mũthikĩria nĩ tondũ ũtaro witũ no umire harĩ Ngai. Nĩguo rĩu mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria angĩkũnyita atĩa? Namba yakwa nĩ ũngũheana nĩ 0721 936 332 0721 936 332. Ndio gajire mũthikĩria tu wega kũhũra thaa ici. Nĩguo nĩ kaba akĩhũre gwake akĩa kana kwandĩka message. Yes. Rũgũkĩrĩa ũtukũ gatagatĩ. Nĩguo anani ngakĩgĩa na ihinda. Nĩguo na nĩtũgũkĩra Ngai akũrathime mũno cohi. Asante nawe ũrathimwo mũno ũgĩe na mũthenya mwega. Thengiũ mũno ngeithirie andũ yes. Asante nĩngũmageithia mũno. God bless you. Thank you sir. Thank you. Good. Ucio tuma nake tago Reverend David Mwangi niwe tuma nake wakaruda. Good morning. Ndero ndĩmũgeithie na mũthĩ tũkoragio ũhoro wa rĩrĩ maũndũ ma andũ arĩa matũraga macomplain na gĩthũngũ katũmĩtaga nagging. Mũndũ wĩra wake no gũtia rĩu ĩyo nĩ ngari ũragũrire rĩu yani mũndũ ũcio ndakona kaũndũ wĩkaga kĩega kaũndũ ũkoragwo na hĩndĩ ĩyo nĩwe mũhikanĩtie kana mũraikarania na mũndũ ũcio nĩwe ũkoragwo arĩ wa mbere gũkũhuhũra. The first instance ya kũhuhũra nĩwe ũkoragwo nayo. Twakĩaria twerwo atĩrĩrĩ arĩa matũraga matetaga mũno rĩ andũ acio mati na nĩ ũndũ by the way ũngĩkorwo wonete ona ũngĩkarora mũndũ ũrĩa ũtũraga atetaga ona hĩndĩ ĩmwe ũngĩgakinya ũmwĩre thĩna nĩ wake andũ acio matiĩroraga. Always look at andũ acio angĩ ndĩracereirwo nĩ tondũ wa karura nĩ cohi ona mũtũrĩre wakwa ti mwega tondũ aciari akwa matiathomithirie mablamaga everybody nginya magatuĩka aciari nao tigere cohi rĩu niĩ ningĩ rĩ kũnene mũno. Exactly. Rĩu agĩkinya handũ ũgatũra ũnegena nginya ũgagĩkinya age ũkariganĩrwo atĩrĩ onawe no watuĩkire mũciari. Rĩu ona no by the way he age ikinyaga onawe ũkauga atĩrĩrĩ kumania na haha maũndũ marĩa mothe ingĩka ndibataire ku associate ona hanini ũhoro wa mũciari wakwa. Nĩguo nĩ niĩ nĩ matua makwa. Anyway rĩu
karibu sana. Asante. Kigena muthenya mwega, Ngai akwende na ugitinde oro wega. Thank you. Na tafarira ya thereruka ikiagire o makiria. Asante. Uthikiriria ntukuonana nawe ona ciari kia kana kiroko kia rucio, ngakuhoera muthenya mwega utinde wega, utiga moko-ini mega ma team thereruka. Nigetha magutwarithie wega, tuonane rucio, wana Ngai enda. Have a good day. Ngai akurathime na agwike wega biu, na tuonane. Asante sana. Tiganiwe urari wa mwena wakwa. Ruburuthe kamuno makiria. Ruburuthe kamuno muno makiria. Na tithero tigane Jehova koretwo wi wa mwena witu ri. Iyo muthi ari tariki 15 ri. Mweri wa kana ri nitungia kinye hihi. Thengi Jehova ni gutwenda. Thengi Jehova ni gukorwo wi wa mwena witu. Thengi Jehova ni gutuhe gia kuri na gia kunywa. Ni guturwagirira bara ona makirima maria mangi mothe ni gutwendaga. Good morning. Jitagwa wanyuto kana the only super girl ni wendo Wednesday ni doka. Tutore na wewe kama thameri makurathimo ni Ngai. Mathameri mako igwo iguru, mathameri mako jitie rwimbo guthakire wega ta wega. Na givara umuthi ni nyititie wega koguo ri. Tutorane wega mathama ya meri thini wa Kristo Jesu ni thaa 10. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirema-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake.
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Matina matu, emaromerere.
ndagutia ni uri hinya ni ndakwambararia Ngai ni uri hinya etego Pastor Simon Ngasha riburugeto ni ndagutia rukihingura wega thereruka umuthi ari tariki 15 mweri wa kana mwaka wa 2026. A very good morning to you muthikiriria wa Inoro hariho thiogi korori ukatogoshokeria Ngai gatho ni undu wa muthenya ungi mwega atunengereria ukatwambararia Ngai ni undu wa gututuma tigari make rucini rwa muthenya wa umuthi. Ni hinya wake ni wega wake na ni tugi wake tumite tukwa twimwe muthenya wa umuthi. 22989 ni namba yakwa SMS 22989 na nigukurogira ndamririsha thairia cira koroshkigira mwena ucio kure mwena wa Facebook ni Inoro FM rodo muna kure mwena wa YouTube no Inoro FM. Hello anyuto song ya Munyuniri Migwi by Jane Muthoni etagwo John Kumakuru kumakura mwena wa Kafuge. Thegi muno makiria mundu gwetwo Steve Kago, good morning. Hallelujah, tumwambie Bwana asante. Negora hora aikari othe a Gilgil Langalanga na kure mwena wa Karuga na muthikiriria wothe watafarira ino twendete mutinde thayo ni Elder Njiri wa PCA Jerusalem Gilgil. Thegi muno Pastor Njiri arahura wakangara OGW na kama wakangetheta kumirimiri kure mwena wa Kerenyaga. Thank you, good morning. Ukaitugoshe Ngai hamwe ukaitumwambararia ni Ngai muthemba mwega leto ria kona wakaruru wanyu tu. Moyo ne wakwa yene tueretie gathuthuria ona gakorana gashama wega gahutia gona wega ye muthemba mwega anyway Muthemba mwega edweretie ona gakorana wewa mwanya muthemba mwega eniega ye muthemba mwega moyode when you honagia mwiri ukagera ukagiana hinya corona meshiria when you honagia we moligitie muthemba mwega anyway na matwine gutirio hana tawe wene wega ithe mwana ona roho mutheru gutirio getawe utongagia muthini kongoyo kamuhumba wega akariana kanywa kamwakira nyomba mugunda kagea sheko shiakwe muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega edweretie ona gakorana wewa mwanya muthemba mwega eniye Ngai muthemba mwega
andu othe thĩ yothe mwathani makũmenya atĩ we nĩwe Ngai mũthemba ũrĩa mwega Jongĩũhumbaga riri waku igathakara ona ikagĩra magũrũ magonyoku we nĩ ũrũngaga mũndũ agarakara mũthemba mwega anyway Tithero we Ngai muthemba mwega nĩngũtuĩrĩtie na ngamenya atĩ we Ngai muthemba mwega Evangelist Anastasia Karanja thaa 10 ĩkahĩtũkia oro ndagĩka 15 uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe, tukiuga atĩ we Ngai muthemba ũrĩa mwega nĩ tũgũtuĩrĩtie na tũkamenya we Ngai muthemba ũrĩa mwega ona rĩrĩa tũrarĩra we Ngai muthemba ũrĩa mwega ona hĩndĩ ĩrĩa tũrakena we Ngai muthemba ũrĩa mwega tũrathagathaga maroho maitũ gũkorwo tũgĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya tũmũhoe mũthenya wa ũmũthĩ atũgitĩre tũmũhoe mũthenya wa ũmũthĩ akorwo wa mwena witũ na gũtikĩre kĩndũ gĩa bata mũno makĩria ndĩkĩtie kũmenya matukũ macio manini ndurĩte mũhuro ũyũ wa riũa kana maingĩ nĩ atĩ Ngai agĩtuĩka wa mwena waku gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kĩngĩhota gũgũtoria. Maũndũ nĩ maingĩ mabangagwo thiri-inĩ, maũndũ nĩ maingĩ mabangagwo nĩ andũ arĩa makwendete na nĩ andũ arĩa magũthũire na mangĩ nĩ magũkũnina. No korwo Ngai etĩkĩra gũtuĩka wa mwena waku gũtirĩ mũguo wa mbara ona ũrĩkũ ũngĩharĩrĩria igũrũ rĩaku ũngĩtuĩka wa kũgacĩra. Ũndũ ũrĩa tũgũkũhoya Ngai mwega na mũtugi na mũthingu nĩ atĩ ũtũũre ũtũhithĩte wega-inĩ waku thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩmbo rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Paul Moi nĩ rũrũ gũkorwo rũkĩthagathaga maroho maitũ tũgĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai ũngĩkorwo wĩna ibataro rĩothe ũngĩenda no wega ũtwandĩkĩre thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ndoka hariwe Jesu wetu nawe ngoro yakwa imbendeze sudhiririe uhingerere kanero na merireria magoreno negwadi kaneoke haria magodhuire naria magosabithagia nyonerio cia mwiri uyu we muragiri iragira ngoro yakwa tondu aragiri marutaga watu we mwaki wa nyumba ndakuhoya njakĩreno tondu ciakwe akĩra no ire momoka.
Nĩndakinya mũico gĩkĩgĩthima ndwaiga ndikwĩetera rĩngĩ we mũthundũri wa ithima werũ-inĩ nyetera gĩaku tondũ cia kwĩetera irutaga maĩ marũrũ we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka kĩheo gĩkĩ mwathani reke gĩtuĩke gĩaku mũgambo ũyũ Elohinu ngũrutĩre ta igongona ndikanekore tidũ-inĩ cia Filisti ngĩmakenia na kũmathĩra ngano nĩguo mandĩhĩre nyũmba we mũrangĩri rangĩra ngoro yaku ndirikane tondũ arangĩri acio monagwo marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no ũndirikane tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka mũrangĩri we mũrangĩri we mũrũmbũiya wa ngoro ĩno yakwa ndigathekwo nĩ thũ nĩndakũhoya Ngai gitĩra ngoro yakwa nĩguo ndikanarũmwo nĩ nyoka cia werũ ũyũ igathekwo nĩ thũ ciakwa na arĩa mendaga thire njage muoyo tiganĩre njoke ndegwo nĩwe mũnyũmbi we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka rĩu o ta Danieli ndũiga ndigwĩtukania ici nyama ndikũrĩa ona cianora ndathura ndiage mboga na nĩnjũĩ nĩngũtũra ikeno ici na mĩago ĩno kaba ĩikare ũnjigane we mũrangĩri wa ngoro rangĩra ngoro yakwa wĩtare nawe tondũ arangĩri marutaga watu acio monagwo marĩ mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka tondũ itarĩ we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa ũririkane ona mũciĩ tondũ arangĩri marutaga watu we mũnene
murangiri twakire nyumba ici nĩ tondũ ithuĩ tweyakĩra no ikumomoka. Tagwo Paul Mwai, Reverend Paul Mwai. We murangiri rangira mawĩra maitũ, we murangiri rangira ihiko citũ, we murangiri rangira kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo, tondũ ithuĩ twarangira no tũgũtunywo, ithuĩ twarangira no menyo witũ no tũgũtunywo. We urangagira, we maandĩko maugire wega atĩ tiga nyũmba yakirwo nĩwe amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ. Twagũthaitha ithe wa maroho maitũ, ithe wa maroho maitũ, we Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũrangire tu. We murangiri, we murangiri watuheire iheo, turangire. We murangiri watuheire ũhoro waku ũkĩwĩkĩra thĩinĩ witũ, turangire. Ndiwe nĩkĩ kĩu rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩigua kwĩra Ngai akũrangire. Thũ cia muoyo waku nĩ nyingĩ makĩria ma ũrĩa we ũngĩciria. Daudi araiga thũ cia muoyo wakwa nĩ nyingĩ ta njuĩrĩ ciakwa. Nĩ kũrĩ na andũ marakaragio nĩwe ti tondũ nĩũrĩ wameka ũru. Wete mũcemanio ũkoria nĩkĩ ndekire ng'ania, nĩkĩ ndekire mũnene witũ, nĩkĩ ndekire jirani yakwa, nĩkĩ ndekire mami kana baba witũ, you know, ũkaga. No nĩ marĩ mbara nawe. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũtanathiĩ wĩra, tũrera murangiri, we murangiri, we ũrangagĩra iheo, we ũrangagĩra mawĩra, we ũrangagĩra ihiko, we ũrangagĩra kĩrathimo gĩaku, tondũ kĩrathimo gĩaku gĩtiumagwo thutha nĩ maithori ona kana kĩeha. Tũrangire Ngai. Marutaga watu we mwaki wa nyumba ndakuhoya jakireno todo cia kweyakĩra no ire momoka. Tũgĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai rũcinĩ rũrũ rwega, ngũririkanie gũkũ nĩ kwa Inoro, mũtambo-inĩ wa Inoro FM, tũgĩthererũka rũcinĩ rũrũ rwega. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarĩro Wanyĩtũ, no wega wĩre Ngai arangĩre kĩu akũheire. Reke ngwĩre mwana witũ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ, no kurire kiugo andũ aingĩ marĩ mbara na kĩrĩa Ngai aragũtua na kĩrĩa Ngai agũtuire. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ marĩ mbara na kĩrĩa Ngai aragũtua na kĩrĩa Ngai agũtuire, tondũ nĩ ũrĩ wa mahĩtĩria, no nĩ maturagwo mũno nĩ kĩu watuĩkire. Amwe korwo nĩ hinya na ũhoti marĩ, no makũnine. Na tondũ ithuĩ tũtimoĩ, no maitho ma Jehova matiĩhithĩtwo nĩ andũ acio, tũkũmwĩra we murangiri, tũrangire. Rangira bamĩrĩ citũ, rangira mawĩra maitũ, rangira marĩtwa maitũ, rangira o twĩkaga. Amwe andũ arĩa manenda gũtuona tũgĩthiĩ thĩ nĩo aingĩ tu mũno. Ona nĩ kwĩna mũndũ ũkona thĩna na cambiki mũna, tondũ cambiki mũna nĩwe wĩiguĩkaga mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩ. I know it for sure. Tũngĩka atĩa? No tũguthũkire kwĩ murangiri, tũmwĩre we murangiri, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo wĩ handũ na mahĩtia in whatever capacity and position. Gũtirĩ mũndũ Ngai aigaga hau na mahĩtia. We murangiri, kĩheo gĩkĩ Mwathani reke gĩtuĩke gĩaku, mũgambo ũyũ Elohinu no ire momoka. Kĩheo gĩkĩ Mwathani reke gĩtuĩke gĩaku, mũgambo ũyũ Elohinu ngũrutĩre ta igongona, ndikanekore tidũ-inĩ cia Filisti ngĩmakenia na kũmathĩra ngano nĩguo mandĩhĩre nyũmba. We murangiri, irangĩra ngoro yaku, ũndirikane tondũ arangĩri acio monagwo marutaga watu, we mwaki wa nyũmba
rucini rwa muthenya wa umuthi tugithagathaga maroho maitu guthi mbere-ini ya Ngai na mahoya mwira murangiri turangire amwe aria atwenderi uru ni aingi no wega kumenyithia ati ni ciarikie kwihanda wega thaa 10 na yahitukia oro ndagika 30 na ndagĩcoka ngũmenyithia mathaa tũkũrika mahoya-inĩ rũcinĩ rũrũ rwega thaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana. Thank you so much. Na tondu ithuĩ tutire mũrũmbũya tutire andu mana tunyita guoko no nĩ tũrĩ ithe witũ wĩ kũrĩa igũrũ ũrĩa tuoyaga agatukua kĩndayaya ũtũrũagĩrĩra mbara agatũma tume tũrĩ ahotani nowe tũgũthiĩ mbere-inĩ yake kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ nĩ egũtũigua thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twĩtĩkie na tũhoe. Mũthamaki wa thamaki, Ngai mwega, Ngai mũigua tha, nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ wa wega waku, thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku, thengio nĩ tondũ we nĩ watwarahũrire ona wona nĩ wega mũthamaki mwega tũkorwo twĩ muoyo rũcinĩ rũrũ rwega. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ngatho, amũkĩra riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ we nowe mũrĩithia witũ, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũteithio witũ, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ we nowe mwathani twanoka kũrĩ we, ngoro citũ cinamĩte no gĩcinamũra mũthamaki mwega, akĩrĩ we ũkoragwo we ũteithio witũ wa hakuhĩ mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twakwambararia mũno kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kũrĩa hinya witũ umaga. Ithuĩ nĩ tũĩ Jehova Ngai tiga nĩwe, tiga nĩwe mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo, tiga nĩwe wanarega na ithuĩ, tiga nĩwe Jehova Ngai wanatũrũĩrĩra, tiga nĩwe wanatũhonokia mĩtino-inĩ, tiga nĩwe Jehova Ngai wanetĩkĩra gũtwambararia. Ithuĩ nĩ tũĩ mũcukani ni angiana tunina mũthamaki mwega, nowe kĩrĩa wĩtĩire, nowe mũndũ ũrĩa wĩcagũrĩire mwathani nĩ ũmũgitagĩra. Ithe witũ nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ kũgitĩra maroho maitũ, nĩ wega nĩ kũrũaga mbara citũ, amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgoci rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twatira maitho maitũ na kũrĩ we, amu na kũrĩ we rĩ nĩ kuo ũteithio witũ ngiuma. Twatira maitho maitũ na kũrĩ we, we wanatũrathima. Twatira maitho maitũ na kũrĩ we, we wanatũrũĩrĩra mbara. Twatira maitho maitũ na kũrĩ we, we mũheani wa muoyo, we mũheani wa mĩhũmũ. Amũkĩra ngumo, ngatho, riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Twagĩgũthaitha we Elohim atĩrĩrĩ, gĩtĩkĩra gũthiĩ na ithuĩ. Twagũthaitha mũno Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ndũkanatũrekie, ndũkananogio nĩ ithuĩ, ndũkanatũneane moko-inĩ ma thũ citũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yahshua Mesia. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra kũigua mathaithana maitũ. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twĩke wega tu nĩ ũndũ wa ũthingu waku. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twakũhoya favor na gwĩtĩkĩrĩka. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, maũndũ marĩa mothe tũgwĩka mwathani, reke makũrehere ngumo na ũgoci. We wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, we nĩwe Ngai ũrĩa mwathani twanenjerwo marima na ũkamathika. We nĩwe Ngai ũrĩa tũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba. We nĩwe Ngai ũrĩa tuohagĩra mehia maitũ na ũgatũhonia mĩrimũ itũ. Awa, amũkĩra ngumo, amũkĩra ngatho, riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Nĩ ũhĩti kwĩyugithia, we nĩwe ũteithio witũ. Tiga nĩwe Ngai tũngĩathĩnĩkana mwathani, tiga nĩwe mũthamaki mwega tũngĩanahotwo mbara, no nĩ tũrũagĩrĩra mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Wanatũheithia gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakwambararia mũthamaki mwega. Twanathugundĩrwo macira, twanaigĩrĩrwo igenyo Ngai, twanathugundĩrwo mbara, o magĩetha muoyo witũ mũthamaki mwega. No we ndũkĩrĩ wareka tũhotwo kana tũhoteke. Nĩ tũgũkwĩhoka mũno na nĩ tũgũkwenda mũno. Wĩ Ngai wa ma na wĩ Ngai wa kĩhoto, wĩ Ngai wa ma na wĩ Ngai wa kĩhoto. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ngatho,
amukira riri na gitio ciothe ni ciaku toro tunyitete moko Ngai na tondu twetheri uru Mwathani mararaga utuko na muthenya Ngai magietha undu wa gututhitangira ithui turi andu twaguthaithe ndukanareke tuonekane magikahamba bara ni undu witu Ngai ugatuhitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hamwe na uguni na muthikiriria wakwa Ngai turathime no twike wega turathimire mawira maitu no twike wega aria matari mawira Ngai mahe aria mahatikitwo ni muturire Ngai maririkane aria metadi-ini cia thibitari awa maririkane we niwe uteithio witu we niwe mwihoko witu we niwe Ngai witu we utahakagwo we niwe tugwitikia rucini rwa muthenya wa umuthi itikira Mwathani gututhikiriria na kuigua mathaithana maitu turathimira muthenya wa umuthi thiini wa Kristo Jesu undu maria mothe tugwika muthenya wa umuthi Ngai makurehere ngumoro gwa togoci na tondu kiugo giaku ni kiama na kiugo giaku ni kinene otawe muthamaki mwega ugite gutire miguu ya bara ihaririirio iguru ritu ikagacira riu twagiguthaitha miguu yothe ihaririirio iguru ritu uromiharagania uromiunanga na uromihundura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ugite thiini wa kiugo gitu giaku Mwathani ni urituheaga Mwathani mugate wa umuthenya gitikire gutuhe mugate wa umuthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wewe Ngai wa ma ugite Ngai ni urirathimaga wira wa moko maitu ni twaroka aria twina mawira Ngai ni twaroka na ngino marehanirie kuroka na ngino marairie mawira-ini macio Ngai na tondu we niwe watuheire mawira maya magitire gaturume ka uthingu no reke turire kirathimo kia mawira maya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwono ni makagwa 10,000 na mwono ni makagwa 1,000 no Ngai uru gutiri ugatukora twahoya kiugo giaku Mwathani gikorwo gikiama thiini wa miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia Ngai na ni twakwambararia aria othe hatike Mwathani ni meciria aria rwaru mirimu ya meciria ona uno twakurehera aria ngoro ciao cinamite ona uni twakurehera rogota tongoria bururi witu wa Kenya muthamaki mwega othe ni twakurehera igitikire kumeka wega Mwathani thiini wa Kristo Jesu tuthurire atongoria magwetigirite baba witu tondu ni utwendete Ngai na wona weka uguo yawe uturi ugocagwo mindi na mindi thengiu ni tondu wa muthenya wa umuthi thengiu ni tondu muthenya wa umuthi ni gukorwo wa kirathimo thengiu ni tondu tukuona wega mibango itu yothe Ngai twamenana na kuri we mikinyanirie Ngai we mutwaririria we uigana wa uthingu witu na wehia witu turathimire muthenya wa umuthi thiini wa Kristo Jesu tukirikiria Ngai witu ndukana tutige na ndukana tute Ngai wewe Ngai witu we niwe twihokete ndukana rikie na ithui tuhona macio manini tutikite maritwa na hoya ni umoi na ni ugutuhingiria thiini wa Kristo Jesu tuhona twacokia ngatho amen and amen and amen. Riria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuri we iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu ngathaitha Ngai ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia riria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kureba
Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira. Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira. Ria wanyonire kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia ndu ngeta na iguru tituguturagia ndu gathaitha Ngai. Mara wanaotanira nĩcinyonetie tituguturagia ndu gathaitha Ngai. Ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie tituguturagia ndu gathaitha Ngai. Ĩro nyingĩ wanagĩria nĩcinyonetie tituguturagia ndu gathaitha Ngai. Irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie tituguturagia ndu gathaitha Ngai. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tituguturagia ndu ngeta na igũrũ tituguturagia ndu gathaitha Ngai. Rĩrĩa watuonirie kũhoya hĩndĩ ĩyo nĩguo watũheire matharaita ma mbara marĩa matarĩ morwo kana manathirwo nĩ hinya. Rĩmbũrũ wega mũno makĩria rũgĩtũkinyĩra wega ciandĩte wega thaa 10 kahĩtũkia ndagĩka 42 gũkwarĩ kwa Inoro tũgethererũka rũcinĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ. Ũiguaga mũndũ tituguturagia ndu ngeta na igũrũ tituguturagia ndu. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga na gacokia mahoya. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũhuraga andũ maithori. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai woyaga mũthĩni akamwambararia akamũikaria gĩtĩ-inĩ kĩonene. Rĩrĩa watuonirie kũhoya Ngai watũheire hinya no gĩtũhe ũhitho. Ithuĩ tũrĩ aku kũna, ithuĩ tũrĩ ciana ciaku, twagaga kũhoteka mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩ watuonirie hitho ya mahoya Ngai. Nĩ tũĩ twanambĩrwo mĩtego, nĩ tũĩ thũ yana twetha, no kuona nĩ watuonirie hitho ya mahoya nĩkĩo tũtarĩ twahoteka. Na nĩkĩo tũgũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwega tũkwĩre nĩ wagĩrĩire, tũkwĩre gũtirĩ Ngai tawe thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tituguturagia ndu ngeta na igũrũ tituguturagia ndu. Na matuko marĩa mothe ngũgĩtũra mũhuro ũyũ wa riũa nĩ twarĩire karĩko na Ngai. Nĩ ngũtũra njaragia ũhoro ũyũ wake na nĩ ngũtũra ndirikanagia andũ ũhoro wĩgiĩ mahoya. As long as I live I will remind people about prayers. Tondũ mahoya nĩ itharaita rĩtakorwo nĩ hinya. Mahoya matigathira version. Nĩ njũragia mũndũ nĩ ndĩ mũrata wakwa ndĩmũragia atĩrĩrĩ tũngĩkiuga tũuma haha nawe, tuge tũuma haha nawe tũrathiĩ Juja, we uge ũgũthi magũrũ na niĩ njuge ngũthi na ngari, nĩma we nĩ ũgũkinya na noni no ngũkinya, no niĩ ngũkinya na ihenya na ngũkinya itarĩ mũnogu, no we ũgũkinya wĩikarĩte no kinye wĩ mũnogu. Ũguo nĩguo mahoya mekaga andũ aitũ, matuoyaga magatũtengeria magatuiga kĩrathimo gitũ harĩa kĩrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Mahoya nĩ makuoyaga magagũikaria metha ũtagĩrĩire gũikara. Mahoya nĩ makuoyaga magagũikaria gĩtĩ-inĩ ũtagĩrĩire gũikara. Na nĩkĩo andũ amwe makoragwo na mbara na andũ arĩa angĩ nĩ kũrigwo ũrĩa kinyire harĩa atĩa na ndarĩ na qualifications, ũrĩa no oĩ, ũrĩa no akomire nake, ũrĩa no amũnyitire guoko. Mwana witũ nĩo wĩ thiri ya mahoya, nĩo wĩ thiri ya mahoya.
na gutire hende muhoi Ngai ari hoteka stikihandite wega thaa 10 kahetokia ndeka 45 ndojisikiri nyambe ngumenyithie mathaa ndarĩkia kũmenyithia mathaa njoke ngunengĩrĩrie kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkũririkanagia angĩkorwo mandwĩrĩga kũhoya mwana witũ rika mahoya-inĩ o rĩngĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya ũramenyithio nĩ Inoro FM horera mathaa macio nĩ tũkũigua wega mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Njerũ Thĩga amba gũkira Njerũ witũ amba ũkire tu o ndagĩka cigana ũna tambe tumenyithie mũthikĩrĩria wa Inoro atĩ nĩ ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 10 na ndagĩka 46 angĩkorwo we nĩ ũkagĩra ũgathi wĩra-inĩ arahũka wambie kwĩharĩria mathaa nĩmo maya tũkĩmenyithio mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Asante sana, thank you so much. Dakika ni 14 cihande wega thaa 11 njitagwo mwari wanyu tondĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩ amenyereire ngoro yakwa Mesia Yashua nĩ ikarĩtie ngoro yakwa na ngĩkĩmũtũrĩra mũno makĩria ngĩgũkũmũtũrĩra mũno makĩria ngũrĩka kwaria ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa makoragwo na mbara na andũ angĩ. Nĩ kũrĩ andũ me mbara nawe na mana gũtirĩ kĩndũ wamekire, makoragwo na mbara nawe tondũ Ngai nĩagũtuire ũguo agũtuĩte, makoragwo na mbara nawe tondũ amwe nĩ maregire gũgũteithia. Oh my goodness. Makoragwo na mbara nawe tondũ we wĩna kĩoneki na wĩna kĩroto. Makoragwo na mbara nawe nĩ tondũ nĩ ũrĩ favor ya Ngai. Na ndũkanamakio, na rĩu hau nĩho ndĩrenda kwarĩria ciana cia wĩtĩkio. Ndĩcire ndũkanamakio nĩ mũndũ wĩna mbara nawe, ti we arũaga nawe, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ngũthomaga ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgũtwo Juthubu na karũgano kau nĩ tũkoe mũno makĩria in the book of Exodus 37 and verse 15. In the book of Exodus 37 and verse 15 maandĩko moiga Juthubu agĩtarĩria kĩroto, na atarĩria kĩroto brother ciake ikĩmũthũra mũno. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Rĩmwe andũ matikoragwo na mbara nawe tondũ harĩ kĩndũ wamekire, aca. Matikoragwo na mbara nawe tondũ harĩ kĩndũ ũkũmatunya, no. Matikoragwo na mbara nawe nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũngĩciria. Makoragwo na mbara nawe nĩ kĩroto na kĩrĩa Ngai agagũtua. No nĩ ngũtĩĩa Ngai mũno makĩria tondũ Ngai nĩoĩ kũgitĩra kĩrĩa kagera igũrũ rĩa andũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai nĩoĩ kũgitĩra kĩrĩa kagera thĩinĩ wa mũndũ. Harĩ mũndũ ũreyũria nĩkĩ gĩtũmaga wakarura andũ aitũ mathũre ũguo mũno makĩria. Nĩkĩ gĩtũmaga wĩra-inĩ njokererwo mũno makĩria. Nĩkĩ gĩtũmaga gwitũ andũ mamene mũno makĩria. Sometimes you're not the problem. The problem is your dream. Tareke njokera rĩngĩ thĩna tiwe mwana witũ. Rĩmwe thĩna nĩ kĩrĩa Ngai agagũtua. Maandĩko maigaga rĩrĩa oni njata monire njata na makĩona Jesũ nĩ agaciarwo, magĩthiĩ makĩra Herode atĩ nĩ kũrĩ mũthamaki ũgũciarwo. Herode akĩmera thiĩi mũtuĩrie aciarwo kũ na mũke mũnjĩre nĩgetha thiĩ ndĩmũthathaie. No manakĩhotania atĩ ndathiaga gũthathaia Jesũ, endaga amenye kũrĩa aciarĩtwo nĩgetha thiĩ mũrage. Arĩ na mbara nake nĩ ũndũ wa kĩrĩa agatuĩka. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua, okorwo nĩ ũraigua nĩ ũngĩraiga ameni mwana witũ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mbara nawe nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũgatuĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Juthubu ararota na akera brother ciake ũrĩa arota. Maandĩko makaiga makĩmũthũra mũno. Makĩmũthũra. Already nĩ mamũthũire. Genesis 37. Already nĩ mamũthũire. Kũrĩ mũndũ already nĩ agũthũire. No he position ũngĩhewa gũthũre mũno makĩria. Thĩna ti we.
Saũlũ thĩna wake ti kĩndũ kĩngĩ nĩ maguta marĩa Daudi namo. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũrigagwo nĩ kĩndũ manjũragia makũragia kĩroto. Na nĩ ngũgatha Ngai mũno makĩria tondũ in the book of Genesis 50:20 o Juthubu ũyũ mathondekire ũrĩa mekũmũraga magĩcoka magĩthondeka ũrĩa mekũmwendia. Aramakora kamera, inyuĩ mwathugundĩire ũru no Jehova athugundĩire wega tondũ Jehova ti mũndũ. Na nĩ ngũgũkania wewe rungu rwa mũgambo wakwa, woi yeye wakwa. Kũrĩ andũ mamũrirwo nĩ igũrũ ona ũngĩrũa nao matigathira thĩinĩ wa Kristo Jesu. Thĩna ndwarĩ Juthubu, aca. Thĩna warĩ kĩroto kĩa Juthubu. Thĩna ndwarĩ Jesu, no. Atĩ Herode, you can imagine, tathikĩrĩria, ona korwo Herode tu nĩarekire mwana ũyũ atũre, ũma na kĩhoto nĩ atĩ matingĩathanire the same time. Tondũ mwana ũyũ no nginya angĩakũrire na agimare. Koguo Herode nĩ angĩumire gĩtĩ-inĩ, no oririe njĩrai kũrĩa aciarwo mũthamaki ũcio thinga mũthathaie. Ngoro-inĩ yake thugundĩte kũmũraga tondũ nĩ aigua nĩ gwaciarwo mũthamaki. Nĩ igana marũaga nawe maigua thamaki nĩ waciarwo thĩinĩ waku. O rũcinĩ warahũka ĩraga Ngai gĩkĩ wanduire kĩgitagĩre. O wanduire ngitagĩra. Rĩtwa rĩu Ngai akũheire rĩa cambiki arigitagĩre. Wĩra ũcio Ngai akũheire aũgitagĩre. Kĩhiko kĩu Ngai akũheire kĩgitagĩre. Ministry ĩyo Ngai akũheire amĩgitagĩre thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tondũ andũ arĩa mena mbara nawe nĩ aingĩ gũkĩra njuĩrĩ cia mũtwe waku. Ũguo nĩguo Daudi araiga. Gũtirĩ kĩndũ kĩao wanarĩa. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũramenya ũrĩa ndĩrauga. Niĩ nĩ njũĩ arĩa me roho-inĩ nĩ maramenya ũrĩa ndĩraiga. Ona nĩ njũĩ kĩhunjio gĩkĩ ti kĩa andũ othe. Ũrigagwo nĩ kĩ ndekire. Tirĩ kĩndũ wĩkĩte mwana witũ. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, ndũrĩ kĩndũ ũrabatara gwĩka. Be still. Tondũ Ngai nĩ egũkũrũĩrĩra. Ndũrĩ ũndũ ũrabatara gwĩka. Na mũkunji ngundi gũkũhũra tiwe arahũra na Ngai. Wathi wĩra-inĩ nĩ marĩ thĩna nawe. Rank yaku ĩkũrĩa thĩ. Ona ũngĩtua kũrũa position yaku ĩharĩa thĩ. No ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku ndendaga gũkuona. Na ndũrĩ kĩndũ wanamwĩka. Wĩna gabanda na mũndũ ũngĩ na nduka. Ndũrĩ kĩndũ wanamwĩka no nĩ arĩ thĩna nawe. Mwana witũ tiwe arĩ thĩna nawe. Nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Saũlũ njũragia kĩ? Be still. Nĩ ngũtĩĩa Ngai mũno tondũ Ngai witũ ndahotagwo mbara. Araiga be still. It is not your battle. Mbara ĩno ti yaku. Aca. Tiga gũkũnja ngundi. Tiga kũria ngũthi kwarĩria ũ wĩ igũrũ rĩake. Tiga gũthi kuga niĩ bamĩrĩ yakwa nĩ ngũma block othe nĩ mamenire mũno. Tiwe marũaga nawe nĩ kĩroto. Juthubu nĩ ũgũtuĩka prime minister. Na nĩ wonio kĩroto na nĩ wakiuga nĩkĩo mena mbara nawe. Ngai arakũhe ũmĩrĩru atĩ ũrĩa ũrathugundĩrwo mbara namo maru maku matikaimage thĩ uga ameni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ngwenda kwarĩria ciana cia wĩtĩkio tondũ message ĩno nĩ andũ anini mũno na nĩ andũ anini mangĩtaũkwo ũrĩa ndĩraiga. Ngwĩre maru maku matikaimage thĩ na ndũrĩ hĩndĩ ũkahoteka. Wahota koma, we shall kneel and the heaven will defend us in the mighty name of Jesus. Maru maku matikanaime thĩ. Ndũkanaige ithera itarĩ a maru thĩ rĩrĩa rĩothe ũgũtũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Saũlũ njũragia kĩ? Kwane papa ndĩrarithageria ndoka
Mururaria mitunda kora kuliado Akimanyara akimanyorora kia mundo Sauro tulagia kina nokina tue Enoke odairo na kia mugabo Dariki diarepa kama sefika orela Na ando akorela wapagia para Igibeti kuya kodaria koteidie Na watumia memororo kama tulaine Magenere anarebo adoro majira Na nerebo wakoro anadawa kuleando Sauro tulagia kina nokina tue Enoke odairo na kia mugabo Dariki diarepa kama sefika orela Na ando akorela wapagia para Masia kusiera oka ibatara gonoepo Na paurepo nere poro le kitarega Na mugapa mwega komasia pika olela Sauro tulagia kina noki na tue Enoke odairo na kia mugapa Dariki diarepa komasia pika olela Na ando hako olela wapagia para Erotiko inere toga magaki kuitira Morale piena coleante Non è cote a caiore a mucchita di guape Di gita e ti motaremo fino a bagna Sauro tu la ghiacchina no pena tue E no che odairo na che un mugabo Dari che ti arepa come si fica olela Na ando a cuore na wapa che para Que tira cae Sauro tula ghiacchina no pina tue No che odairo na che mugabo Dariki diarepa kama se pika olela Na ando akorela wapagia para No dita que kanekure que kire kuete Padoka iwa patiria ono kagia guabe Que te que ue karire menate nege akwa Ninia pura time na que tereria me gusta Sauro tula ghiacchina no pina tue No che odairo na che mugabo Dariki diarepa kama se pika olela Na ando akorela wapagia para Sauro tula ghiacchina no pina tue No che odairo na che mugabo Dariki diarepa kama se pika olela Asanti sana. Thank you so much. Sauro joragia ketako matha wa mao mutumi onede mutete muno na gaia na aria nake iguru ria kwa muno makiria taigwa haha ore matharaiga na ende nete kama kega ukuraga begira dike kutia getira kai Sauro joragia kena nokina tui Sauro ni joy ni uri bara nani na ni uri joy ni ligago muno kule ndagereire ngikinya haha na mugamba mwega komasia pika olela Sauro tulagia kena nokina tui no que odairo na que mugamba Dariki diarepa komasia pika olela na ando akorela wapagia para Erotiko inere toga magaki kuitira Ugere kahiti morale piena coleante No nekote akayore amukita liguabe Digita iti motare mufira wapanya Gayero kabegite matimu mothe mego ikiro shini ro muthenya wa umuthi thini wa Kristo Jesu No nekote akayore amukita liguabe Digita iti motare mufira wapanya Sauro tulagia kena nokina tui
Asante sana. Sauro turagia ke. The only Simba. Good morning. Good morning. Gayerore kabegitewe itimo ciothe kana matimo mothe mari gukorwo gikiriro ciniro muthenya wa umuthi thiini wa Kristo Jesu. Yagerekwa na kuriwe Gayero miunaga thiini wa Kristo Jesu. Itie handa wega thaa 11. Gurikane guko ni kwa Inoro tugithererũka rucini ruru rwega tugitikia Ngai na tukimwihoka muno makiria na tukimwihokera muthenya witu ni njitagwo Karura wanyu tuturugie itha ni tugucoka atucokererie ndugathi kuraya. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo kuoco rwa Hesbon thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 286 hash. Wamwendea Yesu kwa kusafi na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Hey, Kwamũkĩra rwĩmbo kuoco rwa Hesbon thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 286 hash. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia muthenya waku. Ũyũ nĩ muthenya mwerũ, muthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria muthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwa
Uhotani timatha itambarani ya Jehova. Hotaniti mathaita bara ni ya Jehova. Hotaniti mathaita, hotaniti matharaita ti bara, tigari cia kurwa bara. No way. Thaa 11:09. Good morning. Umeamka salama? Unatuthikiriria we muno riku wa bururi witu wa Kenya. And by the way, maguta litemwe ni 200 maithathatũ beturu na ndithuru. Riu ukira mwana witu tugethe mbeca tondu fare ni kuhamba, maguta ma ngari ni mahamba, koguo fare ni kuhamba, giakura ni gikuhamba, na riu no tugire ithui turi Ngai uyu tacenjagia na seasons. Arahuka tugethe mbeca mwana witu. Good morning. Gukuri ku inoro tugitheruka thengio muno makire ntondu wa we unyandikire kwitukira kure muno wa 22989. Thengio muno nani we ukuhurira thimu kwitukira kure wa 0722200720 na rema nyandikire kwitukira muno wa TikTok. May the Lord bless you so much. Rema Kenya na nje ya Kenya, nje ya itonga cia Kenya. Rema rajira tu Australia wa Karura, tu Kagio, tu Kiambu, tu America, tu Japan, tu Nyandarua. I appreciate you. May the Lord bless you so much. Good morning wa Karura. George Geshuru kumakura mwana wa Rimuru arauga jaraurira Gigi family, asante sana. Good morning, hiyo nimeona. Salimia Dr. James Kangara na Njiro Mkombozi, tako sister Jamuma, asante sana. Good morning my sister wa Karura. Arahura Dr. Patron Murithi wa Kangara, jitako Kariuki Mushifi wa Gathabi, Kiuri wa Ruben ari mushoru we Moro, akaga arahura aremi a Moro o them. Philip Kamau we kura mwana wa Zimmerman urajere mitambo ina, asante sana. God's favorite ukajira ni wa Karura de kura mwana wa Toronto Canada. Toronto Canada. Okay. All right. Nigo ikarari nikira nigo wadika. Ege muno no rathi muno remi gukuma. Good morning wa Karura. George Geshiru. Sawa sawa ukajira we kura mwana wa Rimuru wa Karura kihuje kiu nigi yakwa. Waithaka. Sawa sawa. Thank you so much. Wanyike mechanic. Wara hoka wega. Thank you so much. Jambul Michael. Ginya guko na murato tumira message ici.
Sikiza watapeli. Jambo Michael, kudhibitisha hali yako ya CRB bonyeza wasiliana nasi kupita huu ujumbe. Hao ni watapeli. Sawa sawa. Haya, Paul Mokurino, asante sana. God bless you so much. Grace Eliud onawera jirawe kura mwana wa Washington ni kuona Timothy ni kuona thegimuno makiria Luke ni kuona kajira mitabo ine Ibrahim ni kuona asante sana na riothe marajira me mitabo ine Wanyuke Mechanic. Thank you so much. Zikirinya bejo ya thimo no muthi ndida kuya thimo emwe mirongo ere guku kwa Inoro muthi ndida kuya thimo 20 by the time thina shara irakinya ndida goro joete makiria ma thimo 20 kuma kuri we muthikiriria wako na kugu wahura thimu matu etikira kugeithia andu atatu tweherete 20 of them. I know we can do this. Andu atatu tukeherera. Good morning Inoro. Wanyuto haha Otiono wa kigogo inite tunyere na mitabana ya 97.8 ni thimonera ikareka gya na gasdash ni joni uguturorera reke gwala holera HS UGW Dr. Patrick ni mwidi wa kangala arekirenyaga niguo mudogo to Gorgeous Michael jogu ari hari akibiregwe na tone gwandika wa muicore ni mwachimwa maina wa magoro ari hari mweki twala hokene wa kigogo nyira ndimo muno wa nyuto nikio ni nyedete wajo ndio mimi nakupenda watatu tukisonga kusonga 0722200720 leo it's possible tutigirira mundu wothe ni akorona kanya ga kugeithania muthenya wa umuthi. Good morning Inoro. Uyu haha Kama hulenjala ule mudu wetu na kuashuka mama ya ikike ya ule mudu wetu mwakakarza na wakaji wa mali oda maikala ni kaboi. Asanti mashabiki Mainoro gaya murathimage na mwikage wega 0722200720 ni namba yako ya thimu muthenya wa muthenya wa Wednesday turida kuya andu makirima 20 magithia andu atatu tuhetukite. Good morning Inoro. Wakaruda uyu haha wanyuto murarira mundu witokari musubi kumagathambikirinyaga ndira sokeria nkainga ni kunjara huroga na ngaigwa sona uratu twagicio wega ukora thimo. Amen. Njara kwa mundu witopatu ni murithi wa kangara mundu wito director wa John Mununga ikari mothe magathambikiriria na ikare o hau no rathimo muno ni ngai. Asanti ni kuigura tena thikiriria ega 0722200720 we oratu thikiriria mwana uri kwa bururi witu wa Kenya rogotere mere kure mwana wa TikTok ni gukorogi mutabura ukishika simu salimia watatu tukienda. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Agoso mwathani atugire muno mwathani witu ugakora kamano wa kirere na ngakena muno rucini mwana witu ni nguhoyagira na ngera ngai ni guthii haraihu. Amen oni ukenagia ngoro yakwa na ngoro cia andu aingi athikiriria. Amen ngai aturi akurathimite na gwikage wega. Amen na family yaku njaragure patroni witu Dr. James Murithi wa Kangala UGW na mutumia wake na nĩnjũĩ nĩ magũtũmĩire kiugo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo mũheshimiwa Maina wa Magũrũro nake arahũke na mũheshimiwa Ruce wa Twana othe makĩarahũke tondũ watwĩra twarahũre andũ anini Mwangi Njogo ndakĩarahũke oro nake tondũ no mũthuri mũkũrũ. Thank you Akamano. God bless you so much. Atatuthiete gure mundu gwitu wa ngui wa muigaini ndakuna urajire mitambo-ini sana nyandikira agikorwo kure muno wa TikTok ujire we uratuthikiriria we muno uriku to ni gukorwo gigutambura tu oete thimu cia ndwana ni makana ni ndirahitia wa gatano. Good morning Inoro. Karura Nyoto. Yes, wa Karura Nyutu. Uko hapo kwa studio kabisa moja kwa moja. Asante nigeto Dani wa gavana karahura mundu gwitwo Njoroge wake huyo mundu gwitwo Pastor Kerofi mai mahiyo na kanitha yothe ya JCM ĩtongoretio ni Pastor Mwangi mai.
Asante sana nyabe gumenyithie mathaa riu ni ciarikia kwihanda wega thaa 11 kahitukia oro ndagika cigana wanyu tu ikahitukia ndagika 15 na ndakirikia kukumenyithia mathaa no gugicoka nigetha thii na mbere na kwamukira thimu yaku muthikiriria wakwa. Remember muthenya wa umuthi tugatiriri tukuoya thimu nyingi o uria tungihotithio ni undu na wathikiriria ria mauga ni thimu yakwa wakaru ndiri yaingira ni ria mbere thimu yakwa kuingira ni no nyende muthenya wa umuthi thimu yaku ingire ni no nyende thimu yaku muthenya wa umuthi waranirie nani imwe kwa imwe. Yes, nitafurahi sana kwanza ndaigwa we silent listen na ndaigwa niri akuria mbere ndeto ni kungenia muno makiri. Ririkana andu ni 20 turakorwo tukioya muthenya wa umuthi thaa 11 ahitukia ndagika cigana mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Beni Hadadi ni anirire baranenema Samaria nake Ahabu ni etereire Emmanueli omoroere wenewe Ngai wakerimaine na nowe Ngai kwaraganu wenewe Ngai wakerimaine na nowe Ngai kwaraganu nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ekerimaine todo anego otanage nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ekerimaine todo anego otanage wedoro waga na madaraita na doroaga na baradi itana goko ni joe wega otire hede goteka itana goko ni joe wega otire hede goteka nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndekeremaine tondu anirwa matanagera nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa nidanirira gekeremaine tondu anirwa matanagera Shirimine kufeni penita ibinide tanuna beko uhoti waku ni munene dukeigananio na wabuto uhoti waku ni munene dufataraga madaraita nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira
aneo otanagera nikekerito ikore maga we mwathi wakwa nduremago nidanirira ndikire maine tondu aneo otanagera nikekerito ikore maga we mwathi wakwa nduremago nidanirira ndikire maine tondu aneo. Asante. Haha niho tuhotanagira William M official. Thank you so much nikore mitabu ni riborda kamuno makireta ko Kevin Samista. Rotukinyirie wega ciadete wega thaa 11 na dakika 22 tugithererũka rucine ni njitago wanyu tu na tiga bara ciothe cioka tugaciamukira amuri mwe na rimwe tiwe uhuragwo nawe nikire githiini waku na koguo twihe hinya kana te mundu gwituma mati. Yes, namba ya thimu ni 0722000720 adu atatu tukahituka nao. Good morning Inoro. Good morning Wakarura. Yes. Ukaria na andũ agwa famko kuma sana Kirinyaga. Gucokerie ngatho ni mahoya mega na kiugo kiega. Asante. Ningire mundu murathime rucine. Aha, hetukana tatu. Jarahure patwo ndagitari muriithi wa Kang'ara. Mundu gwetwo Mheshimiwa Maina wa Maguru ehara mwena wa Mwiki. Yes. Na Mheshimiwa Russo wa Twana ehara mwena wa Magana Matibie thayo. Asante sana. Thank you. Nani ndimwendete. Tithero kumahida nyambire kuya thimu ino gutiri mundu urira gagwathika 0722200720 tutigire ona maselend list na muthi ni matwariria. Good morning Inoro. Akarua mwega rucine. Ndi mwega. Ani ndi mwega ndi thayo ngetoki Mathoresti. Aha. Eja ule Jadhiman. Eto jegana Gideon wanyo ikana oligia Kefas. All the mara. Thank you so much. 0722200720 ni namba yako ya thimu muthenya wa umuthi andu ni atatu tugathi tuthonganeirie ogwe na ndeto yagakorwo ijega. Good morning Inoro. Hi. Hello. Hello nyeta wa mugwabi ni gacere ya Kinyona hai. Muthuri mwata kwa muno ita ugita wa gaceri ri. Ni ara igua ri. Muthuri mwata kwa ita mukurima murungaru ri. Na Paulo Ngogere. Acio githika kia marora ucio. Asanti. Thank you mugwabi dani. Tamakara kegwire. Watheka kuga more about you. It says a lot about you. Mwende kumugaga ati watheka ukirite magogona majino. 0722200720. Good morning Inoro. My sister. Uyu haha. Ndege sobika muthikuma kia mwathikire nya kaunti. Lokwo wega. Dio kuo wega. Ngeithie muciri mama mugumo mbai. Si wa kia mutoko. Akangare kutu si othere. Masambiki yago kugwitore. Yes. Maikale mutambo ine nawe ri. Wakirikio na wagithie na wega. Thank you so much. Netwarikia andu 10 tutigeti age 10 tuthoganira tutigerera ati mundu wothe muthenya wa umuthi ni akorwa kigeithania orogotare marajira me mitambo-ini muthenya wa umuthi. Niguonete mundu gwetwo William akijira mitambo-ini, niguonete mundu gwetwo Milkshake akijira onake ari mitambo-ini muthenya wa umuthi. Asante sana nigukorwa ati ni uratwenda muno makiria aria mekure muno wa 2299. God bless you. Aria mekure muno wa Inoro FM. God bless you. Aria mekure muno wa Inoro YouTube channel na kodo ra subscribe thio hinye subscribe yaku hau subscription yaku hau jogo na witu na ndeto ne gukoro ejega muno makeria kana mundu gwetwo Philip ni atia odumo na mundu gwetwo Silva arajira niko ndani sana. Thank you so much. Wewe uratuthikiririe muno liko wa bururi witu wa Kenya. Tom CEO akajira mimi niko ndani gona mundu gwetwo Paul Mwangi akijira Deko Germany. Ukajira hure mamie kure mwana wa Shamata Nyandarua. Asante sana. Riu marito madu wa TikTok mage mukadekera tu tondu riu marito makabuni no nemo ni kumagweta
Alex Bogo, thank you so much. Mudogo to Musabao Bao Kajira, good morning. Good morning, Inoro. Hello, Inoro. Hello. Nejugo na mutuane nei. Yede oko kariga gathage. Hitukana ate tumwana bitu. Rekejera hore baba niwe maceria wa njugu ne gathage. Na juru itu eta dora. Aha. Na family ove active. Asante. Ya do aroma. God bless you so much. 0722200720. Ni wara hokire muthenya wa umuthi tuthi kamathe no umuthi ni tukumatha na tumathie kuria gukuma thiini wa Kristo Jesu. Umuthi ni ikunyita moko thiini wa Kristo Jesu. Good morning Inoro. Jambo. Osho kreda uru engineer. Aha. Ngakende mara hore andu atatu. Mara hore matheuri witu. Gitawara magogo. Yes. Mugwa pita ndake muigua hau. Yes. Ya gwafa mkono wa kamano othe ndimere atiriri. Yes. Ya cenjie mutambo ucio nayo tibie muthenya mwega na Ngai akurathime. Asante, God bless you too. Makiria giothe wirire mwathani akwe. Amen. Gukira ihoya riga gukira riu. DJ Raj wikure mwana wa Naivasha. Salimika sana my brother, ukajira ona wewe mitambo-ini. Ameniweka huru. Ni rurumbo rwa gukorwo ngiguthakira no riu no wega ngumanyithie ati cihandite wega thaa 11 na ndeka 27 tugitherera rucini rwa muthenya wa umuthi na ithuĩ tũrĩ arathime hatarĩ na nganja. DM Mwangi wikure mwana wa Katal, Timothy witu ithuĩ tũrĩ arathime muthenya wa umuthi hatarĩ na nganja. Tukũria kirathimo tukiumagara magũrũ maitũ makiumagara kĩrĩgĩte tũkũnyita na moko muthenya wa umuthi mũndũ gwĩtwo Alex witu Bogo witu kĩrĩgĩte tũkũnyita na moko maitũ nĩ gĩkũtherema thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tucoke tuge gotire. Good morning Inoro. Good morning. Senior Bishop Emmanuel. Thank you. Good morning. Nitako Kenywa. Aha. Kumakajiado. Kodere raisi. Okay. Rekeja ole atatu. Yes. Jara ole Eriki. Joke jara ole Bode wako ya haha. Na Bernard. Asante sana Ngai akurathime. Ngedumere na ukewega. Thank you so much. Ngai witu akurathime na gwike wega. Beti kuma kure mwana wa Juja ni ndakuona. Timothy, thank you so much na we ni gukuonete. Senior Bishop Emmanuel weko urajira mitambo-ini muno makiria. Asante sana. Uyu ni wa 15 itikia na urege. Good morning Inoro. Mwalo wanyu tu. Uyu haha muthaka taithe. Na ni gitagwo Njuguna wa mukundi wa Mundoro. Ngetheria andũ a Mundoro othe Athakarampton kũrĩa ya Nyahururu. No ngetheria macambiki mothe mainoro ndĩmendete. Asante. Thank you so much. Riu itikia kana urege tu ya andũ 15 tutigitie andũ 5 na umuthi tugane guthonganira wa kamano witu guthonganira nigetha shabiki wothe wa Inoro atigire na igwa ekuria kwagiriire aria maroka kawaru na inyue gicokereria gukorwo ndina inyue bumper to bumper aria mekura mwana wa Facebook ona inyue ndimutamburite muno makiria na umuthi turaiga ithui turi arathime makinya maitu ni marathime na gutiri mundu ungikwira otherwise. Ndakwira wi murathime rucini rwa muthenya wa umuthi kiria giothe kana kuria guothi uguthie no wega umenya ati we wi murathime na gutiri mugu wa bara uhariririe iguru riaku ukugacira na ihoya riu hoete Jehova no ararigua na no gutucokeria mahoya maitu thiini wa Kristo Jesu. Cihanda wega thaa 11:30 jitikire nyambe kumenyithia mathaa tugicokereria ngorongirora ndumiriri ciothe cia andu akawaru na Ngai amurathime na mwike wega. Uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana.
ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kuwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Neema kuwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia
Asante sana. Nimeokoka na furahi. Ribore to ameniweka huru kweli. Ratukinyire wega thaa 11 ikahetukia dakika 37 thank you muno makiria negwetikira kwenjana na ithui muthenya wa Wednesday ino ya magegania Wednesday no dathime ni sago wakarura wanyu tuna ni gatho muno makiria ni undu wa gwitikira gugitwaraniria gutwariria ni undu wa gwitikira gutwandikira ona ni undu wa gwitikira gututhura tu ti kwagirira ni gwitikirika ugo ni gutugaga nake Ngai kemukire ngumo no goci uyu watuma twitikirike nguririkanie gikorwo ni urathi wira arauka mwana witu wiharirie ni undu wa traffic no kiririkania ati riu maguta ni makihambite koguo no kiarahuke tuthi tugathukume muno makiria na mahinda mothe na mathaa mothe makoragwo makirio ma Ngai gutiri ndu ukoraga Ngai hi na hi pana hiyo yote alikuwa anajua na atatuprovidea by the way riu ningi tutingikoo twina kie hatiru maguta ni mahaba andu awitikio tutinde tukirira pana Mungu wetu ana uwezo wa kutuprovidea kana ata mundu gwitwo mwalimu Jagoni ni egi muno my brother ni gukore mitambo ine kiri mwathu no imweshimiwa nzikinya be nyabi na ndwaria ukujirite nyabi nao matogoretio ni mundu gwitwo Samithua no kajira kuri Kariobangi light industry tu hamwe muno nyirithiri Samithua muthenya mwega mena Serafina Kinyanjui Moses Njane Dani Mugo Gideon Wanyoike Juliet Joyas Magi Mureithi na Burua Pipeline na Nancy's acio the magithike mageithio ni mweshimiwa kirima watho guno irushine ruru rwega. My brother John Njoroge urajira wakarura ndikure mwana wa Kiveveri githire my mom ni we nyina wa Gacoba ha muthoni gwa Kahiga Kiveveri andu gwa Kahiga hai kairetu getagwo Rachel Jega kure mwana wa Iraq Baghdad na wene ndakuona asante sana John Kihiti kuma kure mwana wa Rogai urajira mitambo-ini no kajira ciugo cia muthenya wa umuthi ni cia kurathima muno kana kiugo kia muthenya wa umuthi ni kia kurathima Ngai akurathime gona my brother Joel akijire mitambo-ini kure mwana wa Sumbuku arajira hiyo message ilikuwa yangu leo salimia Grace Kamau Karemi na mama Mutegi wakuwe na good day asante sana jitikirinya behene pole ciakwa kuri family data yakwa muno makiria family ya Francis Muthodu ni gutigwo ni mami wao mama Kangethe aya makoragwo kure mwena wa Miharati Kamahia na nimerega gutigwo ni baba wao baba wari mutungatiri iru mami wao ni aramatigire family no yothe ya Kahuro matogoretio ni Lydia na Timothy wao na Francis kuma guku kwa Inoro na kuma kure wa Karura Wanyoto pole sana uyu ni mutumia Joey na ni mutumia mwega family yothe ya Kahuro Meharia Kamahia Kiveveri na mundu wi hau irio yo amere kuma guku kwa Inoro ndaiga pole sana ndu agutigwo ni mami wao ni merega gutigwo ni baba wao ciana cia ndigwo citigagirwo moko-ini ma Ngai na gukiri kindu kiega gukira gutigwo moko-ini ma Ngai inyuru muriroragwo ni Ngai mamu wanyu ritwikaga Ngai baba wanyu ritwikaga Ngai na andu aria othe magitigitwo ni endwa ao aria othe matigitwo ni mami wao poleni sana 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 Lydia wito a Timothy a Francis na bare othe ya Kahuro na arata poleni sana Ngai aromumiriria na ndamenya mathikonire ndahota gwikinyia kuu mwena wa Nyandarua hau Kamahia aria othe maragithikiria me hau Kamahia Primary School hau ni niyo area ya mweshimiwa witu twendete muno makiria Wanjiku wa Muhia ni neighbor itu akiumite oro hau na Ngai akimurathime muno makiria tuhota gwakorwo tugikinyia mwena ucio hau no hega. Yes, good morning. Nitwara hokite ni Washira wa Kirathimo. Good morning. Nyandarua County tuko full. Washira githirikario the Nyandarua gemiciumaga na muci. Gacuka kuna mundu gwitwo murata wakwa arajira emitambo-ini kure mwena wa Malta egi muno makiria andu njiraga ritwa riaku. Good morning etago good morning my sister ni machinery kuma Shauri Moyo twi hamwe muno makiria hai wa Karura Shifra Njoroge
ndeto gamirira kumagia Friday na ujitikirie tu ndeto gamirira kumagia Friday na Ngai agikurathime ni gukorwo imitambo-ini gutigitie thimu ingi ithano maya mothe no maitu na no gwika uguo. Good morning Inoro. Akaru oyo ha wanyu tu ojo ne Sister Jamuma kuma kyangu makere gai. Yes Sister Jamuma. Sister Jamuma ndana orue ke Dr. James Mureithi wa Kang'ara ni weche amani wa Jubilee goko kega atia ozi na saima wa Kiranja. Asanti. Tanijiro kana ndiraigwika wega tondu he mundu ranjira we can't hear you well. Na ni ndirona mwena uyu wakwa ndongerera thauti igatuniha ikanjira thauti yo ni nene muno makiria. Ni murajigwa wega andu Ngai. Ngugi wa Kihingo Mattresses. Unanipata vizuri? Munanisikia kwa umbali. Gona mundu gwitu John Muthoga wa Kiamatheri Kigumo ukajire mitambo-ini sana. Maina wa maguru mwejimiwa we mitambo-ini tadura ndeto ujira kana isawa. Reverend Father Patrick Waberu Njoroge, thank you so much. Ni ndakuona Philip Kang'ara kuma Kagunti government ya Kirinyaga githika muno makiria. Good morning wanyu tutheruka WCW Tarbo tuko tuned sana. Jerahurira wa Gasheri wa Almagogo kithenya wa Hiltina Olvia Kefas ngita wa Tarbo. Asanti sana. Good morning Inoro. Inoro akaluga. Wene urajigwa wega kuri uri? Nida kungwa wega ta wega. Gitego Stano wacha kuma makutano. Odi yako igwara ya Kiria. Thank you Stano. Jabe gizie family yo de yako ya Dunyo. Ekagwo kwatare wa Gitugu. Abari ya Morage. Yoke gizie family yako ero kupino kumakutano. Nasio neiganu mwana bitu. Dadego wanyabu. Asanti family ni that tutoka thiturikitie 0722200720. Thank you muno makiria mwatha wa makobo kiona we ni ndakuno rajira de mitambo-ini wega ta wega. Jaba wa makutano uko aje my brother Nduru wa Njogu uko aje ata wewe githika muno rucini rwa muthenya wa umuthi ona mundu gutoburu matigari kuma kure mwena wa Nyeri. Good morning Inoro. Good morning dada Karura anye to magaro cine ndi mwega muno mahatare gaje kwa kije kumona kwa mona na kurusiti subukia kienda sana kadhima wasema na jabadi to mugristo region wa subukia Oko nako gwira amagwa gatheruka tare wa Karura yo titheruka tana mako yo pira mugabo kwanza goko gwira atumia magwa mwire tule to magara mohoro re donye se tego thoma mohoro na ta ukitherera rucini Aya, ego serious magwa mwire tule matiga aklo magwa mwire tule re donye ore to magara mohoro kuri TV ina Inoro ore ukatherera wanasema bila thereruka wakalo yesithereruka serious guys madendo leo kwa masubuki akienda sana kore hiyo kutumia kuria kuni kwa garu yararugama kone kwa garu yararugama okay na dame akaino kumuonekana alafu akarura ndakuria kwa mwana wito subuki akienda sana lazima kuria kurire iki muno tanya ndarwa amakejero tie kwa maikagia joka mathakero boromo wa kuriro hare wiki ninde maikagia jakweli niguo maruga gakora matimu ne madomara gakora kamera na ruboro mono kono ikiriza remwe akaigwa ne mwakaru ne mara mayokete riu ke gole ndo na totomoka ha metambo nda bena moshiru ajere ta mono wako na garuta gofia goteka to moina wa maguru yes ate weto de one fast ready kuma kwa nyere town stage yake na modo to jeshifanye ole kana au magara hare ho dokora ga kora dime na ha daka ha waki ga ha rada buzana joto ko boko thegio muno makiria we ni wendete kunichocha muno no ri mwalimu Njago ni muira wako ati ndikagia kurinoja niguo ranjira uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Eni mwalimu Njago ni no atuike muira wakwa na mundu gwitwo Wakamano nake no atuike muira wakwa. Yes hapana wale amukuri no atuike muira wakwa no majigireire gutire mundu mendete kungira ruburu rukinyire bari othe ya Maria
Asante sana goroja gaya Maria utuhoere rukinyire wakatoliki wote kabisa. Ihoere ono muga salamu Maria mjane neema, Bwana Yesu yunawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu, na sote tuseme amina. Saa 11:52 dakika 11 kana dinashara yatigia dakika siga na dinashara yatigia dakika inyanya. Regi muno nitadu wa ukora mitabo inisho ni jagarathimu arahura patron murithi wa Kangara jitagwo kariki mushifi wa Gathabi. Asante githiria patron murithi wa Kangara Pastor Mwangi ya wamuna witu thegi muno makiria githua kwa ini wa Kamashari. Asante Dirago Farm ko, thank you so much. Michael Jogu wa kure muno wa Kivirigwe, Sister Jamuma, thank you. Nyumuri ya fataga ya murathi muno makiria wega tawega demitabo ine tagonja thimane kure muno wa Ruby cia Flyover, thank you. John Githenya kuma kure muno wa Hilti, asante sana. John Kihiti kure muno wa Rogai mudu gwitu no akihara, thank you muno ndakuona kure Subukia Gona Mugiristi original, thank you. Reverend Chaplain ona unida kuona John Jage kure muna wa LD, asante sana. Gashuka Gona Meja Samuel Wango bewe katabeka ona kajire mitabo ine mzee Mongi Jogo murata witu na digushi duhura gadi mu mwana witu ukajire mitabo ine kure muna wa turi gitawo almagogo na gasheri gake turi mitabo ine kure muna wa turi moro no magithike muno makiria. Praise God my dear sister, shone jaga ni darathi mo kindly jauri patron murithi wa Kangara etago wajoke kure mwana wa Subukia Gashoka Gona uge Boni wa Kavaru ona kerajira we ni Inoro Damu mama kene kure mwana wa Barisho, asante. Mirimiri kure mwana wa Kirinyaga, thank you my sister. Gona mudogo wetu muhuje Mwagi wa Mashebe, asante sana. Ni magai niwe muragiri witu ona rushini ruru etago kanyiri kuma kure mwana wa Mudhuru Athoko, thank you. Yo yuma thaa 10 izi Jumatano morning Kigumo ni mvua tele. Charles Waga sekure mwana wa Kigumo Muranga, good morning wa Karura. Thakira rubo Kafoguo by Liz Ngushu ni mugwe wa ambulance kuma kure mwana wa Rugairu nende na rithire waru ni gatha kamuthenya wa rushu muthani ngai aheo goshi madamu wa Karura wanyitu kwa rahukani kiama kia ngai arahura Dr. Patron murithi wa Kangara HJC, Charles murithi wa KK etago wakamanu witu thengio muno makiria. Gushiri ndathoma ndumiriri ciothe cia kawaru muthenya wa umuthi ona murata wako gugutwo Dr. Kamawe kure mwana wa Lanet nidamuona Ngugi wake Higo Mattresses nigukuonete. Gideon Wanyoike, asante sana, nimekuona pia wewe. Ngai wa mwenda kimurathime na mwike wega ndatigia thire wa thimu igiri tu ici twikange na ihenya muno ndu wa mathaa. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Pakalga wanyu to good morning. Good morning. Yote ne jathimani wa Rugikio na Flyover. Tego hurira am kauti power ya soko mpia. Yes. Bora hurira jose computer ha Flyover. Ajose makanike ha ya soko mbiga vekio mona. Thank you so much. Githiria asakeja kuma kwa haraka wakili Daudi Kinyanjui kuma Nyandarua admiro wa Kingori. Thimu ni 0722200720 na thire ndari ha. Good morning Inoro. Anyeto kwa na atia wanyeto ni mwega muno ato ida ngachari kuma mago kina gofo. Yes ngade mahigire ane gwita mugwabida ni hauwe Ewa igimia na muruto gwita hega ndagite mesika to chajo ni kafa atai ngade mitambo ine. Thank you so much. Thaa 11 kana thina shara tigede kaidano na kama kawaida patron Dr. James Murithi wa Kangara HSC OGW Salvation Army member number 817 ni akodumire kiugo kuma kure mwana wa Alawi 18 in the book of Leviticus. Niyo Alawi ukorodi hetetie tuhigure ithuothe thini wa Alawi kohereza uthama Alawi niyo ya gatatu 18 muharu wa 22 madiko maraiga atia mundu murume o wothe ri
ndakanakome na mundu murume uri ungi tari mundu wanja giko giki ki magigi arawi 18:22 mundu murume o wothe ri ndakanakome na mundu murume ungi tari mundu wanja giko kiu ki magigi na kiu nikio kiugo kia muthenya wa umuthi girathime kiugo giake na no wega gutumagira kiugo ta kiu iria gitathomagwo makanitha-ini na Ngai ni amenete ndeto iyo. Good morning Jeff. Good morning. Kwa salama? Nashukuru sana kwa rote. Ni kwega muno. Kwa nyuma gutene mahaba. All right. Yes. Mahad darona. Dora igweka. Degira. Ndio nikidira kuko umbali sana. Ereu. Ndakugo. Ndakora atiriri. Haria mahaishagira oguo manererwo oguo thathita gucia andu a petrol station makoro metereire ipra irute ndumiriri oguo mathogora haria makahaisha chap thathita mothe ni mekuhambite mothe na riu ndu uria wina kiha ni ati ndiraiguaga maguta maria mekuo ndaiguire ipra kiuga tu na maguta mangi tu sustain wiki igiri matekuongerereka. Okay. No riu hoino ni marongereire na all of a sudden ri maguta marahaisha na petrol station icio iragia na maguta oguo ri ta muhuri biashara mugi ntondu wa return on investment ri wongerere ciringi 28 na ciringi 40 na ndona andu amatatu makiuga kuma muthi ni mekuongerera mathogora ma fare naguo ni kuga thogora wa kila kindu ni kuongerereka ini nginya thitima igukiongerereka ntondu he kanya muturi haga ka ipra Ngai arogiteine. Bye bye. Good show. Titago mwari wanyu tu Ngai akurathime rurimi gukumia na cinyite moko. Pero yo ne dioro kete yakega kinya merongo ena ati ongai wanyu netie isoka ire gothira hinya pero inyo ndi ale ndore kwa ni endathia kanani uko kwaria kuhetukira destiny hari kanani inya wa mwere na nyama ona tisoka sikondwara niro angayo kongua inyena rwakore thiaga inya taore awakuira ija kiuma karimeri akigeye nyage tengera kule baradisia korona uningere kiamai ondo arenginye na ihenya yumeani endoraga anite tanda korogeiro ninjue na mati ahudhu no ange uthika inya waku na onjoe onjikie mbere thina wakocoke na thutha inya wa mwere tumwitaga Samirogo rwimbo rweru rwake muno rwitagwo weru uyu na rwatukinyiria wega riu thinashara cia rucini kana ni thinashara ihandite wega na gucokerie ngatho kahinda gaka na murithi wa Sasini ndirerirwo uke uhe uhoro wa kahua muguo caria mahinda uke muthenya umwe mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Amukira ngeithi ciakwa ni rucini rwega na ni Jumatano tariki 15 mweri uyu wa ina na mwihoko wakwa ni ati ni warahukite thayu njitikiria ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro kumenyithia mamwe ma maria turarumanirira namo kiroko giki. Akenya mararokera mathogora ma iguru makiria ma maguta thutha wa ruhonge ruria ruramataga thuguri ya maguta bururi-ini IPRA kwanirira mathogora meru maria mambiriirie gutumika umuthi.
Thogora wa dithũrũ ũrongereirwo na makĩria ma ciringi 40 harĩ lita, betũrũ nayo ĩkĩongererwo na makĩria ma ciringi 28. Na rĩu lita ya betũrũ gũkũ mũciĩ wa Nairobi irendio ciringi 207, dithũrũ ĩkĩendio o thogora o ũcio ũmwe. Na thutha wa thogora wa maguta kwambatĩra na njĩra nene, mũingĩ wa Keno Murang'a rĩu nĩ ũtarĩirie wagagu wa thogora wa mũtũrĩre kũhaica na makĩria. Arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Jose